Karibu sana, twĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Mohoro wa mwĩroreri, njĩtagwo Nyambura wa Mũtukũ na Simon. Mũtukũ nĩ baba witũ na Simon nĩ mũthuri wakwa. Niĩ nyumĩte Naikuru mwena wa Mzee wa Nyama, kũndũ gwĩtagwo kambĩ ya Mũciri nĩkuo gwitũ. Mũciĩ gwitũ kũrĩa njiarĩirwo nyumĩte mwena wa Machakos, no tũgĩcoka tũgĩthamĩra mwena wa Naikuru tondũ nĩkuo aciari akwa marutaga wĩra. Ngĩcoka kumanagia na hau ngĩthiĩ cukuru mwena wa Njoro, nĩkuo thomeire. Ngĩthomera kũu primary, ngĩcoka ngĩũka, ngĩcoka Naikuru ngĩũka ngĩrĩkĩria secondary cukuru yetagwo Shunem. From there ngĩcoka ngĩ join cukuru yetagwo Shinas, kũu nĩkuo ndarĩkĩirie cukuru. Kumania na hau ũcoka ũrore nakũ? Okay, ndauma ndarĩkia cukuru wa secondary rĩ, nĩ ndacokire ngĩ join college ĩtagwo Harvest, na kumanagia na hau ngĩcoka ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa wa kawaida, ngĩambĩrĩria biacara. Na ndambĩrĩria biacara ndokire mwena wa Nairobi kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa gwĩtagwo Pipeline Nairobi. Nairobi nĩ ndaikarire mĩaka ĩigana ũna, ngĩcoka ngĩcoka mwena wa Naikuru. Naikuru ngĩikara, ndiaikarire ihinda inene. Naikuru ndacokire kĩndũ 2013 na ngĩcoka kuma 2013 nĩguo aciari akwa mathamĩire mwena ũcio wa Mzee wa Nyama, tondũ mbere ĩyo twaikaraga kũndũ gwetagwo Pangani. Magĩcoka magĩgũra, makĩgũra kũu kĩrĩa, makĩgũra Mzee wa Nyama na magĩthamĩra kũu. Koguo niĩ ngĩcoka mũciĩ rĩ, already aciari akwa nĩ mathamĩire mwena wa Mzee wa Nyama. Na kũu Mzee wa Nyama niĩ ndiaikarire mũno, ngĩcoka ngĩona wĩra ũngĩ ingĩahotire gũthiĩ kũruta kũndũ kũngĩ, ngĩthamĩra kũndũ, ngĩthamĩra Ũganda. Ũganda ngĩikaranga na ndaikara ndaikarire mwaka wa 2014 nginya 2015, na around that 2014 nĩguo ndamenyanire na Simon, na tũgĩkorwo nĩ twaragia no tũtiakĩrĩ na ũndũ. Mwaka wa 2015 rĩ, nĩguo ndacokire mwena wa mũciĩ, na ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ndacokire nĩ mũrimũ, ngĩrwara na gũgĩkorwo ndarwarire ihinda inene mũno, o ihinda rĩa kĩndũ ta mĩeri 5, na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire gũcoka Ũganda. That 2015 rĩ, nĩguo twamenyanire, twambĩrĩirie kũhana ta tũngĩgĩa ũrata na Simon, na hĩndĩ ĩyo ndioĩ aciari ake, na onake aciari ake matianjũĩ. Na Simon nake rĩ, ndaikaraga kũu. Simon arĩ cukuru. Ona tũkĩmenyana nake arĩ o cukuru, arĩ campus, koguo nake ndaikaraga itũra rĩu. Koguo ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũkĩmenyana nake ihinda inene rĩ, tũtiahotire kũmenyana nake ihinda inene mũno, tondũ athiaga cukuru agacoka, agathiĩ cukuru agacoka. So gũikara gwakwa na Simon, auma arĩkia cukuru rĩ, ka okay, ndekĩte hĩndĩ ĩyo nda graduate, no arĩkia cukuru rĩ, nĩ okire akĩambĩrĩria gũikara kwao. Nĩ athiaga agateithĩrĩria mamu wao mawĩra ma mũciĩ kamũiria arĩkie, kamũiria eke graduation. Na kwa ihinda rĩu nĩguo rĩu twambĩrĩirie gũkorwo nĩ tũceranagĩra na Simon, na thutha wa kĩndũ mĩeri 2 kana mweri na nuthu hau rĩ, nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo nĩ cibũ wa itũra ritũ, the area chief, na cibũ ũcio akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ arenda kũnyona. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndaigĩte mawĩra merĩ gwitũ harĩa mami witũ akĩte, na nokuo ndaikaraga. Nĩ ndarĩ na wĩra wa, nĩ ndaigĩte wĩra wa cosmetic na boutique, na nĩ harĩ na M-Pesa, na o hau mburoti o ĩyo nĩ ndaigĩte wĩra wa kĩrabu. Na wĩra ũyũ wa kĩrabu ndatigĩte ndawĩiga hĩndĩ ĩyo ya 2014 ngĩcoka gũthiĩ Ũganda. No wĩra ũcio na ndwaikarire, nĩ waremire gũkorwo ndingĩhota kũ manage ndĩ kũnene. Ũguo wĩra ũcio warastire kĩndũ mĩeri 3 na wĩra ũcio ũkĩhingwo. Wahingwo kĩndũ mweri 1 rĩ, aciari akwa makĩona hatirĩ bata wa kũhinga wĩra, makĩnjĩra kana no njĩtĩkĩre ndĩwendie, ngĩmera nĩ sawa. Tondũ nĩ ndonaga ona ndĩ kũnene rĩ, gũtirĩ kĩndũ niĩ ndonaga. Gwatũraga thaa ciothe, tondũ kũndũ kũu gũtirĩ mũndũ ũrakũmanĩnji rĩ, ũgakoraga thaa ciothe airĩtu nĩ morire, mũndũ ũrĩa wandĩkirwo nĩ orire na kĩndũ ũtukũ ũguo. Koguo niĩ hakwa ngĩ opt wĩra ũcio ũhingwo. Na ndwahingirwo ihinda inene, wahingirwo kĩndũ mweri 1 ũguo, aciari akwa makĩgĩa na interest ya wĩra ũcio, koguo niĩ ngĩmatigĩra. O rĩrĩa ndaumire Uganda ndacoka rĩ, wĩra ũrĩa ndakoretwo rĩu ngĩmanĩnji wakwa rĩ, warĩ ũcio wa cosmetic na boutique, tondũ ona gũikara gwakwa kwa Uganda ndathiĩte nĩ ũndũ wa biacara ya nguo. Koguo ngĩcoka na rĩu officially ngĩcoka nĩguo ndatuire kũrũgama naguo. So kwa ihinda rĩu rĩ, Simon nĩ okaga agacera gwakwa, nĩ okaga wĩra, nĩ okaga hau wĩra-inĩ. O hau twaikaraga rĩ, nĩ harĩ na sister ya mamu wao bado waikaraga o hau, no niĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩ mamu wao, ona ndiumĩte tũcemanĩtie nake handũ. Na Simon gũka gwakwa rĩ, ndokaga atĩ nĩ gwakwa aroka, okaga kwa auntie yake, agoka agacerera auntie yake, agacoka agoka tondũ no nduka next, agoka akaingĩra hakwa tũgatinda nake. Na kwa ihinda rĩu nĩ ndarĩ na DSTV, nĩ ndirikanaga nĩ ndekĩrĩte DSTV gwakwa, koguo nĩ mokaga na arata ake. Na through mwanake ũrĩa watũmĩte tũmenyane nake rĩ, mwanake ũcio aikaraga kwao Buroti, nĩwe watũmire ngamenya Simon. Koguo nĩ mokaga gwakwa rĩngĩ, magoka to kwĩna mũbira, magoka makonera mũbira gwakwa. Gwakinya kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ kana thaa 5 rĩ, Simon akainũka. Na tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ ũrata rĩ, Simon niĩ ndahete into details mũtũrĩre wake wa nahau kabere, na tũtiagĩire ihinda rĩa kũrania nĩ atĩa aneka, tondũ ti ũrata twarĩ. Koguo rĩ, kwa ihinda rĩu rĩ, nĩ twaikarire kĩndũ nĩ tuge mweri na nuthu kana mĩeri 2 rĩ, nĩguo rĩu ndacoka kũhũrĩrwo nĩ cibũ. Cibũ akĩnjĩra nĩ arenda kũnyona. Koguo meciria-inĩ makwa makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma cibũ akorwo akĩenda kũnyona, tondũ wĩra ũrĩa ndĩrahusika naguo rĩ, okorwo nĩ kĩrabu nĩ ndeherire, nĩkĩ gĩatũma? Ngĩhũrĩra cibũ rĩngĩ ngĩenda kũmenya, cibũ akĩnjĩra ona hatirĩ na ũndũ, we thiĩ ũke nĩ tũkaria. Hĩndĩ ĩyo anjĩtire rĩ, kwarĩ mũthenya wa Jumaa, akĩnjĩra arenda kũnyona Monday. Ngĩmwĩra Monday rĩ, korwo no kũhoteke rĩ, kana no thiĩ Jumaine kana anjenjerie mũthenya ũngĩ, tondũ nĩ ndarĩ na mũcemanio ndathiaga handũ rũcinĩ wa mwana, nĩ ndarĩ na kana. So ngĩra cibũ kana no kũhoteke anjenjerie mũthenya, na cibũ akĩ insist mũno akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ndĩragwĩtĩra rĩ, ti ũndũ ũgũka gũikara, koguo thiĩ ũke ndagĩka nini ũcoke ngũrekererie ũthiĩ. Koguo niĩ Monday ĩyo ngĩroka tene mũno, kĩndũ thaa 3-inĩ rĩ, nĩ ndakinyĩte gwa cibũ. Ndathiĩ gwa cibũ ngĩkora mũcemanio warĩ na andũ aingĩ hau nja, na tondũ gwa cibũ nĩ kũndũ kũrakĩrokwo nĩ mũingĩ rĩ, niĩ ndingĩeciririe ũndũ. No gũkinya hau rĩ, ngĩciria ũrĩa ngĩingĩra ngĩti-inĩ rĩ, nĩ ndagĩire nĩ ta ndagĩa na yani nĩ ndeyũria karĩ kĩ gĩathiĩ na mbere, tondũ immediately niĩ ndaingĩra rĩ, ndonire andũ othe manjĩndorera, magarũrũka mandora. Koguo niĩ ngĩyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma andũ othe ndathiĩ kũingĩra andũ othe mandora, no niĩ ndieciririe bado. Koguo niĩ ndathire ngeithanĩtie kawaida, na ndageithanirie general ũhoro wanyu. Kuga ũhoro wanyu rĩ, andũ arĩa angĩ makĩngeithĩka, no he mũtumia ũmwe rĩu waikarĩte thĩ. Rĩrĩa ndakuhĩrĩirie hau rĩ, okĩrire na ihenya mũno na ruo rũingĩ, akĩambĩrĩria kugĩrĩria na akĩambia kũnuma, akĩnjĩtaga ngui maraya, na akĩnjĩra ndingĩconoka njangiri ĩno ũroka kũgeithania wĩ taũ. So niĩ ndiamũĩ for sure, ndiamuonete ona thura ĩyo ndiacemanĩtie nake. Koguo rĩ, nĩ ndamenyire hena thĩna, na ndageria gwĩta mũcemanio niĩ ndirona mũndũ tũhĩtanĩtie, ndinamenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. No ndarora thura ĩno rĩ, ndarora thura ĩyo ngĩona thura ĩno he handũ ndĩmĩũĩ, na ti kũmĩmenya kũmĩona, no nĩ ndamũhanithania na mũndũ. Koguo o rĩmwe meciria makwa makĩnjĩra njoke na thutha, ngĩthiĩ ngĩehera keheri-inĩ, ngĩhũrĩra Simon, ngĩmwĩra Simon, he thimũ ĩrĩa ndĩrakwĩraga hwaĩ-inĩ ndetwo rĩ, he mũtumia ndacemania nake gwa cibũ, na mamu no nyende kũmenya mamu wanyu ahana atĩa. Akĩnjĩra mami witũ rĩ, ongorwo ũngĩmũrora wega rĩ, thura yakwa na mami rĩ, nĩ tũhanaine mũno. Mami witũ ahana ahana, no ngorwo nĩwe rĩ, mami nĩ ahana biũ. Ongorwo nĩ ũkũhota kũmuoya mbica rĩ, ndũmĩra. Mwa ndikuoya mbica tondũ immediately wanjĩra mũhanaine rĩ, mũtumia ũrarumana nĩ mamu wanyu. Simon akĩnjĩra reke njũke. Hĩndĩ ĩyo aranjĩra reke njũke rĩ, Simon nĩ onete wĩra wa nĩ ta kũnyitĩrĩra, tondũ tiguo athomeire, no nĩ arutaga wĩra wa warimũ cukuru yetagwo Anesta. Anesta nĩkuo athomeire secondary, na wona arĩkia, tondũ arĩ mwana very bright rĩ, nĩ mamũheire tarĩ intern mamũhe, no ndarĩ ndathomeire. wĩra ũcio. Koguo rĩrĩa ndamwĩrire nĩ mamu wao rĩ, akĩnjĩra reke njũke. Simon ona ndarĩire marĩgu, ndoire ihinda rĩa gũthiĩ kũhoya kĩrĩa rũtha, akĩũra cukuru na agĩũka. Oka rĩ, tũgĩkorwo nĩ twagĩtwo kũu thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩyo twetwo rĩ, rĩu kwaingĩra mũtumia wa itũra ũrĩa warĩ mũtumia wa cibũ kwa hĩndĩ ĩyo, kwaingĩra mamu wa Simon, kwaingĩra mũthuri warĩ ho tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩ nĩa, na arata ake arĩa marutaga nao wĩra na sister yake ũmwe. Na niĩ rĩ, nona njĩtirwo ndĩ wika. No rĩrĩa kwaingĩrirwo rĩ, tũkĩrwo tũikare thĩ na twĩke introduction. Tũgĩgĩka introduction ĩyo tũkĩmenyane. But immediately rĩ, macibũ athiĩ kwaria rĩ, mũtumia ũcio nĩ arĩ na ruo rũingĩ mũno, rũrĩa niĩ itamenyaga kũrĩa rũrauma, no nĩ anjĩtire ciugo itakariganĩrwo. Tondũ mũndũ ũcio ndarĩ akuona, ona ndakũĩ, ona tũtirĩ twacemania handũ, no aranjĩta mũmaraya. Niĩ nĩ ndaiguire ũru. Ngĩũria cibũ, okay nĩ ũranjĩtire, na kĩrĩa kĩratũma numwo rĩ, ona mũtirahe sababu gĩa gũkorwo atĩ nĩkĩ gĩatũma Mathĩ anume. Okay nĩ ndaerewa ena mwana, no ndananjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma niĩ nake, kĩrĩa tuorania rĩ, ndirĩ ndĩrakĩmenya. Koguo cibũ akĩmwarĩria, akĩmwĩra ũretanire gũkũ ũteithio, no we rĩ, kũroneka ta woka ngũĩ. Koguo cibũ akĩmwĩra wĩji compose kana ume ũthiĩ. Hake nĩ harĩ haritũ, tondũ kwaria ma ona twetwo rĩ, gũtirĩ cira twahotire gũcira mũthenya ũcio. Anegenire, ararumana kũu, nĩ thibitarĩ bado tondũ wabici ya cibũ yarĩ kũndũ thibitarĩ-inĩ, kũndũ twaremirwo nĩ gũcira. Cira wa kuma kĩndũ twaingĩrire gwa cibũ thaa inya rĩ, twaumire thaa kenda na tũtionire solution. Tondũ Mathe erwo eĩre, etarĩrie kana ũrĩa mũndũ eragwo aria uge nĩkĩ ũrenda rĩ, no kũrumana arumanaga. Koguo tũkĩingatwo. Twaingatwo rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩcoka rita rĩa kerĩ. No rita rĩa kerĩ nĩ twaninire kĩndũ ta wiki ĩmwe. Tũkĩrwo tũcoke. Twacoka Simon ningĩ agĩũka, rĩu tũkĩrwo o mũndũ tondũ hasira ciake ciĩ thĩ rĩ, Simon macokanĩrie na mamu wao, mamu wao nĩ arenda kũmenya. So mamu wao akĩmũria ciũria, akĩmwĩra Simon ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũyũ nũ rĩu niĩ. Simon akĩmwĩra ũyũ nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata waku na njĩra ĩrĩkũ? Akĩmwĩra nĩ mũrata wakwa o rĩngĩ ingĩkorwo ndĩna arata arĩa angĩ. Akĩmwĩra okay, na niĩ ndĩ ũ harĩ we? Akĩmwĩra wĩ mami witũ. Okay, rĩu mamu agĩgĩtarĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndatarĩirie no irumi arumanaga, no hĩndĩ ĩyo nĩ ahotire gwĩtarĩria. Akiuga we ena ruo mũno tondũ Simon e cukuru rĩ, na nĩ agĩire ũrata na mũirĩtu. Na agĩa na ũrata na mũirĩtu rĩ, mũirĩtu ũcio akĩoha nda. Na mũthenya ũrĩa mũirĩtu ũcio aheirwo mwana rĩ, Mathĩ e thoko tondũ arutaga wĩra wa thoko rĩ, nĩ ahũrĩirwo nĩ Simon thimũ mena mwanake warĩ ho mũrata wake, akĩmwĩra he mũgeni arenda kũmuonia. Na tondũ we ndamenyaga nĩ mũgeni wa mũthemba ũrĩkũ rĩ, akĩmwĩra ndũngĩmũrehe harĩa ndĩ wĩra-inĩ, akĩmwĩra aca, ũka tũcemanie nawe hoteli handũ hetagwo Kariara. Magĩgĩcemania hau na Simon akĩmũ introduce he mũirĩtu wĩna kana ka wiki ĩmwe. So amũ-introduce, ndamũ-introduce-ire mũtumia wake, amwĩrire mami niĩ rĩ, ndona ũrĩa, ndona mũirĩtu ũyũ rĩ ngũrehere tondũ mũirĩtu ena mwana wakwa na ndituĩte itua rĩa kũhikania, no mũirĩtu ũyũ rĩ ena thĩna. Na tondũ ena thĩna rĩ, kwao nĩ rangaranga, no mũirĩtu athomagĩra cukuru wa Dedan Kimathi. Na hĩndĩ ĩyo mũirĩtu arehwo e mũciĩ rĩ, okaga athiĩ ateithio na kĩrĩa, okaga athiĩ kwao gwa tata wao, ahiũhĩrio kwa ihinda, acoke acoke cukuru. Koguo Simon akĩona ti wega gũthiĩ aterĩte mamu wao, na akĩra mamu wao wona maikara rĩ, mamu wake maria hau rĩ, mamu wao akĩmwĩra atĩrĩ, Simon nguona mũirĩtu handũ ha athiĩ akahiũhĩrio gwa tata wao, mamu wao hake nĩ akenire na akĩona makĩhe mwana rĩtwa, akĩmwĩra etĩkĩre moe mwana mathiĩ nake kwao, mathiĩ maikare. Koguo Simon rĩ, agĩkorwo nĩ arapinga, no ndagĩka ya mũico akĩarĩrio nĩ mũratawe na makĩiguanĩra. Koguo mũirĩtu handũ ha gũthiĩ gwa tata wao rĩ, kũndũ gwĩtagwo rangaranga rĩ, makĩmũcenjia meciria na mũirĩtu agĩtĩkĩra gũthiĩ kwa Simon. Okay, Mathĩ rĩrĩa oire mũirĩtu ũcio athiĩ aikara nake rĩ, Simon nĩ acokire cukuru o mũthenya ũcio matiganĩire nake taũni rĩ, Simon ndacokire na mũirĩtu na mũciĩ, Simon nĩ acokire cukuru. Na tondũ ndarĩ na bata wa gũkorwo ena mũtumia rĩ, Simon ndacokire mũciĩ, athire akĩregera cukuru. Magĩcoka atĩ makĩmũhũrĩra mũthenya ũmwe, makĩmwĩra mamũhũrĩra rĩu mamũhũrĩra mamu wa Simon na guka wao, makĩmwĩra ithuĩ rĩ atĩ ona twĩ rangaranga tuma langa tuma kwa mũirĩtu, ithuĩ nĩ twauga twĩna mũirĩtu wao. Simon akĩrakara akĩmũria mũngĩthiĩ atĩa kwa mũirĩtu mũthi muge mwĩna mũirĩtu wao na niĩ ndirenda. Ũguo nĩguo macokanĩirie thimũ-inĩ, niĩ ndirenda kũhikania, kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ tũ support mũirĩtu ũcio kwa ihinda, tondũ mũraningĩrĩria kĩndũ kĩa mbere hikanie na nginya ndirĩ wĩra, njiumĩte cukuru ndirĩ certificate, mwanjĩra hikanie na njĩra ĩrĩkũ? Koguo magĩkorwo nĩ makorwo already nĩ mambĩrĩria ngururanio cia kĩmũciĩ nake. So mamu akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ no nginya wĩikare nake. To my understanding wathikĩrĩria ndeto iria ciaririo gwa cibũ rĩ, mamu kĩndũ kĩrĩa ageragia rĩ nĩ kũgeria ageragia kwa ihinda rĩu kũrũgamĩria Simon mũtũrĩre, na citiakĩaririo mũno ĩ, no thutha ũcio rĩ Simon nĩ aregire na akĩrega na agĩkorwo nĩ ta magĩa ũthũ na mamu wao. Koguo nauma cukuru rĩ okaga tondũ mũirĩtu nĩ akĩrehirwo mũciĩ rĩ, Simon nĩ aregire gũikaraga na mũirĩtu ũcio, koguo nĩ araikaranga akamũrĩra, aikaranga wona agĩa na kaũndũ akauma agathiĩ ndegũcoka. No hĩndĩ ĩyo niĩ Simon hĩndĩ rĩu areka maũndũ macio mothe rĩ, niĩ ndiakoretwo ndacoka Naikuru ihinda rĩu, niĩ ndiacokete tondũ ona maũndũ macio mothe magĩkĩka rĩ, niĩ ndiũĩ rĩu icio nĩ iria mamu wao na Simon macokanĩria gwa cibũ. Na koguo rĩu cibũ atũthikĩrĩria rĩ, agĩthikĩrĩria wona arĩkia gũthikĩrĩria akĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũroiga Simon nĩ aregaga mũirĩtu ũcio rĩ, Nyambura nĩ arĩ mũtũrĩre-inĩ wa Simon? Akĩmwĩra aca. Agĩkĩmwĩra nĩ sawa, endelea. Agĩkĩaria akĩaria akĩaria, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, na kĩndũ kĩrĩa kĩmũturĩte rĩ, he kũndũ arathiĩte mathiko wiki ĩyo, na athiĩ mathiko rĩ nĩ araiguire ũru mũno, tondũ kũu athire mathiko rĩ he kũndũ onagenagĩrĩrio nĩ atumia makamũthekerera, na ageria gũtuĩria rĩ akĩrealize nake Simon nĩ aciarĩte kũndũ itũra o kũu itũra rĩa gwitũ, nĩ aciarĩte mũirĩtu ũngĩ wĩna mwana mũnene. Akĩũrio mwana ũcio aigana atĩa, akiuga mwana ena mĩaka araigua, akĩigua arauga mwana araigua ta mwana ũcio ena kĩndũ mĩaka 2, tondũ no kuonererio onanagĩrĩrio na nĩ ona kana mathiko-inĩ, no Simon ndarĩ amwĩra kũndũ ena mwana. Koguo hake akiuga ararĩ surprised. So cibũ akĩmũria kĩũria kĩmwe, okay, Simon ena ciana cigana so far? Akĩmwĩra niĩ njũĩ ena ciana 2, no mwana ũcio rĩ nĩ kuonanĩrĩrio ndĩronanĩrĩirio ndirĩ nama. Okay, cibũ akĩmũria rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũma ũrehe mũirĩtu ũyũ gwa cibũ? Akĩmwĩra niĩ ndamũrehe nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũirĩtu ũyũ oyanĩte na mwanake wakwa magaikara nyũmba, akamũhingĩra nyũmba, mũirĩtu mwanake ũyũ nginya ndainũkaga. Akĩũrio wakiuga nĩ ahingĩirwo na njĩra ĩrĩkũ na mwanake ũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gwĩtwo aretirwo arerehe, ũmũthĩ nĩwe wĩrehire, ahingĩirwo atĩa na nĩ arerehe? Akiuga we oĩ nĩ kũhingĩrwo tondũ kuma rĩrĩa twanyitanire na mwanake wake rĩ, ona nja ndonekaga, na mburoti ĩyo nĩyo tũikaraga na nginya sister yake, na sister yake nĩ aramũririe aramwĩra ona we ndarĩ amuona. Nyambe njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo niĩ ndaikaraga rĩ, ndaikaraga nyũmba ya bedsitter, na bedsitter ĩyo rĩ ndĩarĩ kĩoro, ona ndingĩmĩta yarĩ bedsitter, yarĩ one bedroom, no nĩ kũrĩka ndĩarĩ ndĩku, koguo ndĩarĩ kĩoro na ndiatũrĩirwo, yani ndiatũrĩirwo kĩoro na ndĩarĩ na bafu ndĩku, koguo bado twahũthagĩra kĩoro kĩa nja na twahũthagĩra bafu ya nja, na sister ya mamu wao twaikaraga mburoti ĩmwe. Koguo Simon kana nĩ hagĩire na thikũ ararire gwakwa rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩthamba na nĩ arĩgĩthiĩ kĩoro, no haha nĩ guoka gwatuĩka nĩ kũhingĩire mwana wao nyũmba. Na mamu wao orio ahingĩirwo ihinda rĩigana atĩa rĩ, akiuga Simon ahingĩirwo mĩeri 3, na mĩeri ĩyo 3 aroiga rĩ, Simon arutaga wĩra Anesta na aikaraga Anesta, na Simon nĩ gũka okaga, na okaga oka weekend ĩyo rĩ bado ndokaga gwakwa direct, okaga kwao akamera thiĩ mũbira agoka gwakwa, na gwakwa tondũ nĩ kwarĩ mũbira rĩ, niĩ ona ndingĩakĩmũ-suspectire, na tondũ ona nginya thimũ yake ndaumĩte ahũrĩirwo nĩ mũhiki menye kana harĩ ũndũ rĩ, niĩ ndingĩamwĩciririe ũndũ. Kwaria ma nĩ mũthuri wakwa ndaumire anjĩrĩte ona mũthenya ũmwe kũndũ anagĩa mwana kana kĩ, niĩ ndaciguĩrĩire gwa cibũ. Na hĩndĩ ĩyo mathe arauga atũrehe rĩ, already niĩ na niĩ rĩ haha rĩ ndirege nĩ twarĩ ũrata nake, no na tũrĩ ũrata rĩ nĩ ndaremetwo ũrĩa mũndũ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ e wendo-inĩ ona ndaririkanaga nĩ abatiĩ kwenjera mũtũrĩre wa mũndũ. Ningĩ mũndũ twĩ itũra rĩmwe onokorwo nĩ itũra rĩa haraihu, koguo ndingĩeciririe ũndũ. Haya tũkiuma hau thutha, rĩu rĩu nĩ rita rĩa kerĩ atwĩta gwa cibũ. Rita rĩa gatatũ rĩ agĩcoka gwa cibũ, Rĩu ningĩ nĩ thutha wa ihinda we agĩcoka okuo akiuga rĩu ona arenda etĩrwo aciari akwa tuikare thĩ rĩu nginya na aciari etĩrwo baba witũ na mami witũ moke tuikare thĩ ningĩ kwario. Mami witũ etwo rĩ, mami nĩ ndahũrĩirwo nĩ cibũ, mami witũ atũmanĩirwo kwĩ mũthuri wa itũra na ndiũĩ kana we nĩ akĩcokete kũu gwa cibũ, no nĩ mũthuri wa itũra watũmirwo kĩama athiĩ gwitũ auge nĩ gũgakorwo na mũcemanio. Nĩ ndirikanaga mũthenya wa Aramithi gwa cibũ. Mami witũ rĩ nĩ aregire akiuga we ndegũthiĩ gwa cibũ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, ona maita maya merĩ ni ndetirwo gwa cibũ rĩ, ni ndiatindire ngĩra mami. Koguo mami nĩ gũkinyĩrwo akinyĩrwo rĩu nĩ ndeto na akinyĩrwo nĩ mami witũ akĩnjĩta akĩnjĩra ndenda gũkũria tondũ nĩ ndaigua ndeto icio nĩwe cirakĩhutia rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ ndiamũhithire, ngĩmwĩra niĩ mami he mwanake mũrata wakwa na mwanake ũcio nĩ aceraga gwakwa na gũkorwo nĩ aceraga gwakwa ti kũmaanisha nĩ araraga, no tondũ aceraga rĩ, aceraga na akainũka, no nĩ arakoretwo ndikũrũga, nĩ arakoretwo nĩ okaga rĩmwe na akarara, no ti ndarĩ arara atĩ na agatinda tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arathiĩ gũteithia mamu wao kũu mawĩra ma nduka-inĩ. Mamu wao nĩ arĩ na nduka aigĩte, nĩ arathiĩ akamũteithia hwaĩ-inĩ, agathiĩ agatinda agoka hwaĩ-inĩ na ndokaga o mũthenya. Haya, na bado rĩ gũkũ arĩ o cukuru-inĩ rĩ no athiaga kũu, nĩ acokaga kũu kwa hostel na bado at the same time no athiaga wĩra kũrĩa andĩkĩtwo. Koguo rĩ Simon ti atĩ nĩ gũtũra atũraga gwakwa. Ngĩgĩtarĩria mami, mami akĩnjĩra na rĩu rĩ niĩ ndĩretĩrwo kĩ gwa cibũ. Koguo rĩu ngĩkĩmwĩra ũrĩa harathire na rũgano ruothe. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo ona ndamenyete nũ ũramwĩta, no kwĩrwo arerirwo he mũtumia ũramwĩta na nĩ mwana wake wĩikaraga gwakwa. Koguo mami akĩnjũria nũ, ngĩmwĩra mũtumia ũhana ũhana. To my surprise ngĩkora mami witũ na mamu wa Simon nĩ moaine, no matioaine marĩ arata, moaine kĩbiacara tondũ haha niĩ njigĩte mawĩra maya makwa merĩ rĩ, nake mami nĩ arĩ na wĩra. Rĩu kĩrabu already nĩ ndamũcenjeirie, koguo kĩrabu nĩ kĩ harĩ we na ena wĩra wa mbucĩrĩ. Koguo area ĩyo yothe rĩ, mami witũ nĩwe wacavaga mbucĩrĩ, mbucĩrĩ itũ nĩyo yarĩ area ĩyo yothe. Koguo mbucĩrĩ ĩno rĩ, nĩho mami wa Simon na mami witũ mamenyanĩire. Na mamu wa Simon nĩ mokaga magaikara hau na mami makahũra story, no mamu wao tondũ ndanjũĩ rĩ, ona rĩrĩa hagĩire issue rĩ, mamu wao mwena wa mami akiuga rĩ, mami augire arega gũthiĩ gwa cibũ tondũ wa rĩrĩ, oĩ mũtumia ũcio nĩ aramũĩ na kana mehia nĩ maingĩra rĩ, ciana ititwaragwo gwa cibũ, nĩ kũmwetha angĩamwethire ta mũciari amũikarie thĩ amwĩre atĩrĩrĩ, mwana waku nĩ ahĩtĩtie. No atua gũtũtwara gwa cibũ rĩ, mami akĩyeheria akiuga niĩ gwa cibũ ndigũthiĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndatua itua nĩ kũnyararwo tondũ mũtumia ũtũrĩte okĩte gwakwa wĩra-inĩ nĩ angĩanjirie harĩ ũndũ eciria kana nĩ kũmũtũrema, korwo muokire tũgĩikara thĩ mũgĩtũrema rĩ, hau nĩho abatiĩ oye action, no oya action ona atarĩ anjĩra. Koguo mami akĩrega, akĩhũrĩra cibũ na akĩmwĩra we ndegũthiĩ mũcemanio, akĩmwĩra na tondũ nĩwe ũratuire itua rĩa gũthiĩ borithi rĩ, niĩ ciana niĩ wakwa ahĩtĩria ndithiaga gwa cibũ, koguo niĩ gũtirĩ gwa cibũ ngũthiĩ. Koguo mami kĩndũ kĩrĩa ekire rĩ, nĩanegenire na akĩnjĩra nĩ ndĩrekire ũru nĩ gũkorwo ngĩikara na mwanake kũu tondũ ti niĩ hikanĩtie, na ĩkorwo mwanake ũcio itua nĩ atuĩte itua arenda kũhikania rĩ, tũthame. Ngĩmwĩra mami niĩ nĩ ũrata tũrĩ tondũ nĩ ma hĩndĩ ĩyo ti gũkĩhikania twahikanĩtie, ndũngiuga nĩ kũhikania mũhikanĩtie, na ndigũkorwo ndĩ wa mbere gũkorwo atĩ mwanake nĩ arara kwa mũhiki. Na niĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ndiumĩte thiĩte gwa Simon rĩ, already Simon nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, aikaraga thingira wake wĩ kwao mũciĩ, koguo ndikuona ũrĩa ũngĩthiĩ thingira wĩ kwa mũndũ mũciĩ na aciari ake me hau. Koguo niĩ hakwa rĩ ndiarĩ na arabu tondũ hatiarĩ ũrata ũcio serious rĩ, ndwakinyĩte gũkorwo atĩ no twĩke atĩ no nginya gũtwarwo kwa mũndũ tondũ nona mũndũ mũtimenyanĩte nĩ mĩeri mũtimenyanĩte, koguo ũcio ti ũndũ wa kuga atĩ nĩ ũgũteng'era kwa mũciari ũtwarwo. So thutha ũcio rĩ, mathe rĩrĩa onire rĩu kũu nĩ kwariga rĩ, rĩu tũgĩthiĩ tũgĩikara ta twakiranĩra. Nĩ athiĩ akira, gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa decide na nĩ mwena wakwa na ithuĩ nĩ twakira. So ĩgĩkorwo rĩu nĩ ta officially Simon arĩũkaga wona auma cukuru rĩ, no arĩũkaga gwakwa. Na kĩrĩa gĩatũma niĩ njĩtĩkĩre rĩ, tondũ nĩwona already nĩ ndatwarwo na nĩma nĩ ndakĩmenya kwĩna ciana na ndirege nĩ ndakĩmenyire, no kĩrĩa gĩatũmire niĩ ngetĩkĩra gũikara na Simon rĩ, thutha wa gũtwarwo gwa rĩrĩ rĩu rĩa kerĩ gwa cibũ rĩ, niĩ nĩ ndaingatire Simon gwakwa ngĩmwĩra rĩu rĩ gwakwa ndũgacoke gũcera tondũ handũ ha introduction ya mbere ũndware kwanyu rĩ, mamu wanyu nĩwe watũtwara kĩ, niĩ nĩ ndaremwo. Koguo ngĩmwĩra gwakwa ndũgacoke, na wakiuma cukuru rĩ ndũgokage. Simon akĩaria na tata wao, sister yake ũcio rĩu sister ya mam ũrĩa waikaraga kũu gwitũ Mburoti, agĩũka gwakwa. Mũirĩtu ũcio tũkĩaria nake twarĩ o kĩrika kĩmwe, onokorwo nĩ mũkũrũ harĩ ithuĩ rĩ, no nĩ tũkĩrĩ rika rĩmwe tondũ onokorwo nĩ tũtiganĩte no anga mĩaka kana mĩaka 2. Koguo agĩũka gwakwa. Oka gwakwa rĩ, akĩnjĩra harĩ ũndũ ekwendaga twarie, na wona ũrĩa oka rĩ, Simon oka rĩ, arenda Simon oke, harĩ ũndũ arenda twarie niĩ nake na Simon. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Simon agĩũka. It was on a weekend. Simon ainũkaga mũno mũno Saturday hwaĩ-inĩ. Agĩũka, oka tata wao agĩũka bado. Tata wao makĩnjikaria thĩ, makĩhe ndeto cia mũciĩ wao kuma mũthenya wa mbere, ũrĩa Simon aciarirwo, ũrĩa Simon atarĩ arerwo nĩ mamu wao, guka nĩwe ũrerete Simon. Nĩ ndaheirwo ndeto nyingĩ mũno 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 cia atĩ kuma yani ũrĩa mũndũ ugaga kĩhumo kĩa Simon ũrĩa aciarirwo, ũrĩa mamu wao amũtigire, na nĩwe cũcũ wao na guka mamũrerete. Na akĩnjĩra ithuĩ rĩ, nĩ ndingĩkwĩra wĩingate Simon. Simon kĩrĩa ingĩmwĩra rĩ, nĩ agĩe na msimamo wa ũrĩa arenda, tondũ nĩ ma rĩ, ona mamu wao ndangĩkena gũikaraga akaigua nĩ aciarĩtwo handũ agateo, agaciarwo handũ na agateo. No rĩrĩ, mamu wa Simon na Simon rĩ matingĩiguana. Na mangĩaga kũiguana tondũ wa rĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere gĩtĩo kĩake na mamu wao rĩ nĩ kĩagire. Na magĩkĩndarĩria harĩa kĩagĩire, na niĩ rĩ ndikĩrĩ wa gũgĩtua, niĩ ndingĩagĩtuire cira wa mũciĩ wene. No nĩma nĩ ndonire hena ũndũ ũrĩa itegũtinda ngĩtarĩria kĩrĩa nderirwo, no nĩ ndaheirwo story very deep. Kumanagia na hau rĩ, akĩnjĩra Simon athomeire gĩcagi, na Simon acokire akĩũka secondary. Na ona angĩgoka secondary rĩ, nginya aciari ake nĩ maregete kũmũtwara cukuru. Mamu wao nĩ aregete kũmũtwara cukuru. Koguo Simon we nĩ arĩ na gathabarĩ karaihu wega gũkorwo mũtũrĩre wake ndarerirwo nĩ mũciari ona hanini. Koguo arĩ mbita. Nake mamu wao rĩ, ihinda rĩrĩa ambĩrĩirie kuona nĩ abatiĩ kũrehe mwana wake hakuhĩ rĩ, mwana wake nĩ akoretwo amweherera biũ. Koguo ona enda kũmũ advice rĩ, mwanake ũyũ nĩ aremaga kũ advice ka. Na akĩ insist mũno ndendaga mwana athiĩ cukuru, guka wao nĩwe warazimicire no nginya Simon atwarwo secondary. Koguo agĩtwarwo cukuru, na bado athiĩ cukuru rĩ, nĩ amũ neglectire mũno kũndũ Simon augaga nginya nĩ aikaraga maica moru mũno atarĩ nginya uniform na maũndũ macio mothe. Na tondũ mũtũrĩre wa nakũu thutha ndũngĩtuĩra mũndũ rĩ, hakwa ndaciumaga no ũkorwo no gũkĩaga. But Simon akĩaria rĩ, oĩ nĩ kũmenwo. Atũire oĩ we nĩ kũmenwo. Koguo rĩu auntie yake akĩnjĩra rĩ, tũtinakwĩra ndeto icio ciothe ũthũre mamu wao, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ, mami witũ rĩ, na ithuĩ tũciaranĩirwo rĩ, ithuĩ nĩ harĩ sister ciake igĩrĩ, na mamu wao ũrĩa ũmũciarĩte akĩmwĩnjĩra niĩ na cũcũ na mami witũ, rĩu cũcũ akĩnjĩra niĩ na mami witũ na sister yakwa ũngĩ, ithuĩ tũtigeithanagia nginya ngeithi cia mwathani na mũtumia ũrĩkũ na mamu wa Simon. Koguo ndikuona kĩrĩa kĩratũma we ũmake, tondũ nĩ twamũmenyerire ithuĩ maica maitũ, koguo nĩguo tũikaraga. Na ti rũmena rwambĩrĩria ũmũthĩ, tũtũrĩte ũguo. Ũmũthĩ akamwarĩria, rũciũ okĩra rũcinĩ ndarenda kũmuona. Na ithuĩ rĩ nĩ tũmũ understandaga. Koguo nawe rĩ nĩ ũmie ngoro na wĩtĩkĩre gũikara na Simon, na tũtinakwĩra kĩa ũru. Twakwĩra tondũ Simon nĩ tũroraga na nginya cũcũ witũ nĩ tũra, rĩu mamu wao akĩmwĩra nginya cũcũ nĩ ndĩraririe nake na ndĩramwĩra Simon ũrĩa marĩa aragerera, na aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkũhota kũnyita Simon ũmũnyite. Koguo acio nĩ bamĩrĩ yao ya manjĩra ũguo. Koguo niĩ rĩ, ũrũrũ kana ruo rũrĩa rũingĩ ndarĩ naruo no gũkorwo nĩ ndwarĩtwo gwa cibũ rĩ, ngĩeheria. Na wona ndaikara rĩ, o hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo kũragĩo macira rĩ, bado no ndarwaraga, ngathiĩ ngakoma thibitarĩ kĩ ũguo. So Simon hakwa niĩ nĩanyitĩrĩire na njĩra nene mũno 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 hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru. Koguo ngĩaga kuona rĩrĩ ũru wake, ngĩona wega mũingĩ. Koguo niĩ ngĩtĩkĩra gũikara nake. Hĩndĩ ĩmwe tũthiĩte Nairobi rĩ, nduka ĩno yakwa nĩ ndatukanagia nguo cia Ũganda na ndatukanagia nguo cia Isiri. Gĩtuĩka nĩ ndĩrathiĩ Nairobi kũgũra nguo. Tũgĩthiĩ na Simon, na harĩa kwanja kĩndũ kĩa mbere harĩa tũgũthiaga gwa cibũ nĩ abutwo wĩra, ndarĩ wĩra, tondũ rĩu wĩra wake no gũtiganagia wĩra akauma agathiĩ. Athiĩ kwagĩa cira agatiga ibuku na kĩrĩa, coka metha igũrũ akauma agathiĩ. Koguo Simon hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra. Atiga wĩra rĩu gwĩtwo ũkĩhana tarĩ twacoka nduka-inĩ tũrĩ erĩ nĩho tũrĩtindaga. Koguo mũthenya ũcio wa Nairobi tũgĩthiĩ nake tũkĩgũra stoko, tũgĩcoka rĩ nĩ twacereirwo mũno. Twakinyire Naikuru thaa 5:30 cia ũtukũ. Twakinya thaa 5 cia ũtukũ rĩ, nake mamu wao rĩ, ngari ĩrĩa twakorire rĩ, yarĩ ngari ya mũico stage. Nake mamu wao rĩ, tũkĩrwo rĩ, nĩ arĩ thabarĩ athiĩte Kericho, nĩ kwarĩ na function mathiĩte, na marĩ we na mũtumia wa itũra na mũthuri wa mũtumia ũcio. Koguo ithuĩ tũgĩũka tũkĩingĩra ngari ĩno rĩ, yatigĩtie andũ aigana ũna, ithuĩ tũkĩingĩra thutha biũ, gĩtĩ gĩa thutha, tũgĩikara, no tũtionete mamu wa Simon handũ. Na twaingĩra rĩ, twauma taũni Ongorwo nĩ mũĩ kĩrĩa kĩa Naikuru rĩ, he handũ hetagwo Gate House. Kũingĩra ũguo taũni rĩ, ĩtũko hau next to kĩrĩa Kunste. Tũkĩingĩra maguta-inĩ macio. Twaingĩra maguta-inĩ rĩ, Simon rĩrĩa aiguire mbu ĩyo rĩ, nĩanjĩrire atĩ hiyo sauti ni sauti ya mama. Ũguo ithuĩ tũkĩmaka, no ithuĩ tũkĩmenya tũtikwaria. Na andũ aya ngari me ngari-inĩ othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramwarĩria tondũ andũ othe nĩ mamũĩ na nĩ matuonire, koguo nĩ maramenya kĩrĩa kĩratũma kugwo mbu. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩire na interest ya kwenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Andũ othe marathiĩ makirĩte. Haya, twakinya hau maguta-inĩ rĩ, ndereba akĩũria makanga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũkirĩte ũguo? Mũndũ aroiga mbu na mũtiũĩ kana nĩ thĩna ũna, nĩkĩ mũkirĩte ũguo? No mwĩ next nake mũtumia wa itũũra nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, Waithĩra kira. Nĩ arathiĩ akĩmũthaithaga Waithĩra, Waithĩra kira. Okay. Akĩũrio nĩ ndereba, rĩu ndereba nĩwe woririe, mam ni nini nafanya upige nduru? Akiuga we ndegũthiĩ na mũmaraya ũcio na kĩhĩ kĩu icio acio maingĩra ngari-inĩ. Rĩu mũmaraya nĩ ni na kĩhĩ nĩ mũrũwe. Akiuga we ndegũthiĩ ngari ĩmwe na ithuĩ. Auga ndegũthiĩ ngari ĩmwe na ithuĩ rĩ, gũgĩtuĩka we arenda gũcukwo. Ũrĩa conductor wa ngari akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa gũcukia andũ? Ithuĩ tũtingĩmacukia. Kĩndũ kĩa mbere thaa ici nĩ thaa 6 cia ũtukũ, ũratwĩra tũmacukie. Kĩndũ gĩa kerĩ andũ aya nĩ mekũrĩhĩte ngari, no ũkorirwo we nĩwe ũtarenda gũthiĩ nao, no tũtingĩcukia andũ. Na kĩrĩa gĩatũma marege kũnjukia rĩ, wa mbere niĩ ndĩna nda nene biũ hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩ, ona harĩ ona ongorwo hena rũmena rĩ, nĩ abatiĩ kũrora ũmũndũ. Na nĩ arauga njukio ngari. Koguo ndereba na conductor makiuga ndigũcukio. Mũthuri ũcio marĩ nake ũcio rĩu mũthuri wa mũtumia wa itũũra rĩ, mũthuri ũcio agĩthaitha, akĩnjĩra Nyambura cuka ĩ, ndagũthaitha ona kaba ngwethere taxi. Ũcuke tu ngwethere ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũkũinũka. Hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo rĩ, ndĩ mũritũ na ndĩna mĩrigo ĩrĩa tuma kũgũra. Niĩ ngĩmera hakwa ndigũcuka. Niĩ hakwa ngĩmera live, ngĩmera niĩ rĩ, ĩno nĩ public means, kiugo kĩrĩa niĩ ndahũthĩrire na ti kũrumana ndarumanire, no kuga ndaugire atĩrĩ, ĩno nĩ public means, niĩ ndiracuka. Na niĩ rĩ, if I was not comfortable gũthiĩ na public means rĩ, ingĩathire, no tondũ ingĩathire ona kũu means ingĩ cia kũinũka, no tondũ ũhoti wakwa gũkinyĩte he ngari ĩno rĩ, niĩ ndigũcuka. Mwanake agĩcuka. Agĩthiĩ gũcuka he gĩtĩ gĩkĩ gĩa conductor hakoragwo cuma. Mamu amũnyitĩire hau, akĩmũita, akĩmũringithia cuma, mwanake wake atũrĩte atũndĩte ũthiũ. Arenda marũĩre ngari-inĩ. Mwanake agĩgĩcuka. Acuka rĩ, nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio nĩ ndaiyĩtwo Nairobi thimũ, koguo thimũ ũrĩa watigwo nayo rĩ, no mwanake wĩna thimũ, na niĩ tondũ ndakinya harĩa ngũcukĩra nĩ ndĩrabatara nduthi rĩ, mwanake akĩnengera thimũ. Akĩnjĩra thiaga na ĩno ĩ, wona wakinya harĩa wĩte nduthi. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Koguo atigwo atarĩ thimũ, atarĩ atĩa, na nginya ũmũthĩ ũyũ, ndakwĩra twĩ 2025 na story ĩyo nĩ ya 2015, ndiaumire ndĩmũrĩtie wainũkire atĩa. Koguo niĩ ngĩinũka, ndakinya rĩ, ngĩkora mami witũ matiahungĩte mbucĩrĩ. Ngĩthiĩ hau, ngĩthiĩ ngĩikara thĩ, ngĩkĩmera ũrĩa kũrathire na mbere. Ũrĩa gwathiĩ na mbere, ũrĩa sorry, ũrĩa gwathiĩ na mbere na gĩko kĩrĩa twekwo hau. Akĩnjĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩingĩra nyũmba ngĩthiĩ ngĩkoma. Ndathiĩ ndakoma rĩ, nake Simon ona ndaikarire mũno, niĩ ndiũĩ ũrĩa okire no nĩ okire ndaikarire. Agĩũka, tũkĩingĩra nyũmba tũgĩkoma. Rũcinĩ rwa kĩndũ thaa 1 thaa 2 hau rĩ, tũkĩigua mũrango waringwo rũcinĩ tene. Na mũndũ ũrĩa ũraringa araringa ta mũndũ, either nĩ emergency kana mũndũ wĩna ũru. Niĩ ngĩũkĩra ihenya, ngĩthiĩ ngĩhingũra mũrango, kũhingũra ngĩkora nĩ auntie ya Simon. Ũcio rĩu tũikaraga nake mburoti. Agĩtwĩra komai biũ ĩ, na mũmenye mũrĩ atware borithi. Twatwarwo borithi nĩkĩ? Akĩnjĩra, he, niĩ ndamaka ĩ, ona kũndũ itaragĩrio rĩ, nĩ ndahũrĩrwo thimũ. Nderwo kana nĩ muonekete gũkũ, na ngũragio kana mwĩkuo. Na ndamera mwĩkuo rĩ, niĩ rĩ, niĩ ndinakĩmenya kana kwĩna ũru rĩ, niĩ ndauga nĩ mwĩkuo tondũ nĩ ndakĩmenya mwĩ toro. Na rĩu rĩ, ndaigua nĩ ta mwatwarwo borithi, koguo mũmenye nĩ mũkũgĩ. Makinya borithi rĩ, mathiĩ mandĩkithia rĩ, magĩkĩrwo matuĩrie, mathiĩ matuĩrie kana ndĩkuo. Magĩkĩhũra thimũ rĩngĩ. Auntie akĩmera ĩ ekuo. Auntie ndamahithire, no auntie agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ gũkũ nĩ mũkũgĩrwo. Na tondũ hakwa nĩ ndĩramenya hatirĩ mahĩtia njĩkĩte rĩ, niĩ ndiorire. Tũngĩcoka nyũmba, ngĩcoka toro. Niĩ tondũ ndirĩ thimũ rĩ, ngĩikara, tũgĩikara kĩndũ nginya kĩndũ thaa 4 cia mũthenya. Ndĩ toro rĩ, baba witũ akĩhũra thimũ. No ahũra rĩ, ahũrĩra mũndũ wa acio hena wa mbucĩrĩ na kĩrabu. Atũma mũirĩtu ũmwe wa kũu kĩrabu njĩrwo njũkĩre njoe thimũ. Ngĩoya thimũ akĩnjũria nĩkĩ ũrekire hwaĩ, ngĩmũria kũ. Akĩnjĩra niĩ ndahũrĩrwo thimũ ĩ, kũratuĩka nĩ ũrendekana Mwariki police station thaa ici. Nĩ wandĩkithĩtio nĩ ũrarumanire. Ngĩmũria ndĩraruma ũ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩũkĩra ngĩharĩria twĩna Simon o ũguo tũkiuma na thutha tũgĩthiĩ borithi. Thigari icio nĩcio ciatũmana twĩrwo twĩtware. Tũgĩthiĩ borithi tũgĩthiĩ tũgĩkĩrwo tũkĩarĩrio thigari iria twakorire hau rĩ makĩũria Simon niĩ ona ndiũririe ũndũ. Ngĩũrio wĩna mĩaka ĩigana. By that time ndarĩ 24 ndarĩ na Simon arĩ 25 na mũirĩtu ũcio warĩ na mwana wake rĩ arĩ 21. Akĩũrio rĩu niĩ mĩaka ya mũirĩtu ya mũirĩtu ũrĩa wa wĩna kana tondũ rĩu icio ciothe nĩ aheana auga nĩ ndĩrarumanire na ũrĩa atigĩtwo atigĩirwo ũrĩa yani ndĩromĩrĩria kũmũruma na ena ruo mũno he mwana atigĩirwo arere. Koguo thigari kĩndũ kĩa mbere ciaigua mambĩrĩrie gũtheka. Haya makĩmũria makĩũria marĩ mũthigari mũtumia na mũndũrũme. Makiuga ndeto icio mwatũhe rĩ atakĩrĩ icio tũheirwo. Akĩra mũthigari ũcio mũthuri akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ai hii ni siasa hii ni siasa tondũ rĩrĩ mwanake nĩ oria atĩrĩrĩ mamu wanyu nĩ ararumirwo akĩheana statement ũrĩa kũrarĩ na ũrĩa gũthiĩte na ũrĩa tũtwarĩtwo gwa cibũ nĩ aheanire ciothe. Akĩrwo umai tũkĩrwo umai mũthiĩ tũkĩinũka. Tũkĩrwo in case mamu wanyu acoka gũkũ rĩ nĩ tũkũmwĩta no hau hatirĩ ũndũ ũngĩtũma tũmũhinge umai mũinũke. Tũkĩinũka. Inũka twathiĩ rĩ tũgĩkora nake sister yake nĩ egwĩtĩtwo mũciĩ. No wona maria rĩ sister yake rĩu oka rĩ ndegũtwĩra ũrĩa maririe. Nĩ tũgĩikara nyũmba. Kumanagia na hau rĩu ngĩpaintwo rĩtwa rĩa rĩrĩ itũra niĩ ndĩ mũrogi. Na nĩkĩo arathiĩ gwa cibũ na kũrĩa gũthiĩ kũngĩ guothe arathiĩ rĩu ndarathikĩrĩrio. Arathiĩ o kũrĩa athiĩ akaingatwo athiĩ kũrĩa athiĩ akaingatwo. Koguo rĩu nĩ ndapaintwo rĩtwa tofauti. Rĩu niĩ ndĩ mũrogi itũra. Na niĩ tondũ ndikĩrĩ na ũhoro rĩ niĩ ngĩenderea gũikara. Wa mbere hĩndĩ ĩyo mami no arandindĩka akanjĩra tũthame gwake. Na tondũ anjĩra tũthame gwake rĩ wĩra ũyũ niĩ njigĩte rĩ wa nyama nĩ kũndũ gĩcagi mũno ti atĩ nĩ kũndũ kũragũrwo atĩ saa yote nĩ ũkuga wĩna mbeca. Nake mwanake no igua ndarĩ wĩra. To add salt to it mũthenya ũrĩa mamu wamenyire ũhoro wa gwakwa Simon nĩ ararara gwakwa rĩ athire akĩruta kuma ũrĩrĩ kila kĩndũ nginya nguo. Koguo Simon ona nginya nguo ya gũcenjia agĩũka gwakwa ndarĩ. Ambĩrĩirie square one ndarĩ ona kĩndũ agacenjia rũciũ. Koguo na tondũ bahati mzuri niĩ no ndakĩendagia nguo rĩ nguo icio nĩcio ndamũrutĩire akĩambĩrĩria mũtũrĩre. Haya ĩgĩkinya rĩu kĩndũ ĩgĩkinya kĩndũ December. December rĩ ĩgĩkorwo graduation ya Simon nĩguo yaumĩrire. Makĩandĩkĩrwo kĩrĩa makĩrwo kwĩna graduation. Graduation ĩyo rĩ Simon tũtiarĩ mbeca mbere na thutha. Akĩnjĩra nĩ kũrendekana mbeca cia gũthiĩ kuoya gown na mbeca cia party na nĩma tondũ tũtirĩ rĩ tũgwĩka atĩa. Simon akĩnjĩra ngũthiĩ njoe gown niĩ ndakombora gown wona twarĩkia sherehe rĩ ngĩinũke. Akĩnjĩra ndũgũthiĩ ũhana ũguo ũmũthĩ nĩ ũgoka rũciũ rũcinĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa tũgĩbangana. Ũtukũ rĩ mamu wao kumbe nĩ amenyete kwĩna kĩrĩa. Mamu wao nĩ amenyete kwĩna mamu wao nĩ amenyete kwĩna kwĩna graduation nĩ ĩraumire date. Na ũmenye ihinda rĩrĩ rĩothe ndakoretwo akĩmwarĩria no mũthenya ũcio kwaumĩra nĩ gũkũgĩa na kĩrĩa rĩ mũthenya ũcio kwagĩa nĩ gũgũkorwo na graduation rĩu nĩ mamũhũrĩra thimũ. Na ona mamũhũrĩra rĩ ndiũĩ mamũhũrĩra na maruta kũ namba tondũ Simon nĩ akorwo immediately rĩrĩa kwagĩire na issue ĩno yothe na ngucanio ĩyo rĩ na makĩmũtunya athiĩ kũu agĩkora indo ciake nĩ irarutirwo rĩ okire agĩcenjia namba. Akĩnjĩra naniĩ njenjie namba tondũ namba ĩno nginya yakwa rĩ ngwĩciria nĩ tata wao waheanire. Koguo tu nĩ twacenjetie namba. Mamu agĩetha namba akĩmũhũrĩra thimũ. Nĩ ndirikana akĩmũhũrĩra ũtukũ akĩmũria nĩ ũramenya rũciũ nĩguo graduation akĩmwĩra ĩ. Akĩmwĩra sawa. Ndamwĩrire ũndũ ũngĩ amwĩre sawa. The following day rũcinĩ tondũ Simon agĩũkĩra tene nĩ egũgĩ athiĩ athire nĩgetha rĩu arare. Graduation yarĩ ya thikũ ta ithatũ. Koguo the following day rĩ nĩ okĩre athiĩ ethe ũrĩa kuoya gown arare eharĩrie nĩgetha rũcinĩ makĩroke kĩrĩa. So the following day agĩũkĩra agĩthiĩ akĩgĩra nguo akiuma aumire o gatene agĩthiĩ akĩgĩra nguo agĩcoka akĩhũrĩra akĩnjĩra mamu wao mamwĩra nĩ magoka graduation. Na tondũ nĩ magagĩũka rĩ ũririkane mũirĩtu ũrĩa watigĩtwo na mwana rĩ arĩ o kwao. Ũguo niĩ na mũirĩtu ũcio rĩ kwaria ma itĩo ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ kĩndũ kĩa mbere na ndikwaga atĩ ti atĩ ndaregaga nĩ ũndũ wa kĩ ngĩmwĩra ndigũgĩũka ĩ tondũ niĩ haibu iria mamu wanyu aranjĩkire rĩ ona graduation nĩngagĩũka eke o ũguo na nĩ haibu mũno kũndũ ũthomeire o rĩrĩa ũrarĩkia tũgũthũkĩrie mũthenya wa mũico. Akĩnjĩra aca ũgoka. The following day rũcinĩ rĩ akĩhũrĩra. Akĩnjĩra nĩ ndericũkwo ĩ nĩma nĩ ndĩreciririe ndeto iria ũranjĩrire ĩ na ndona nĩma rĩ hatirĩ bata wa haibu. Ikara tu o mũciĩ nĩ ngũinũka. Wĩra nĩ sawa. So the following day makĩoya Nissan igĩrĩ magĩthiĩ graduation. Marĩkia graduation rĩ, gũkĩgĩa nĩ gwathondekwo kwĩna party weekend. Nĩ amwĩkĩra party. No party ĩno rĩ, ndamwĩkagĩra atĩ nĩ party endaga. Ngwĩciria endaga ũndũ ũgũcokia mwanake wake mũciĩ. Simon acoka rĩ, agĩũka akĩkĩrwo kwĩna sherehe kwao. Akĩnjĩra ndagathiĩ. Ngĩmwĩra aca, we nĩ ũgokĩra wĩke atĩa? Ũthiĩ tuone ngoro ya mathi ũrĩa ĩrenda. Tondũ ona no ũmũmene mũno na no wĩke maũndũ marĩa mangĩ, no uma na kĩhoto ndũkona mami ũngĩ. Agĩũkĩra magĩthiĩ mũthenya wa sherehe. Sherehe no nga ngũgĩtwo, no nga ingĩgĩthiĩ. Na ngĩkĩiganĩra sherehe ĩgĩkwo. Ndũngĩ imagine wĩ nyũmba nĩ ũramenya kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere no nĩ ngũikara. Thiĩ sherehe ĩgĩkwo. Wona yarĩka rĩ, Simon akiuga rĩ, we mwenyewe akĩnjĩra rĩ, anjĩrire aumire anga ngiri 90K. Anjĩrire kĩndũ around 94,000. Andũ arĩa mamũheire za kĩheo. Yauma 94,000 mamu akiuga ĩrutithanio na mbeca iria arahũthĩrĩte cia party. Ĩgĩũka kĩndũ ngiri 54. Etwo ngiri 54 ndiũĩ nĩ ma kana nĩ maheni, ni ndakwĩra iria rĩu nderirwo nĩ Simon. Akĩnjĩra acokire oya ngiri icio 50 rĩ, agĩthiĩ akĩĩta mũirĩtu na hau rĩu mũirĩtu ũrĩa mwene kana. Akĩmwĩra tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrĩ ndĩrahota gũgũ support rĩ, ũnyite mbeca ici wĩke atĩa, wĩigĩre. Na akĩmwĩra nĩ ndauma hanini nĩ ngũcoka. Simon akĩamba akiura agĩcoka nyũmba, agĩũka agĩikaranga, agĩtwo akĩũrio wĩha. Na tondũ tũtirĩ tũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, etwo rĩ ndagire gũthiĩ. Rĩu nĩ ũtukũ after graduation nĩ ĩthirire, agĩkora etĩirwo andũ a kanitha, just a few na andũ a itũũra. Akĩrwo Simon ĩ, rĩu graduation nĩ yathira, tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũrenda gwĩka atĩa. Na ũtanatwĩra ũguo tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu wĩna atumia erĩ, tondũ nĩ ũtuĩte itua biũ nĩ ũrenda atumia erĩ, no kaĩ mũndũ agĩthiaga kũhika, tondũ kũu nĩ kũhika ũhikĩte. Ngĩmera ĩhĩ, niĩ ti kũhika hikĩte, ndĩrona sababu ciakwa cirandutire kũ, niĩ ti kũhika hikĩte. Na korwo niĩ nĩ nyonete wĩra rĩ, ona ndingĩikara nyũmba ĩyo, nĩ ingĩthamĩte tondũ ona niĩ rĩ, ona niĩ ndirĩ comfortable. Ona mũciari wa mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ aranegena gũkorwo ndĩ ha, ndĩ kũu, niĩ nĩ wĩra njagĩte. No rĩrĩa ngona wĩra rĩ, nĩ tũgathama. Akĩmera atĩ atĩ nĩ mũgathama, tũrenda ũcoke mũciĩ. Koguo makĩmwarĩria. Simon akĩmathikĩrĩria wona arĩkia rĩ, Simon nĩ arĩ na kamũtugo kamwe. Anytime athiĩ kwa ndeto iria aheo rĩ, etwo kwa athiĩ aka rekondi ndeto iria mamu aririe na ũrĩa we aria. Tondũ rĩu nĩonaga gũ create trust between niĩ nake rĩ, no arekondire akandehera. Agĩthiĩ akĩrekondi, agĩũka akĩndehera. Marĩkia mũcemanio rĩ, okay, makĩmũria. Makĩmũria we wendi waku nĩ ũrĩkũ? Akĩmera reke ndĩmwĩre. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũma niĩ na mũirĩtu ũyũ tũremanwo rĩu wĩna mwana. Na niĩ ndirenda kũigĩrĩra mũirĩtu ũyũ haha, no niĩ nake rĩ, nĩoĩ ona mwana ũcio rĩ, nĩ tweranire atĩrĩrĩ, mwana nĩwe tũkũrera, no hatirĩ handũ tũgakorwo niĩ nake nĩ tũgetithanio ta mũtumia na mwana na mũthuri, nawe nĩoĩ gĩtũmi. Na angĩkorwo nĩ mũrona ta ndĩ mũru mũno rĩ, mũirĩtu ũyũ ndarĩ haha, nĩ aheane gĩtũmi tondũ we nĩoĩ. Mũirĩtu ndaririe, nake Simon ndakĩheanire, no nĩ amerire atĩrĩrĩ, Nyambura ndirate. Rĩu ĩyo nĩ nginya conversation ĩrĩa niĩ ndaiguire thimũ-inĩ, ngĩmera Nyambura ndirate. Koguo mecirĩtie Simon athiĩ gũkoma rĩ, tondũ kwarĩ gũtuku biũ rĩ, aumire akĩmera athiĩ toro, magĩciria agĩthiĩ gũkoma kũrĩa, rĩu nĩ marathondekete magacokia nginya nyũmba ũrĩrĩ, nĩgetha agĩcoke tondũ nĩ maroĩ nĩ egũcoka, koguo nĩ maramũbangĩire nyũmba yake. Mecirĩtie Simon egũthiĩ kũu, Simon akiura, akĩwacoka ningĩ nyũmba. Agĩũka okire kĩndũ thaa 7 thaa 8. Rĩu koguo mamu wao agĩũkĩra rũcinĩ okĩre ningĩ akore mũrũwe ndarĩ kuo rĩ, thĩ ndegũkĩhĩa. Akĩrakara. Ũguo mũtũrĩre witũ kumanagia na hau, kuma mũthenya wa graduation, mamu wao twacoka gũka kuonana ndarĩkia kũheo mwana. No haha gatagatĩ-inĩ wa graduation rĩ, kuma rĩu December rĩ, na kuma nginya haha ngũka kũgĩa mwana rĩ, hatirĩ handũ tuonanire na mamu wao, ona barabara kana kĩ. No gatagatĩ rĩ, Simon ageretie gũtũmanaga kĩama kwao, akageria gũthaitha mamu wao, akamwĩra mami, tondũ kĩndũ kĩa mbere haha nĩ mambire makĩhĩtania na mũirĩtu ũrĩa. Mũirĩtu ũcio waikaraga kũu rĩ, nĩ magũcoka mahĩtanie na mamũtunye mwana, na mũirĩtu athiĩ. Athiĩ rĩ, na tondũ mũnowe mũciari rĩ, nĩ arathiĩ akaikaranga thikũ cigana ũna agacoka. Aikaranga ningĩ wona aikara ekwo ũru akauma agathiĩ. No ithuĩ tũramenya maũndũ macio mothe tondũ sister ya Mathĩ no aroka agagĩtwĩra ng'ania rĩ, marekanire ĩ, araingatwo. Ng'ania arekire ũguo rĩu ithuĩ nĩ twakĩmenyaga. So mũthenya ũrĩa Simon ndakuhĩrĩirie kũheo mwana rĩ, agĩtũmana, agĩetha mũthuri, athuri o erĩ, agĩtũmana kwao, mamu wao akĩrega. Akiuga we tondu haria gwa cibũ nĩ aririe ũru, akiuga nginya ni ndikana mũtue. Koguo kĩrĩa kĩratũma tũmane rĩ, nĩ gũkorwo ndĩ hakuhĩ kũheo mwana, Simon arenda kũmenya mwana egũtuo ũ. Koguo akĩmũtũmanĩra maita maigana ũna, mamu wao akiuga we ndanjũĩ na ndamũĩ. Koguo nĩ mwana ndakinya kũheo mwana rĩ, nĩ ndirikana ndaikarire thibitarĩ thikũ 3, ngoragwo na ruo, nĩ ndĩra induce nĩ ndĩrekwo atĩa, no ndiaheagwo mwana. No ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya, ngĩheo mwana. Na mwana ndaheo tũgĩtua sister yake, sister ya Simon. Tũgĩtua mwana na ngĩcoka ngĩririicwo ngĩinũka. No thutha wa kĩndũ wiki 2 rĩ, nĩ ndirikanaga tũkĩhĩngĩcana na Simon, tondũ nĩ arenda rĩu tũthame, na nĩ atuĩte itua nĩ arenda tũthame, no arenda tũthame na indo iria niĩ ndarĩ nacio nyũmba. Ngĩmũria, already nĩ mamu wanyu nĩ anyonetie ndwara, kĩrĩa kĩngĩtũma ngume thutha na ngume na indo rĩ, nĩ kũmaanisha bado no kũhikania ngĩhikanĩtie, tondũ ona kũu kũngĩ tũgũthiĩ rĩ, indo ciakwa tũgĩikara nawe tũgũkĩmaanisha no niĩ no niĩ hikanĩtie, indo ciakwa ndigũthama nacio. Simon koguo akĩhĩa, akĩhũrĩra mamu wao. Amũhũrĩra rĩ, niĩ ndiarĩ ho akĩmũhũrĩra, no nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, oke oe amuoere mwana wake, tondũ onokorwo nĩ egũthiĩ rĩ, we mwana wake ndegũtiga. Mamu agĩũka gwakwa thaa 5 cia ũtukũ, ngĩigua ngĩti ĩkĩgũthagũthwo. Na Simon tondũ nĩ amenya nĩwe wĩtanĩte na niĩ ndirĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, tũkiuma nja. Twauma nja rĩ, tũgĩkora nĩ mathĩ. Na niĩ rĩrĩa ndaumire kũhingũra ngĩti rĩ, nake Simon thutha na mwana na niĩ ndiramenya nĩkĩ. Na nĩ kana ka wiki 2. Rĩu nĩ ngucanio. Na rĩu nĩ ndĩ haha ndĩ wika, niĩ ngĩhũrĩra mami witũ, ngĩmwĩra mami ume na ume na ihenya. Mamu wa Simon nĩoka na marenda kũndunya mwana. Mami agĩũka, tondũ no igua tũtikĩrĩ kũnene ũguo. Nĩ ta tũrĩ nĩ matũra merĩ tofauti no ti hanene, nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Mami agĩũka ihenya, oka akĩũria nĩkĩ, akĩũrwo nĩ mwana kũratunyanwo nĩkĩ. Akiuga ĩhĩ, mũtũrĩte, mũnjĩkĩte, muoete cia mwana wakwa, rĩu mũrenda, akiuga arenda neo mwana. Mami akĩmwĩra ndagũthaitha, ona ngĩkorwo tũnyararĩte atĩa, mwana wa wiki 2 kwaria mano gũtirĩ thirikari ĩngĩtĩkĩria. No ngorwo nĩ ũrenda ũru naniĩ, mũkue mwana na ndiramũthaitha. Na mami akĩehera. Mamu wao makĩruga na mũrũwe, ningĩ mũrũwe ningĩ akiuga aca. Rĩu ningĩ gwatuĩka nĩ ona rĩu nĩ kwarema rĩ, tondũ rĩu Simon nĩ onaga atĩrĩrĩ, I think meciria ma Simon marĩ atĩrĩrĩ, obviously nĩ aramenya mamu wakua mwana rĩ, ona niĩ no ngĩkũmuma thutha. Nona? No rĩu rĩ, aranjĩra tũtwarane, na already nĩ tũraigua nginya mũtumia ũrĩa ũrarĩ kũu rĩ, ũrĩa ekĩtwo. Niĩ ndetwara na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ngĩmwĩra aca. So the following, the same day rĩ, Simon akĩaria na mamu wao na tũgĩcoka nyũmba. Na mwana tũgĩcoka na mwana, mamu wao akĩinũka. No haha sister yake nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, mi nilisemaga ndigagwĩka ũru, sister yake ũrĩa mũnini. Tondũ ona ndagwĩka ũru rĩ, ona nĩ kũrĩa ngahika rĩ, niĩ ndiũĩ ngaikara mũtũrĩre ũrĩkũ. Ũguo wĩnyihie, we ũcoke nyũmba. Ngĩoya mwana, niĩ ngĩcoka nyũmba. Rĩu hau noho kũngĩrwo atĩ he handũ twarĩirie kando na mamu wa Simon, atĩ no kwĩrwo harĩ ũndũ twaririe, tondũ twarĩ o ithuĩ rĩu ta family. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe rĩ, tũcemanagia harĩ andũ. Okay, niĩ nĩ ndacoka nyũmba. The following day Simon agĩthamba agĩthiĩ wĩra rũcinĩ, no ndaigana gũcoka nyũmba, ndokire. Akĩnina wiki ng'ima. Rĩu ndarĩũkaga nyũmba na ndiũĩ kũrĩa arĩ, na ndamũhũrĩra thimũ akatinia, ndamũhũrĩra thimũ agatinia. Anina wiki rĩ, akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra nĩ ndĩroka na kũu hwaĩ-inĩ wĩharĩrie he handũ ndĩrenda tũthiĩ. Ngĩmũria ndĩreharĩria, rĩu ũmenye handũ haha ndĩrĩ o mũciĩ rĩu mwana ena wiki 3. Ngĩmũria ũrenda tũthiĩ kũ? Akĩnjĩra nĩ ngũkwĩra mathaa mangĩ. Na tondũ kũrĩa arutaga wĩra like mũtingĩa communicate rĩ, arutaga kũndũ gwetagwo Farmers World. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa arĩ rĩ, no ahũrire rũcinĩ tene aingĩra na thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Koguo communication rĩrĩa anjĩrire ũhoro wa thaa 7 he handũ tũrathiĩ rĩ, ndiagĩire na ndarĩ questionable no ndanjokeirie. Hwaĩ-inĩ rĩ, akĩhũrĩra kĩndũ 5, akĩnjĩra nĩ ndĩroka na ndĩroka na tuktuk. Niĩ rĩ, kwanyu ndiracoka, ndĩrenda tũthame. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu ũgwĩka atĩa? Na nĩma tondũ ona ndarega rĩ, at the end of the day nĩ niĩ ngũmĩra. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Oka agĩtũgĩra, atũgĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I only have one request. Kana nĩ ũgũthiĩ mũgũthiĩ gũkoma thĩ rĩ, kũu nĩkuo tũrathiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre. But ndĩna request ĩmwe. Ũkue mwana, rĩu kana gaka kangĩ kanene, na ũkue mwana ũyũ ũngĩ, kana tũrĩrĩa cumbĩ, kana tũrĩrĩa tĩri, ũkue ciana icio. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũndeithie indo cia kũrugĩra. Ũndũ, Harĩa ũrĩa ndahota rĩ, ndetha handũ tũngĩkomera thĩ, no ndirĩ na mbeca cia kũgũra indo. Na nĩma tondũ hĩndĩ ĩyo arĩhagwo kamũcara ka 18,000. Koguo rĩ, ndangĩahotire gwĩka atĩa, kũgũra indo. Akĩnjĩra nyũmba ĩno ũmĩtige ũguo ĩhana ũguo ũroigire, no ũkue indo cia kũrugĩra. Noguo noguo twagĩkire. Okay. He handũ wagweta hena kana kangĩ tũgũtigĩrĩire wĩ mũritũ, nĩ wagĩa kana. Gaka kanene kauma? Aca, nĩ ngũgwetete ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndetagwo gwa cibũ rĩ, nĩ ndarĩ na kana. Na nĩ ndathiaga mũcemanio wa mwana, nĩ ndarĩ na mwana, nĩ ngugĩte. Yes. So na gwa cibũ rĩ, hau nĩ ndiganĩirwo hanini rĩ, cibũ rĩrĩa oririe rĩ, nĩ amũririe tu kĩũria kĩmwe, warega mũirĩtu na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ amwĩrire arandega tondũ ndĩna mwana, kĩndũ kĩa mbere, na ndutaga wĩra wa kĩrabu. Na hĩndĩ ĩyo ndatarĩria ndauga atĩrĩrĩ, kĩrabu ona gĩtiarĩ moko-inĩ makwa. Kĩrabu gĩ gwitũ Mburoti, no gĩtiarĩ gĩakwa, kĩarĩ kĩa mami. Hau ngwĩciria noho ndiganĩirwo gũtheria. So tũcoke haha harĩrĩ, haha ha ha gũthama. Twathama rĩ, tũgĩthama na mwana, no mwana ũyũ ũngĩ tũtiakuire. Augĩte tũkue no tũtiakuire. Tondũ twagire gũkua tondũ wa rĩrĩ, twathiĩ handũ hetagwo White House na tũtimenyete kĩrĩa, na mwana wakwa by that time athomaga cukuru yetagwo Roots, na tũtiũĩ kana distance nĩ kuongerereka nĩ ũndũ wa mbeca, na nĩwona tũtirĩ na ũhoti, koguo ningĩ tue itua mwana acoke gwitũ. Koguo mwana ũcio atũraga gwitũ. Ihinda rĩrĩa inene twaikara na Simon, mwana wakwa atũraga gwitũ. Koguo rĩ, ndathama ona kana gaka kanini ka wiki 3 na twagĩkua indo tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre. No rekei ndĩmwĩre kuma harĩa rĩu hau nĩho rĩu kumanagia na hau officially nĩguo mathĩna makwa mambĩrĩirie. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndathamĩra hau rĩ, hoteli ĩno ĩtagwo Kunste rĩ, nĩkuo mũirĩtu ũcio sister yake wa kerĩ, nĩkuo mũthuri wake nĩkuo arutaga wĩra. Na mũirĩtu ũcio maikaraga kũu Kunste thĩiniĩ. Na mũirĩtu ũcio rĩrĩa ithuĩ twathamire rĩ, nĩ ndathamire, ndarĩkia gũthamĩria, ndaruta indo cia nyũmba rĩ, nĩ ndarutire indo cia wĩra nduka ĩrĩa, tondũ ndihotaga kuma na kũu guothe ngathiĩ nginya mzee wa nyama wĩra. Koguo nĩ ngĩthiĩ ngĩhinga nduka officially na ngĩruta indo. Simon akĩaria na sister yake akĩmwĩra anjethere store taũni. Na harĩa ndonire store rĩ, bahati mzuri ndonire store thutha wa wĩra harĩa Simon arutaga. Simon araruta highway-inĩ na thutha rĩ, nĩ kwarĩ na store ciakĩtwo, na nĩho sister yake arutaga wĩra, koguo sister yake akĩnjethera store hau. Ũguo niĩ ngĩambĩrĩria gũthiĩ wĩra. In fact ona ndia niĩ ũciairĩ wakwa ndiakenereire tondũ ndambĩrĩirie gũthiĩ wĩra na mweri ũmwe. Ngĩambĩrĩria gũthiĩ wĩra. Na tondũ mũtũrĩre witũ no igua wĩ thĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndakorire agũrĩte mũthenya ũcio twainũkire rĩ, nĩ ahotete kũgũra ũrĩrĩ na mattress na indo cia kwĩhumbĩra. Ũguo rĩ, rĩu tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre, tũtirĩ kĩndũ rĩu nĩ kwambia. Immediately rĩ, nĩ ndirikanaga ona ndiathire wĩra ũcio ihinda inene, ndathire kĩndũ mĩeri 2. Mweri wa mbere rĩ, sister yake agĩkorwo nake arĩ ona mathĩna marĩa ageragĩra gwake, onake mũciĩ wake ndwakĩrĩ o mwega, na ndwarĩ mwega atĩ tondũ nĩwe marahĩtania na mũthuri. Onake bado mamu wa Simon bado no aingagĩrĩra mũciĩ ũrĩa, koguo kaingĩ ũrakora mũirĩtu ũcio e kwao. Aikaranga mamu wao nĩ arathiĩ gwĩka haibu Kunstep, akathiĩ gwĩka haibu mwanake ũyũ nĩ araikaranga akamũhũrĩra akamũruma. Koguo nao mũciĩ wao na wakwa no wahanaine, tondũ ona hĩndĩ ĩyo sister yake etĩkĩra kũnjethera store rĩ, anjethera tondũ we na mamu wao matiguanaga. Koguo rĩu nĩ andehe close, nĩ ndatuĩka mũrata wake. Koguo ona rĩrĩa tũratinda nake rĩ, kaingĩ no bado no arahe cia mamu wao, mamu witũ ekaga, mamu witũ ekaga ũguo. Mũthenya ũmwe tũikarĩte nja tũgĩota riũa rĩ, tuonire mamu aumĩrĩra handũ kona-inĩ ya store icio. Gũtuona ũguo rĩrĩa anyonire, ona ndakinyire harĩa tũrĩ, no gũcoka acokire agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, hwaĩ-inĩ ũcio akĩhũrĩra mũirĩtu wake, sister yake agĩtũhũrĩra, akĩhũrĩra Simon akĩrĩraga mũno. Akĩrwo ona mwana ũcio aratigĩte rĩ, onake no agĩte kana kamwe kwao. Na rĩu arĩ na ga second, yani o ũguo niĩ ndĩna mwana ũmwe nake arĩ ona mwana ũmwe kwao. Mwana ũcio atuĩtwo Simon. Akĩrwo nawe rĩ, ithuĩ ndonire mũthiĩ mũnyitanĩre na Nyambura ĩ, mwana ũcio ndiramwenda gwakwa, rũciũ ũke ũgĩre mwana. Ũguo mũirĩtu rĩ, akĩrumwo wega biũ, koguo tondũ nĩ kũrĩra arĩraga. Akiugĩra mũrũ wa nyina nĩ akagĩra mwana wake, na eragwo agĩre mwana ũtukũ. Agĩthiĩ akĩgĩra mwana. Athiĩ kũgĩra mwana rĩ, magĩthiĩ magĩikara thĩ rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa maririe. Niĩ ndierirwo, no brother yake rĩu nĩ me close mũno na sister yake, koguo ũndũ wothe arathiĩ ona aheo ndeto cia mũrũ wa nyina rĩ, rĩu nĩ araciheana. Mathiĩ ũrĩa maririe, niĩ ndiũĩ ũrĩa maririe, finally ningĩ makĩwaiguana. No maiguana rĩ, sister yake akĩnjeheria mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo rĩ, no imagine mũgĩthiĩ nduka ĩno na ĩno, na ningĩ sister yake ndarakwarĩria. Niĩ ngĩona ndigũcoka kũroka ho. Koguo tondu kiria kiu store yarihagwo na mĩeri 5 ri na ndutĩte mĩeri 2 ri ngĩamua itua rĩa store ĩyo ndĩmĩhinge. Ngĩeherera. Ngĩthiĩ ngĩambũra na ngĩcokia indo ciakwa nyũmba. Ngĩra Simon ndingĩhota gũthiĩ gũikaraga na mũndũ, nĩ ti nĩ tũrahĩtanirie, nĩma nĩ arahĩtĩirio nĩ mamu wanyu, no rĩu rĩ nĩ ta njĩkĩra ũthũ. No rĩu haha rĩ kamũiria mĩeri ĩno 2 rĩ mũthuri wake nĩ akoretwo angomba mbeca tondũ ndarĩ na M-Pesa. Akĩngomba mbeca akĩnjia mũtũrĩre wake wĩ thĩ na ageretie kwarĩria mũtumia wake na mũtumia wake endete maica ma igũrũ na rĩu rĩ tondũ ndarĩ mbeca na ndarĩhĩtwo rĩ na mũthuri ũcio arĩ na mũtumia ũngĩ arĩ na mũtumia mũkũrũ waikaraga kwao gĩcagi koguo nake rĩ mũtũrĩre no ũramũtindĩka tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ mũtumia wa kerĩ. Koguo akĩnjĩra ngombera mbeca wona mbeca ciakwa ciauma rĩ handũ ha ndindage ngũĩ gwakwa nyũmba mbeca ciauma nĩngagũtũmĩra. Na Simon nĩ akĩũĩ, Simon ngĩmũria akĩnjĩra mũkombere tu na tondũ ndendaga mbeca nyingĩ ndendaga ngiri 20 ngĩmũkombera mbeca. Koguo haha rĩu ningĩ rũmena rwaingĩra rwa sister yake rĩ mbeca icio nĩ ndĩhotaga gwĩtia, ndihotaga gwĩtia tondũ nginya ngĩhũra thimũ ndĩna wasiwasi. Niĩ rĩ ngĩcoka nyũmba. Koguo ĩkorwo Simon ona menda kwaria na mwarĩ wa nyina rĩ aramwĩta tondũ hau White House na hau nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ rĩ na Kunste rĩ agaikũrũka magathiĩ makaria. Hĩndĩ ĩmwe akĩmwĩta birthday magĩthiĩ gwĩkwo birthday no birthday no yekagwo ndiũĩ nĩ yaũ. Na niĩ agĩcoka nyũmba. No kumanagia na hau rĩ Simon akĩhana ta he kaũndũ arenda gũcenjia no ndiahotaga kũmũthoma tondũ ndaranyonia ũru no nĩ aretwo nĩ sister yake ũkona nĩ mathi maria na ndiũĩ ũrĩa mararia. Na tũgĩgĩikara ũguo niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ ndigũtinda ngĩkinyĩra tondũ rĩrĩ ona ndatinda ngĩkinyĩra na henie ndiĩmenya kana nĩ kũhenio ndahenio. So tũgĩikara hau tũtiaikarire ihinda inene tũkiuma hau tũgĩthamĩra tũgĩcoka Barnabas kũndũ gwetagwo Barnabas. Twacoka Barnabas rĩ within that duration hena kambuni yandĩkĩte ĩrĩa rĩu yatwarĩte Simon kũu kwa Farmers World rĩ Simon andĩkĩtwo kũu eta kĩrĩa rĩrĩ wa arĩ wa kũkĩrĩa ĩtagwo atĩa the exact word nĩ rora arĩ nĩ kambuni fulani ya muoyete nĩyo ekaga atĩ ndawa ciao e promoter yes apromotaga ndawa cia kambuni ĩyo yetagwo kĩ nĩngũririkana. So mũndũ ũcio wa kambuni ĩyo rĩ nĩ tathomaga Simon arĩ na mũtũrĩre mũru tondũ nĩma tũtiikaraga wega. In fact nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩyo rĩ Simon akoragwo anga na nguo 3 tũtiarĩ kabisa tũtiarĩ tondũ maica maici yani maica maitũ marĩ thĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo mũndũ ũyũ anga nĩ aikaraga nginya we mwenyewe agathoma mũndũ ũyũ mũtũrĩre wake ndwarĩ sawa. Hĩndĩ ĩmwe akĩmwĩta akĩmũria atĩrĩ nĩkĩ gĩkũgiaga tondũ ona nginya kĩratũ nĩ gĩgũthirĩire. Akĩmũnengera mbeca akĩmwĩra mbeca ici rĩ wona waumĩra wĩra ũthiĩ ũgũre kĩratũ. Imagine mũndũ ũcio onekete nginya nĩ mũthirĩre nĩ mũndũrũme ithe ndaikarĩte ũru. Agĩthiĩ agĩũka akĩhũrĩra akenete mũno akĩnjĩra he ngiri 4 ndaneo haha nderwo thiĩ ngũre iratũ ngũrehere kĩ tondũ nĩ akĩona atĩrĩrĩ onokorwo we nĩ ekũgũra rĩ andehere kĩndũ kana arehere mwana. Ngĩmwĩra kĩrĩa we ũkuona rĩ thiĩ ũndehere. Athire akĩgũra gakuo ka mwana agĩũka e mũkenu mũno hwaĩ-inĩ na akĩtũgũrĩra irio hĩu. Agĩũka akĩnjĩra ũrĩa mũnene okire kũrĩa ĩ anjĩra thiĩ ngũre iratũ. Mwĩra nĩ sawa. Rĩu tũgĩikaranga mũnene ũcio rĩ nĩwe wathire kwambĩrĩria connection ya kũmwĩra apply wĩra he kũndũ he wĩra ũkumagwo kambuni ĩtagwo Twiga. Na kwao nĩ ageretie mũno kũmũingĩria gũgĩkorwo gũtiarĩ na chance. Koguo akĩmwĩra atĩrĩ geria gũikaranga ũkĩ-applyaga gwitũ na kũrĩa ĩ wone kana kĩrĩa. No kambuni ĩno yao yarĩ kambuni nene gũkĩra nginya ĩno applyaga. Nĩ ndĩrariganĩrwo rĩtwa no nĩ ngũririkana. Koguo akĩ-apply wĩra na kwa bahati mzuri rĩ akĩona wĩra gwa kambuni ĩrĩa. Kambuni ĩyo yetagwo Twiga. Auma rĩ rĩu mũtũrĩre witũ ũkĩhana nĩ wambĩrĩria kwagĩra tondũ nĩ akĩona mũcara mwega. Rĩu haha twathama rĩ twathiĩ twambĩrĩria gũikara Barnabas no tũgĩikara Barnabas rĩu rĩ mamu nĩ ambĩrĩria ndaraiguire kwĩ wĩra ũronekire rĩu nĩ acoka mũtũrĩre-inĩ wake officially. Rĩu hau nĩho mathĩna mambĩrĩria. Mamu nĩ arĩikarangaga agathiĩ agetha airĩtu arĩa maciarĩte na Simon akagĩra ciana akarehe mũciĩ. Na maũndũ macio mothe marekwo nĩgetha rĩrĩ niĩ noge nyume ndĩrute. No he handũ ndiganĩirwo hanini mwĩtĩkĩre tu ndagĩka ĩmwe njoke tondũ hau nĩwona harĩa anga na bata mũno. Harĩa ngugĩte ũhoro wa kũheo mwana itanaheo mwana sorry rĩ kwarĩ kĩndũ 2016 sorry hau ona nĩ ndiganĩirwo na nĩho hauma na bata mũno. 2016 mweri wa kĩndũ mweri wa wena rĩ Simon mũcara wake wa mbere rĩrĩa erirwo nĩ sister ya mamu wao mandũgamie rĩ erirwo nĩ sister ya mamu wao na brother yake wokĩte gũcera gwake magĩũka gwakwa makĩmwĩra andũgamie makĩrwo angĩkorwo nĩ ũrenda mamu wanyu na Nyambura makaiguana rĩ haha no wethire itĩo katikati yao erĩ. Koguo akĩrwo wĩke atĩa? Angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua wĩcirie ũrĩa ũngĩrũgamia mũciĩ kĩ? Mũciĩ waku. Koguo 2016 mweri wa ĩna rĩ, arĩ o Farmers World nĩ athire akĩrĩha kwa kĩrĩa. Nĩ athire akĩamba akĩgeria kwaria na mũthuri wa kanitha. Mũthuri wa kanitha akiuga tũtingĩnyitanĩrio kanitha. Hĩndĩ ĩno twatwaragwo macira nĩ matwarĩirwo cira wa Simon na makĩrwo mamũhoere mũno. Kũndũ nginya nĩ acokire agĩtwo akĩrwo ũrĩa arakomithagio kũrakomithagio ngoma ũrĩa niĩ ndĩ mũrogi. So 2016 mweri wa ĩna rĩ, agĩthiĩ akĩ apply kĩrĩa marriage certificate kwa AG. Athiĩ aka atĩrĩ, tũgĩcoka tũgĩtwo. No menya ũhiki kĩndũ kĩa mbere watangathwo rĩ, ũkoragwo ũrĩ gazetted for 21 days. Warĩkia gũkorwo ũrĩ gazetted rĩ, ũgacoka mũkaheo ihinda. Na between that season ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ na mohiki maingĩ mũno. Koguo ithuĩ nĩ twatĩkire almost 3 months tũtekĩte ũhiki, tondũ athire 20 athire mweri wa ĩtatũ gwĩka atĩ tũkĩheo 21 days mweri wa ĩna, na by the time twĩke ũhiki rĩ, twekire 2016 ũhiki mweri wa gatandatũ. Tondũ ona mbica ciakwa cia ũhiki-inĩ rĩ, nĩ ngũmũcoka ndĩmuonie rĩ, ciarĩ ndarĩ na nda nene mũno, ndarĩ na nda ya mĩeri 7 ngĩka ũhiki. Koguo hĩndĩ ĩno ya ũhiki ningĩ rĩ, hau nĩ ngũriganĩirwo. Hĩndĩ ĩno ya ũhiki mamu wao rĩrĩa amenyire nĩ kũrenda gwĩkwo ũhiki rĩ, ndiũĩ amenyire na njĩra ĩrĩkũ, no nĩ ndirikanaga Simon athire agĩkora anko yake. Akĩmwĩra nĩ arenda gwĩka ũhiki na agoka. Anko yake akĩmwĩra aca. Akĩmwĩra ndirarega gũka tondũ nĩ ngũthũire, ona ndirakĩgiria wĩke ũhiki. No nĩ ũĩ mamu wanyu ũrĩa ahana. Wona ndarĩkia warĩkia kuga ũhoro wa kĩrĩa rĩ, wona ndoka rĩ, gwatuĩka nĩ niĩ ndĩracaidi kĩ, nawe te mũirĩtu ũcio ũngĩ. Koguo niĩ ndikahota, no niĩ wĩna kĩrathimo gĩakwa. Ongorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka ũhiki, thiĩ wĩke ũhiki. Simon agĩthiĩ agĩkora mũthuri ũngĩ waikara mzee wa nyama. Ũcio nake mũthuri ũcio amuoete nĩ tawe baba wao, nĩ amũheaga thiri ciake ciothe. Agĩthiĩ akĩmwarĩria, mũthuri akĩmwĩra nĩ sawa. Tũgĩthiĩ tũgĩetha arũgamĩrĩri na arata a Simon arĩa amwe athomaga nao. Koguo gũgĩtuĩka ũhiki nĩ twakĩheo date na tũgĩthiĩ ũhiki. No mami witũ rĩ, nĩ arĩ oke ũhiki ũcio, tondũ nĩ athiĩte na akehoywo na agatũmĩrwo athuri na akiuga nĩ etĩkĩra. No ndanetĩkĩra atĩ tondũ nĩ kũracĩrio aracĩrio, hĩndĩ ĩyo aheirwo ũrĩa mũndũ mũciari atũmagĩrwo andũ, akaheo kĩndũ kĩnini akerwo twĩtĩkĩrie tu. Na tondũ nĩ etĩkĩrire rĩ, mami witũ nĩ angĩokire ũhiki. But unfortunately tarĩki iria ithuĩ twahetwo rĩ, nake mami nĩ ahetwo tarĩki the same gũthiĩ gwĩka operation ya kũgũrũ. Koguo mami rĩ, arĩ thibitarĩ. Ona tũgĩthiĩ gwĩka ũhiki mũthenya ũcio rũcinĩ tũrathiĩ rĩ, mami witũ arĩ ward ĩmwe operation. Koguo mwena wa gwitũ rĩ, andũ arĩa mokire nĩ arata na mũndũ ũmwe wa family itũ na arata a Simon, koguo hatirĩ andũ angĩ mokire. Na rĩu arĩa matũrũgamagĩra, na arĩa matũrũgamagĩra rĩ, nĩ andũ mena mĩciĩ, mũthuri ena mũciĩ na mũtumia ũyũ ena mũciĩ. No gũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩwe rĩu close na Simon mũno, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra, mũndũ ũrahota kũmũ understand. Koguo tũgĩthiĩ tũgĩka ũhiki. Na tweka ũhiki rĩ, ũhiki wa DC ndũrĩ maũndũ maingĩ. Mũthenya ũngĩ Simon agĩcoka wĩra. Acoka wĩra, koguo rĩu mamu wao harĩa amenyeire hau, ndiũĩ ũrĩa gũthire ndariganĩrwo rĩ, harĩa mamu wao amenyeire ũhoro wa ũhiki rĩ, mamũtemire nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe Simon agĩthiĩ gwĩka atĩ, agĩthiĩ gwĩka, agĩthiĩ gwĩka atĩ, agĩthiĩ mũbira handũ ha area ĩyo nĩ yarĩ na mũbira. Rĩu niĩ nĩ ndatigĩte kũrĩhaga DS, agĩthiĩ kuona mũbira kũndũ kũngĩ. Athiĩ kũu kuona mũbira rĩ, athire mamu akĩmenya e hau. Simon akĩkuo igũrũ igũrũ o nginya kwao. Agĩthiĩ akĩugĩrwo mbu, akĩrutĩrwo, agĩthiĩ gũgĩtwo mũndũ wa kanitha, gũgĩtwo andũ a itũũra, akĩrutwo mbete ĩrĩa na ĩgĩcinwo. Koguo mbete ya ũhiki witũ rĩ, yaikarire guoko gwa Simon wiki ĩyo ĩmwe peke yake. Mbete ĩgĩcinwo. Koguo ona rĩrĩ Simon ekũrutaga ũrũme harĩa nĩ arenda tũthame rĩ, ihinda rĩrĩa gwakinyia gwa gũthama rĩ, arĩ na rĩrĩ, okay, niĩ mamu wanyu ndakenaga ndĩ gũkũ atũrĩte augĩte tũthame. Mami witũ nake haibu ici ũrĩa cingĩhire. Rĩu maũndũ nĩ merĩ, angĩkorwo no nginya tũikare Wanyama nĩ ũndũ wa wĩra waku rĩ, tũthiĩ gwitũ mami enda gũkũhũra akũhũre, no wĩtĩkĩre kũu nĩkuo rĩ, kana tũthame tũthiĩ twambĩrĩrie mũtũrĩre. Ngĩmwĩra rĩu hau nĩho ndamwĩrĩire indo ciakwa itirauma. Koguo rĩu haha 2017 haha ona wĩra rĩ, rĩu tũcoke harĩa tuma rĩ, aigua nĩ ona wĩra rĩ, akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ekwambĩrĩria rĩu ningĩ drama. Akĩũka akĩmũhũrĩra thimũ. Rĩu mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩno ya twathama rĩ, ihinda rĩu rĩothe matiaranagĩria nginya ngeithi. Mĩaka ĩyo kuma 2015, kuma hĩndĩ ya rĩu, kuma hĩndĩ ya graduation matiaranagĩria, macoka kwaranĩria makĩgĩra mwana wa wiki igĩrĩ, na kuma mwana wa wiki igĩrĩ rĩu matiaranĩirie rĩngĩ. Manina mĩaka igana ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ wĩra nĩguo woneka. Woneka 26 2016 mweri wa hakuhĩ mũico tondũ nĩ maninire we hakuhĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ matekwaranĩria nĩho wĩra wonekera. Wĩra woneka rĩ gwĩtuĩka rĩu nĩarĩhotaga kũmwarĩria, nĩaraiguire mwana wake nĩaronire wĩra mwega. Gũkũ ũguo handũ ha agĩkenerere wĩra rĩ ambĩrĩirie kũmwĩra he mburoti he handũ arakaga ĩ arenda mambĩrĩrie gwĩka plumbing mburoti ĩyo. Simon agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ mathe aranjĩra arenda twĩke plumbing mburoti. Niĩ ithuĩ tũtirĩ mburoti, ithuĩ nĩ gũkombora tũkomborete na nĩ aromĩrĩirie kũnjĩra ndĩmwĩkithĩrie plumbing mburoti. Haya hĩndĩ ĩmwe akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩ arenda athiĩ mũciĩ. Akĩũka akĩnjĩra ndegũthiĩ, ngĩmwĩra aca we thiĩ wĩigue ũrĩa arenda gũkwĩra. Agĩthiĩ, athiĩ kũu rĩ akĩrekondi akĩmwĩra arenda agĩthiĩ kũu agĩkora kana gaka katigĩtwo ka mĩeri 4 ningĩ kana nĩ gacokirio kũu. Akĩmwĩra kana gaka rĩ ndĩrenda mwana ũyũ ndĩmũthomithagie, ndĩrenda aikarage gũkũ na Saimo. Rĩu Saimo aka nĩ kana ga sister yake mathiage cukuru ĩmwe na nĩwe ũrĩthomithagia mwana ũyũ. Saimo akĩmwĩra ndarathomithia mwana, akĩmwĩra atĩrĩrĩ wende kana ndwende mwana ũyũ araikara kũ? Akĩmwĩra niĩ ona ndirĩ na thĩna okorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa gũikara nake rĩ waikara nake. Saimo akiuma agĩũka. Saimo ndekũnjĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ararekondire no ndekũnjĩra. Niĩ rĩ ndiũĩ thamiri yakwa ũrĩa anjĩrire tondũ okay nĩ ahũthagĩra thimũ yakwa na ndahũthagĩra yake. No rĩrĩ nĩ ariganĩirwo atĩrĩrĩ nĩ ariganĩirwo gũbuta message andĩkĩire mũirĩtu. Ngĩkora message andĩkĩire mũirĩtu ũrĩa akĩmwĩra ndakwĩrire atĩrĩrĩ ona twatũra niĩ ndakwĩrire nyũmba ĩmwe tũtigaikara nawe, angĩkorwo ũracokirie mwana waku wĩcirĩtie mwana niĩ nĩtũgũikara nawe rĩ koguo ũratuire itua rĩa gũikara rĩ gũtirĩ mwana ndĩrathomithia, o ũcio wa gwĩtia mwana rĩ mũikare mũmenye ũrĩa mũgũ coordinate mwana ũcio athome. Rĩu rĩ niĩ ndekũnjĩra, koguo niĩ thutha wa thikũ 2 rĩ ngĩigua mũndũ ũyũ rĩ nĩanyararĩte tondũ angĩkorwo nĩaretwo akerwo kwĩna mwana kũu na ndangĩnjĩra rĩ niĩ ngĩrutia ndeto. Ngĩmwĩra ngĩmũria Saimo kaĩ ũnguaga atĩa? Ũguo nĩ mwaragia nginya na mũirĩtu ũrĩa wĩna namba yake na mũrathiĩ na mũrabanga na ũrĩa mwana egũikara kwanyu no ndũkũnjĩra. Ngĩmũria Saimo ĩkorwo niĩ ndĩna mwana rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria woe mwana ũcio ũrehe gũkũ tũtukanie, ũrehe mwana tũikarage nake. Ngĩmũria Saimo ĩ nĩ ngũmĩrĩirie niĩ he handũ ndareheirwo mwana wa mĩaka 2 after njĩkĩte ũhiki nĩ ndareheirwo mwana ũcio wa mĩaka 2 mamu augaga nĩ arathekererwo kana kau nĩ ndareheirwo na ngĩaria na mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra arehe mwana njikare nake mũirĩtu akĩrega. Ũtathiĩte mũno rĩ no ũgerie gũtarĩria gaka wareherwo rĩ wareheirwo atĩa? Okay, gwathiĩte atĩrĩrĩ after ndeka ũhiki rĩ kĩndũ thutha wa mweri tondũ ndiahetwo mwana rĩ mũirĩtu ũrĩa nĩamenyire ũrĩa wĩna mwana tondũ bado no wa itũra rĩ nĩamenyire Simon nĩ arahikanirie. Amenya nĩ ahikania rĩ mũirĩtu mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ ndirikana it was on a Sunday ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩthiĩ nduka rĩ ngĩona mũirĩtu ũrahĩtũka na kana na mwanake ũngĩ ngĩona he na hakwa meciria-inĩ makwa makĩnjũria hai mũirĩtu wĩna kana kairũ na mũirĩtu nĩ mwerũ rĩ ai atĩa. Hwaĩ-inĩ rĩ itekũmenya mwana ũrĩa nyonire rũcinĩ rĩ niĩ nĩ ndahũrĩirwo nĩ mũndũ bara akĩnjia umĩra bara ngiumĩra bara gũthiĩ ngĩkora nĩ mũirĩtu na mwanake ũrĩa nyonire na kana karĩa nguonete rũcinĩ. Mũirĩtu akĩnjĩra ndokire na ũru akĩngeithia akĩnjĩra arehera Saimo mwana ngĩmũria mwana wao akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ wa Saimo na nĩma ndarora rĩ ona ũgĩkanagĩra mũndũ rĩ kana gaka nĩ ka mwanake ũcio thura nĩ ya Simon. Simon tondũ arĩ nyũmba rĩ akĩnyuma thutha agĩũka agĩkora ũhoro wa mwana gũka kuona mũirĩtu ũcio kĩndũ kĩa mbere anyitire mũirĩtu macati arenda marũe akĩhũra mũirĩtu ngĩingĩrĩra ngĩtigithũkania haro na twĩna mwanake ũcio. Mũirĩtu ũcio rĩ akĩmũria Saimo ĩ wanjũria kĩ? Akĩmwĩra ndakwĩrire ndenoti yakwa. So Simon nĩ kũrũga ararũga ngĩmwĩra haha rĩ ona harĩa ona ngorwo mũirĩtu ũyũ no mũru rĩ kwaria ma mwana ũyũ o ũrĩa mamu wanyu augĩte gwa cibũ rĩ mwana ũyũ nĩ waku. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maya nĩ merĩ mũikare thĩ mũiguane kana niĩ ndĩmweherere tondũ rĩu rĩ nĩ haibu na nĩ bara. Niĩ koguo ngĩarĩria Simon na ngĩũrĩria mũirĩtu ngĩmũria atĩrĩ we wendi waku nĩ ũrĩkũ nĩ wandehera mwana wendi waku nĩ ũrĩkũ? Mũirĩtu akĩnjĩra we ona ti mwana ekũrehete ekwendaga atĩrĩ kuma rĩrĩa mwana ũcio agĩire nda rĩ agĩire nda e form 4 na already nĩ marĩkĩtie cukuru koguo mwana ũcio e mĩaka 3. Akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ wendi wakwa uma atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere Simon mwana ũcio ugaga ti wake kĩndũ gĩa kerĩ rĩ ahenetie wona arĩkia cukuru nĩ akahikania na tondũ nĩ arakĩonire mũndũ ũrĩa arenda kũhikia rĩ anjĩre mwana wakwa ũrĩa arĩthomaga na mwana rĩ already e mĩaka 3 no gatiajoinĩte cukuru. Mwana akinya ihinda rĩa kũingĩra cukuru rĩ mwana amenye ũrĩa arĩthomaga. Ngĩmwĩra okay ndiratetera Saimo no korwo niĩ ndorio rĩ angĩkorwo nĩ wamenya biũ biũ mwana ũyũ nĩ wa Saimo rĩ ndigĩra na ndauga ũndigĩre tondũ wa rĩrĩ nĩ ndageragia kũepuka rĩrĩ atĩ gũtuĩkage kwĩna baby mama na niĩ na ngucanio ĩyo ndingĩamĩendire koguo niĩ nĩ ndarĩ ready kũnyita mwana ũcio. Mũirĩtu akiuga ndekũndigĩra mwana. Ngĩkĩmũria wendi waku ũngĩ nĩ ũrĩkũ ĩhĩ Saimo rĩ athomithĩrie mwa ngĩmwĩra Saimo thaa ici ndarĩ wĩra. Saimo ngĩmũria Saimo no nĩ ũgũthomithĩria Njoki mwana akĩnjĩra we ndarathomithia tondũ ena ma mwana ti wake. Rĩrĩa marũire rĩ mũirĩtu akĩyeheria akiuga nĩ athiĩ no atanathiĩ ngĩtiga ndamũria kĩũria ngĩmũria Njoki nĩ ũĩ kwa Saimo akĩnjĩra ndoĩ no tondũ tũrĩ itũra rĩmwe akĩnjĩra mimi najuaga kwao ni mahali fulani lakini sijawahi enda. Ngĩmwĩra ĩka ũguo ĩkorwo nĩ ũraigua ndũrĩ comfortable rĩngĩ niĩ ndĩ mũhiki nĩ wona ta ingĩkũherithĩria mwana rĩ kĩo ũtangĩtwara mwana kũu ĩ Saimo angĩkeruga rĩu ndamwĩra Saimo e hau angĩkeruga one nĩ abatiĩ kũrera mwana rĩ na ũyũ ũngĩ agĩtũraga agĩragwo akaigwo kũu rĩ ndagĩthiĩ atukanie ciana. Mũirĩtu akĩnjĩra we ndegũtwara mwana na matioaine na mamuo no nĩ aiguaga nĩ wa thoko na nĩ aiguaga. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa mũirĩtu agĩthiĩ. Niĩ ngĩnina wiki rĩu hau ndiaragĩria Simon. Simon anina wiki rĩ agĩũka akĩtĩkĩra akĩnjĩra nĩ ma rĩ reke ngwĩre ma rĩ. Simon nĩ arĩ na karoho kau ga kwenda enda gũtigana na mũndũ rĩ agĩkwĩraga nĩ gũchitwo achitirwo. Rĩu akĩambĩrĩria kũnyonithia nĩ gũchitwo achitirwo na nĩkĩo atarenda mũirĩtu ũrĩa. Na rĩu already haha nĩ njĩkĩte ũhiki koguo ndingĩruta. Rĩu ona harĩa ndĩrarĩ na ũrũme rĩ haha ndingĩruta. Kĩnjĩra we rĩ nĩ mũirĩtu ũcio rĩ maremanirwo na bado rĩ ndarĩ comfortable no itherũ ũrĩa andũ mathiaga itherũ itherũ rĩ rĩngĩ mũndũ akagĩa mwana koguo rĩ we rĩ ndarĩ ready gwĩka atĩ gũkorwo yani no ahikanie ndarĩ ready no mwana rĩ angĩkona kĩndũ rĩ hatirĩ na thĩna ihinda rĩu rĩakinya nĩ sawa. No hĩndĩ ĩrĩa onire wĩra rĩ Simon ndaririkanire reke tuge Simon mwena ũngĩ rĩ in one way or the other ndarĩ mwega tondũ rĩrĩ airĩtu aya nĩ different na ti andũ magĩciarĩtwo nĩ mami ũmwe no cira wao nĩ ũrathiĩ kũhanana tondũ wona wamũria rĩ arathiĩ agakuonithia othe matiganaga nĩ gũ-cheat koguo at some point mũndũ mũgĩ ũkamenya haha hena red flag. No rĩu tondũ nani nĩ nyingĩrire kuona ndĩna mwana ingĩka atĩa haya already ndĩna haha nĩ nyingĩrire marriage certificate gũtirĩ gwĩkũra ingĩkũra koguo niĩ hakwa na tondũ ndarĩ na bata nake na ndamwendete rĩ ngĩamua gũikara. No thutha ũcio rĩ ngĩmwĩra ũngĩgakĩona wĩra rĩ ũguo twaria rĩ ndũgakĩmũ-support okorwo nĩ ũgakĩmũ-support. Akĩnjĩra ndĩrenda gũkũhingũrĩra ngoro yakwa ngwĩre atĩrĩrĩ ona korwo ciana nĩ ireragwo ona Ngai nĩoĩ korwo ciana nĩ ireragwo mũndũ ũrĩa ingĩrerera mwana rĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa wa university na ti tondũ arĩ mwega mũno arĩ nĩwona nĩwe harĩ arĩa othe ndanakorwo nake nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ mwaganu biũ no mũirĩtu ũcio nĩ arĩ ũkanitha mũingĩ ndũngĩhota kũmenya waganu wake. Ngĩmũria nĩkĩ ekire ndetĩkĩrire kũnjĩra ngĩmũkinyĩra by the way no ndetĩkĩrire no mũirĩtu ũcio nĩma arĩ wa kanitha niĩ onani no njĩtĩkĩre tondũ mũirĩtu ũcio nĩ he hĩndĩ ahũrĩire rĩrĩ ndakomaga thibitarĩ ndanjĩrire Simon mũthuriwe ndanjĩrire kũndũ maciarĩte na Simon no mũirĩtu ũcio nĩ ahũrĩire na akĩnjĩra atĩrĩrĩ niliambiwa nĩ ng'ani ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ aranjĩrire wĩ mũrwaru ĩ aki Mungu akusaidie na upone no ndanjĩrire maciarĩte na Simon ndanjĩrire atĩ koguo nĩma nĩ ndetĩkirie mũirĩtu ũcio ena ũngai mũingĩ koguo niĩ ndiatindanĩrĩire akĩnjĩra harĩ andũ arĩa othe njũĩ kana kũrĩa guothe ingĩkorwo ndanehia ũcio no mũirĩtu ũrĩa itangĩikara nake but at the same time nowe mũirĩtu ũrĩa ingĩrerera mwana tondũ ũcio no mwana ũrĩa ndĩ sure 100% mwana ũcio nĩ wakwa. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa koguo ihinda rĩakinya ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ Simon ũngĩgaikara ũguo wĩcirie nĩ ũkarerera mũndũ mwana rĩ ti na ũru no ingĩgũthaitha atĩrĩrĩ ũthiĩ ũrehe ciana tũtukanie ha gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũru na gũtirĩ mwana ndĩrarega ũrehe ciana cikare haha nĩ ngũrera. Na gĩtũmi reke ndĩmũcokie thutha kĩrĩa kĩatũmaga njĩtĩkĩre kũrera mũndũ mwana rĩ ti atĩ nĩ gũkorwo atĩ tondũ nĩ kũhumbĩra ndahumbĩraga ndĩna mwana kĩrĩa gĩatũmĩte rĩ gwitũ rĩ kũrĩa niĩ njiarĩtwo rĩ famĩlĩ ya kũrĩa njiarĩtwo rĩ famĩlĩ ĩyo yothe nĩ polygamous koguo niĩ nderetwo in a polygamous family koguo ona korwo Simon ihinda rĩu aikaraga nĩ augire nĩ arenda kũhikia mũtumia wa kerĩ nĩgetha thayũ woneke rĩ no ingĩetĩkĩrire ndiarĩ na thĩna tondũ nĩ ndirikanaga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Simon nĩgetha mamu wanyu atuge kũmena na njĩra ĩyo amenete nayo tondũ nĩma nĩ ndoĩ nĩ athũire na njĩra nene nĩ ndatũra ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ Simon ko ũtangĩoya mũirĩtu ũmũikare ũyũ wa university tũtangĩtĩkĩra wĩikare nake onokorwo tũtirĩ na ũhoti rĩ mũirĩtu tondũ nĩ mũthomu rĩ we nĩ egũthiĩ eyethere wĩra niĩ ona niĩ rĩ nĩ ngũhota kwĩyethera wĩra nawe kĩrĩa wona rĩ ũgatũ support nĩgetha rũmena rũrũ rwa mamu rwĩke atĩa na nĩkĩo niĩ nda insistaga ahikanie ahikie mũirĩtu ũcio ũngĩ nĩgetha rĩrĩ mamu one ũrĩa arabangĩte rĩ gũtineka atĩa Na ũrĩa arendaga rĩ no gwakĩgacĩra ũrĩa kwendaga. Simon akĩnjĩra wende kũhikia atumia erĩ. Koguo rĩrĩa aregire na akĩrega ngĩkĩmwĩra atĩrĩ nũgakĩrehe ciana tũtukanie ha ũguo nĩgetha at least tondũ ndikuona atĩrĩrĩ ũrĩa angĩkorwo atĩ matirĩ na mwamu wa mwana no nĩ arĩtũmaga mbeca. Simon akĩnjĩra ihinda rĩu rĩakinya rĩ nĩngamenya no niĩ mami ndarĩthiaga atĩ akangĩrĩa ciana agatwara mũciĩ agĩra atware gwake rĩ nĩwe ũrĩcireraga. By the way mamu agĩthiĩ akĩingĩria kana karĩa cukuru. Aingĩria ciana igĩrĩ kagĩikara kũu o hakuhĩ kĩndũ mĩaka 2 ũguo ndirahĩtia no nĩgaikarire. Gaikara rĩ mamu agĩcoka agĩthiĩ ngwĩciria athiĩ ona mĩeremano rĩ athire agĩũka akĩiya mwana ona ndamerire nĩ agĩra mwana nĩ ndirikanaga. Athire agĩũka agĩtaima kĩrĩa agĩtaima kwĩna ciana agĩthiĩ akĩoya wake ona ndarĩ kĩndũ akuire akĩũra na agĩtiga hingĩra icio ingĩ igĩtigwo ikiurĩrwo nja cia rĩu cia mũirĩtu wake atigire ciana ikiurĩrwo nja. Koguo mũtumia ũcio nĩ aturirwo ũndũ rĩu nginya amũire kwĩyaria na akiuga mwana ũcio ona ndekenda kwĩhusisha rĩngĩ tondũ cia mũirĩtu wake nĩ ciatigwo nja. Ũguo rĩu gũkĩhana ta ndeto cia ciana ciehera rĩu gũtirĩ mwana ũngĩ ũrarĩrĩrio. Rĩu koguo hĩndĩ ĩno Simon e wĩra gũkũ gwa Twiga Chemicals rĩ thutha wa kĩndũ mĩeri ĩigana ũna rĩ manager ũcio wake nĩ amũnyitire na njĩra nene na nĩ amũtrainaga ngari. Amũtraini ngari agĩũka akĩkorwo rĩu nĩ amenya ũhoro wa ndereba na kwa kambuni rĩ gwa kawaida mũnene nĩwe ũneagwo ngari mũnini wake rĩ akanengerwo nduthi. Koguo Simon gũkũ rĩ anengerirwo nduthi tondũ arĩ mũnini wa Rift Valley region. Koguo mũthuri ũyũ nĩwe wamũbundithirie ndereba nginya akĩwatuĩka ndereba. No ti atĩ arĩ competent driver tondũ no nĩ mũndũ ũrora bara. Koguo after some time mũndũ ũcio agĩkorwo nĩ okaga mũcemanio wa kambuni Nairobi. Oka akĩhũrĩra Simon ndirikana akĩmũhũrĩra rũcinĩ 11 akĩmwĩra ndagũthaitha ngwendaga ũnjoere mũtumia wakwa ĩ na ũndwarĩre kũndũ gwĩtagwo Ngũrika. Woe mũtumia na hena ndawa ciĩho ũthiĩ ũkĩndigagĩra handũ fulani nduka-inĩ. Simon rũcinĩ rũu ngĩmũgiria ngĩmwĩra Simon ona kana wĩ ndereba ndũrĩ ũrakinya gũkorwo wĩ ndereba wa kwĩrwo atĩ we wĩ ndereba niĩ ndirona bata wa kĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ mũndũ ũcio ũrĩa tũrutaga wĩra nĩ ma we nĩ nĩ mũrata wakwa mũnene kwaria ma gũkorwo ndauga ca rĩ nĩ ekuona tarĩ kĩ na ona rĩrĩa rĩothe ndĩna shughuli kana kĩ nĩ ũĩ nĩ andũgamagĩra mũndũ ũcio nĩ andeithĩtie hanene koguo kũthiĩ kũrega rĩ ĩkuoneka ta atarĩ kĩrĩa kĩega. Haya ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Wakinya rũcinĩ rũu rĩ akiuma agĩthiĩ akĩoya mũtumia ũcio maikara handũ hetagwo Raneti akĩmũtwara kũndũ gwĩtagwo Ngũrika. On his way back nĩ ndirikanaga ndathiaga kiriniki ya mwana no nĩ anjĩrĩte ndarĩ na kĩrĩa ndarĩ na mbeca njeterere athiĩ kũu tondũ he kũndũ arathiĩ akĩoya mbeca onake atigĩte handũ nduka-inĩ ya Grovet ona ya mbeca icio andũmĩre thiĩ kiriniki. Koguo niĩ ndĩharĩirie rĩ ngĩikara ngĩeterera nĩ thaa 3 mũndũ ũyũ ndarĩ arahũrĩra ndathiĩ kũmũhũrĩra rĩ thimũ rĩ akĩnjĩra ndagĩka 1 ngũhũrĩre nginya yani nduka-inĩ nguoere mbeca ngũtũmĩre ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. No ndakwĩra handũ ha gweterera mbeca rĩ thimũ ĩrĩa yacokire rĩ yarĩ ya Simon akiuga mbu. Kwarĩ thaa 3 cia rũcinĩ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra woi niĩ rĩ nĩ kũragwo ndĩroragwo ngĩmũria ũroragwo na nĩ kwaria ũraria nĩkĩ kĩũru ndararia agĩtinia thimũ ngĩhũra rĩngĩ ndahũra rĩngĩ rĩ yoirwo nĩ mũndũ ngĩmwĩra mũnengere thimũ akĩnjĩra anjĩrie babe nĩ gũkua ndĩrakua ngĩmũria nĩkĩ nimegonga mtu na gari anjĩrie mtu nimegonga mtu na gari ngĩmũria wĩha thimũ ĩkĩoywo nĩ andũ arĩa marĩ hau rĩu mamũteithũrire makĩnjĩra ũka hana ĩ rĩu nĩ kũu Ngũrika ũgũrie handũ hana ũke. Hai rĩu nĩ ndatukanĩrwo koguo ndĩretwo na kuma gwitũ na gũthiĩ Ngũrika rĩ bado nĩ gathabarĩ rĩu rĩu nĩ handũ rĩrĩ nĩ ngũbatara either okorwo nĩ ũndũ wa naihenya rĩ njethe taxi kana nduthi. Ngĩhũrĩra mami witũ niĩ rĩu nĩ ndatukanĩrwo mami bado arĩ o hanene bado no rĩu ndonaga tarĩ we solution tondũ at least we na ngari nĩ egũhota gũka kũngua ihenya tũthi. Ngĩhũrĩra mami mami akĩnjĩra atĩrĩ rĩu matũgwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ reke thiage tondũ nĩ ndaigua bado nĩ ndĩraigua yani ndiganĩire niĩ ngiumaga mami akĩnjĩra thiaga nĩ tũroka ngĩthiĩ ngĩhamba ngari niĩ bado ndĩ ngari-inĩ bahati mzuri o magĩkinya yani magĩkinya hakuhĩ harĩa ngari harĩa ndarĩ makĩngua tũgĩthiĩ twakinya hau rĩ tũgĩthiĩ tũgĩkora bahati mzuri nĩ arutirwo hau cini-inĩ no mami rĩrĩa ndĩmwĩrire rĩ he mũthuri wa itũra rĩao kwao nĩ na kũu Ndũndũri Na kũrĩa borithi ĩrĩa area ĩyo rĩ nĩyo ya Ndũndũri. Koguo niĩ o ngĩthiaga rĩ, mami nĩ mahang'ire na mũthuri ũrĩa matũma thigari cia kũu Ndũndũri police station mathiĩ cini-inĩ na moya Simon. Koguo Simon nĩ eheririo no ngari ya kambuni nĩ yarĩ hũrange wega. Ũkinya hau ithuĩ twakorire ngari na ngari harĩa yarĩ rĩ already nĩ thũkangu. Tukiuma hau tũgĩthiĩ police station, rĩu tũgĩgĩthiĩ tũkĩrwo rĩu haha tũrĩ anjĩrire nĩ mũtu rĩ, ti mũtu agũthire agũthire, okay, agũthire mũtu no agũthire mũtumia na mũtumia uma na kana mũgongo. Koguo rĩrĩa onire nĩ ekũgũtha ngari ĩyo yathiĩte ĩkauma rami ĩgakũrũcia ĩgathiĩ nginya mũkĩra ũrĩa, na nĩ kuona onire ũrĩa andũ tũcĩra tũtũ twa bara tumagĩra twa mĩgũnda-inĩ, athiĩ kumĩra ona mũtumia waumĩra o rĩmwe, rĩu ona nĩ ekũgũtha mũtumia direct a twist ngari. Koguo kũmĩtwist tondũ amĩtwistire ngari ĩyo ĩna ihenya rĩ, nĩ ũndũ wa kĩrĩa nona motion ya ngari ĩgũthiaga ihenya, nĩ amũikirie ũru, mũtumia ũcio akĩgwa ũguo agĩkomera mwana. Akomera kana gaka nĩ kana ka mĩeri 3. Koguo na bara ĩno rĩ nĩ bara ya maramu. Koguo rĩrĩa akomeire mwana nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa impact rĩ, kana nĩ kagĩire fracture ya mũtwe. Koguo ithuĩ twakinya kũrĩa borithi rĩ tũgĩkĩrwo, tũkĩrwo twarie na kĩrĩa, twarie na tũheo namba ya mũtumia ũcio na mũthuri wake tũmenye kũrĩa marĩ. Tũkĩamba tũgĩtiga andũ Simon borithi, tũgĩteng'era thibitarĩ. Gũkinya thibitarĩ kũrĩa twerĩtwo marĩ rĩ, o nĩ maregire gũtuoera thimũ no he mũndũ ũra communicate. Twakinya kũ tũgĩrwo aca, gwatuĩka kũrĩa aratwarwo thibitarĩ rĩ, gũtirĩ mbica ya mũtwe. Koguo tũmweterere he kũndũ aratwarwo thibitarĩ kũndũ kũngĩ, tũthiĩ tũcemanie kũu. Tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo, thibitarĩ ĩyo yarĩ yetagwo Medihill. Gũkinya kamũira ithuĩ tũkinye kũrĩa rĩ, tondũ yarĩ emergency rĩ, na nĩ ambulance ĩramarehe, matwarĩtwo mbica na magacoka. Rĩu koguo ningĩ ona twakinya gũkũ rĩ, rĩu ningĩ ndarĩ kuo. Twageria kũmathaitha tũthiĩ thibitarĩ rĩ, makiuga matirenda gũtuona. Ũmenye atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩothe tũrathiũrũrũka rĩ, mamu wa Simon nĩ erirwo no ndarĩ araranga. Koguo guothe tũrathiũrũrũka kuma mathaa macio mothe rĩ, ndarĩ araranga, na nĩ nĩ thaa cigana? Nĩ 5 cia hwaĩ-inĩ. Ndarĩ araranga. No rĩu nĩ twacokire tũgĩcoka o gũkũ Medihill, tũikare twambe tweterere atĩrĩrĩ, riboti ĩrĩa ĩkuma rĩ, twambe tũmenye riboti ĩkuga mwana nĩkĩ ekire. Rĩu twethaga rĩrĩ tuone kana no tuone ona ndagĩtarĩ ũngĩtũthomera riboti, tondũ nona nĩ riboti yene na ũrĩa nĩ maragiria, no nĩ tũrenda tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ. Rĩu tũikarĩte ũguo twĩ stranded. Rĩu nĩ tũgĩtuĩkire andũ aingĩ ona arata kĩ ũguo, andũ arĩa othe maiguire. Andũ rĩu nĩ mokire. Hĩndĩ ĩyo mamu wao agĩũka akĩingĩra kũu onake akĩona gũtirĩ ũndũ tũrakũria, ndatwarĩirie athire akĩrũgama handũ rĩu nĩambĩrĩria kũheana mariboti hatarĩ, na nĩguo ona ndarĩ araranga borithi. Na agĩcoka ithuĩ rĩu tuonire nĩ oka rĩ, tũkiuma nake akiuma, tũgĩthiĩ o mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake, tũgĩcoka borithi, tũgĩthiĩ tũkĩrwo tũkaroka the following day. Tũgĩthiĩ tũkĩaria, gũgĩtuĩka Simon nĩ agatwarwo igoti-inĩ na gũtuĩka nĩ akũheo cash bill, akĩheo cash bill akiuma. Aheo cash bill nona nĩ cira wa kambuni na insurance. So Simon ndacokire gũthiĩ wĩra, athire wĩra, acokire gũcoka wĩra-inĩ thutha wa mĩeri 2, na thutha wa mĩeri ĩyo 2 ti wĩra acoka, nĩ gwĩtwo etirwo athiĩ eke atĩ acaine nĩ abutwo wĩra. Nake kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, Simon akĩgĩa kĩũndũ tũtamenyire. Kuma mũthenya ũcio ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩamũnyitire. Mũtũrĩre wa Simon ũgĩcenjia. Ndiũĩ kana nĩ thakame ya mwana ũrĩa kana nĩkĩ kĩanyitire Simon. Simon akomaga ũtukũ ũguo akahahũka akauma arenda gũthiĩ na barabara nĩ kũmaka. Ũndũ ũcio nĩ wamũrĩire na njĩra nene. Na ihinda rĩrĩ agũthana rĩ, nĩ twageretie ũrĩa tũngĩgeria kwaria na aciari arĩa a mũirĩtu, kana tũkinyĩre mũirĩtu na mwana wake tondũ arĩ na mũthuri, gũkĩrema na makiuga gũtirĩ handũ marenda gũteithio. No thutha wa wiki 2 haha kana kagũthĩirwo rĩ, nĩ twamenyire kana nĩ gakua. Na kana gakua rĩ, gũgĩtuĩka at least andũ macanganage onokorwo nĩ gĩbamĩrĩ, mwana gwetherwo kĩndũ onokorwo nĩ ta ngiri 50 mambe maneo mateithateithio, makĩrega. Na marega rĩ, o mũndũ rĩu agĩikara, tũgĩikara o mũndũ rĩu na mũtũrĩre wake, tondũ ona igoti-inĩ rĩ, yani hatirĩ handũ mendire gũtũhucica, ona hatirĩ handũ mendire atĩrĩ twarĩrĩrie atĩa kana atĩa, gũtiaririo. Koguo rĩrĩa rĩu thutha wa mĩeri 2 arũgamio wĩra rĩ, agĩũka gũkũ Nairobi akĩhũrĩra akĩnjĩra, woi ngwĩtagwo ĩ, niĩ ndeciragia mũnene nĩ gũkĩndetera ĩ, tondũ nĩwona nĩwe wamũnete ngari, na ngari ĩno ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. Ũguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩreciragia mũnene nĩ egũkĩndetera ĩ, tondũ nĩwe waneire ngari ĩ. No mũnene athiĩ kũrĩa gwa kambuni rĩ, orio ngari ĩyo ĩraumire kũ rĩ, mwĩra niĩ ndikũinũka, tondũ rĩu ngĩ state kĩrĩa gĩatũmaga ndakarie, ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere, nĩ ũcokereire betting, na acokereire betting na njĩra nene, tondũ rĩu oyaga mbeca, tondũ rĩu gũkũ kwanja mbeca nĩ ciaingĩha, nĩ aratara mũcara nĩ ũgakĩingĩra ngiri 70, nĩ ekĩragĩrwo mbeca cia training ngiri 15, On top of that nionaga mbeca iria arathi kũgĩra kwa arĩmi nĩ nyingĩ mũno tondũ South Kinangop wĩra warĩ mwega. Koguo rĩu handũ ha twĩyake rĩ, harĩa nĩ twendirie indo cia nyũmba, gũkũ tũtirĩ kĩndũ nyũmba ĩyo, no ũrĩrĩ na indo cia kũrugĩra, na rĩu ningĩ handũ ha twĩbange rĩ, nĩ acoka betting. Wa kerĩ, sister ciake itũrĩte inumĩte na maũndũ marĩa mothe rĩu matũrĩte manjĩkĩte rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatua itua rĩa kũmaruta. Ngĩmwĩra niĩ gwaku ndigũcoka. Akĩũka, akĩhamba ngari agĩũka mũciĩ tondũ rĩu ona e Naikuru, agĩũka mũciĩ tũkĩaria, ngĩmwĩra ndiracoka gwaku, akĩnjĩra nĩ sawa, akĩamba akĩinũka. Acinũka rĩ, nĩ tondũ kwarĩ Friday rĩ, tinda Saturday na Sunday ndekũnjarĩria, Monday rĩ akĩnjĩra ndĩmwĩre we ũrĩa ndĩrenda. Ngĩmwĩra ũrĩa tũraririe rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩragarũrĩra. Koguo ngĩikara gwitũ nĩ ndaikarire ihinda rĩa mĩeri 3. Ecirĩtie no itherũ. No rĩu mĩeri ĩno 3 rĩ, nĩ yacokire ningĩ ngĩona hena mbica ĩtarĩ njega, tondũ ona ndaregera gwitũ mĩeri 3 rĩ, mĩeri 3 nĩ take onake nĩ tarĩ gwitũ, nĩ ta ona rĩu ningĩ wĩra nĩ wamũrema. Rĩu arĩthiaga wĩra thikũ 2 3, thikũ ici ingĩ ciothe agoka akaregera mũciĩ, arĩũkaga gwitũ. Na ti gwitũ atĩ kũrĩa ndaikaraga gũkombora, niĩ ndĩ gwitũ kwa mami witũ. Koguo aroka agatinda na kũu nyũmba ĩrĩa tũigĩte tũindo tũrĩa twatigĩtie hĩndĩ ĩrĩa thitoo rĩ, agathiĩ kũu ona kũndũ nona thitoo ĩna nginya gĩko, akeremereria kũu nĩkuo arĩrara. Nĩ nĩkĩ? Nĩ ndigaikare ndĩcirie kana nĩ mũhikie nake Kĩnangobu kana kĩ. Rĩu koguo nĩ kwĩremereria. Hau rĩ, na andũ tondũ nĩ manjũĩ na nĩ mamũĩ rĩ, na athuri nginya ũrĩa watũrũgamĩrĩirie hau rĩ, mũthuri ũcio watũrũgamĩrĩirie agĩũka na mũtumia ũrĩa magĩtwarĩria, akĩnjĩra reke ngwĩre, haibu ici mũreka rĩ, ona no gwĩconora mũgwĩconora. Njĩra njega rĩ, ikarai thĩ mũtwaranĩrie na gwĩtwo andũ angĩ, Saimũge ũrĩa endaga mbaci, okorwo ndarenda mũtumia rĩ, tondũ rĩu niĩ nĩ ndamerire ngĩmera mũndũ ũyũ ananjĩka, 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 ona arũgamĩrĩri matiũĩ maũndũ marĩa niĩ ndageragĩra kwao. Ngĩmũria na rĩu maũndũ macio mothe niĩ ndanekwo rĩ, tiwe ũhĩtagĩria, no nĩ arũgamaga na njĩra nene mũno gũkorwo nĩonaga nĩ ũrĩa njĩkagwo, no ndirĩ ndona seriousness ĩrĩa action ĩrĩa na take. Koguo niĩ nĩ kũnoga ndĩranoga. Ũgĩetha mũthuri warĩ wa kanitha wa Idi mũnene, that is kĩrĩa reverend ndiũ kũrĩa marutanire, agĩũka, magĩũka tũkĩaria na tũkĩarĩrĩria ndeto nginya na andũ arĩa mamũgĩrĩte borithi hĩndĩ ĩrĩa ya accident, na tũkĩhana ũhoro ũcio nĩ twanina na aciari. Koguo ngĩcoka, ngĩcoka kwa nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri wena kĩndũ tarĩki 15. Ndacoka rĩ, tondũ nĩ arakĩona ona niĩ ndĩrakĩrĩa mũciĩ ona okorwo nĩkuo araikaraga rĩ, no ndarĩ nĩ arĩ na thĩna wa thimũ, thimũ yake nĩ arĩ na thĩna wa ihiga, koguo kaingĩ nĩ ahũthagĩra thimũ yakwa. Rĩmwe akandigĩra thimũ akanjĩra sababu we wĩ kũndũ kwĩna thitima nyũmba rĩ, tinda na ĩno yakwa, agakua na niĩ ngatigĩrwo, rĩu akandigĩra nake agakua yakwa. O gũkũ thimũ-inĩ kũrĩa atũraga e wika rĩ, he kũndũ andĩkire message tene mũno, no message ĩno ningĩ rĩ, ngũmĩona the same day, o mũthenya ũcio ndakinya, no ndamĩona rĩ, na ndikũria, niĩ nĩ ndĩrahotaga gũkirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, ngeterera ũndũ ũngĩ ũngĩka happen nĩguo ngamũria. Hĩndĩ ĩyo ndiamũririe. No kwa ihinda rĩa kĩndũ wiki 2 rĩ, noguo twaikarire. No rĩu hĩndĩ ĩno ndacoka rĩ, ndiacokire nyũmba ĩrĩa ndaikaraga Kĩnangobu. Ndacokire nyũmba, to my surprise, etha nyũmba Naivasha na ndarĩ anjĩra kũndũ athamire. Kũmaanisha harĩ ũndũ ekĩte Kĩnangobu, akĩmenya wona ndathiĩ kũu nĩ ngũmenya nyũmba ĩyo, koguo ndoka ndarehwo Naivasha handũ hetagwo Kayole. Ngĩthiĩ ngĩikara nyũmba ĩyo wiki 2. Wiki ĩno 2 rĩ, ndikũria ũhoro wa message ngirĩte ki, na message ĩno ndakora rĩ, nĩ ya mũhiki ũrĩa maciarĩte mwana ũrĩa ndareheirwo wa mĩaka 2. Ũrĩa ugaga mũhiki ũcio nĩ gũ cheat, mũhiki ũcio mwana ti wake, ũrĩa arũgaga nĩwe mararia nake. Ona nĩ aramwĩra ũrĩa maratiganire na Nyambura, na Nyambura nĩ aregeire kwao, icio ciothe nĩ amũhete ũrĩa ndegeire gwitũ. Nake mũirĩtu ũcio by that time rĩ, arĩ NYS. Koguo rĩu mũirĩtu nĩ amuonagia atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩnjĩra nĩ Nyambura nĩ arakũĩkire nĩ arakũrakarĩire rĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ mĩtugo yaku. No haha akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma ũnjethe, tondũ niĩ na niĩ rĩ, niĩ nĩ ndeka atĩa, nĩ ndĩrahika. Amwĩra nĩ arahika, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2018, na nĩma mũirĩtu auma NYS agĩthiĩ akĩhika. Ahikio nĩ mũndũ ũrĩa ngĩciria kũringana na conversation ĩyo na mũirĩtu rĩ, mwanake ũcio arĩ o either NYS kana ndikĩũĩ, no nĩ mũndũ we akĩona nĩ oneka tarĩ mũndũ wa NYS. Nĩ athiĩ ahika mũciĩ ũngĩ rĩu, na rĩu Mũcaimo ngwĩciria rĩu nĩ arigwo, rĩu ethaga rĩrĩ, hakwa njũĩ ethaga mũndũ wa kũhũthĩra, tondũ ona warora rĩ, matirarĩrĩria ũhoro wa mwana, matirarĩrĩria ũhoro wa kĩ, no gũkĩmũitũrũrĩra aramũitũrũrĩra ũrĩa niĩ ndĩrorire, na ũrĩa ndĩna maũndũ maingĩ, rĩu ndĩregwatia ndĩrenda kuma gwake nĩ ũndũ wa sister ciake ũguo. Rĩu rĩ wiki icio igĩrĩ harĩa rĩu ndarakarĩire ngĩmũria ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũguo no mwaragia na njoki kĩnja ĩhĩ anga kĩ no kwĩruta. Akĩnjĩra ĩhĩ ona nĩwe wanjethaga ningĩ korwo andĩkĩte message rĩu icio ciarĩ o tu conversation cia gũkorwo nĩ kũmũhe ndĩramũhe feedback. Okay, na rĩu rĩ tondũ nĩ ndona kwandĩkĩire message imwe nĩ ta ciabutagwo ngona he handũ arakwĩra nginya we ũtigane nake nĩ kũhika arahika rĩ. Ngĩnjĩra ona the message icio ngĩrora rĩ ti cia thaa ici nĩ cia kahinda. Koguo nĩ ma ndacoka rĩu tondũ rĩu ndirĩ na pressure rĩ twacoka message nĩ tũgĩkora nĩ message by the way nĩ ciaikarangĩte no hĩndĩ ĩyo andĩkagĩrwo message rĩ ndarĩ o gwake ciarĩ cia gatene tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo nĩguo anjĩraga atĩrĩ reke ndĩmũhũrĩre wĩigue nĩ ma thimũ yahũrwo na nginya makĩaranĩria kama usinipigie mimi mzee yangu ako area mũirĩtu nĩ ahikire na out of kĩhiko kĩu rĩ mũirĩtu agĩthiĩ akĩgĩa mwana ũngĩ wa kahĩĩ. Atanaikara kĩhiko kĩu rĩ ndiũĩ nĩkĩ moranirie na mwanake rĩ mũirĩtu ũyũ na mwana wa mwaka na nuthu kana mĩaka ĩrĩ ningĩ akiuma akĩwacoka kwao. Koguo rĩu mũirĩtu officially ningĩ rĩ agĩtua itua rĩu nĩ egũthũkia gwakwa tondũ gwake gwa kerĩ ningĩ nĩ kũrathũkire. So haha tondũ hĩndĩ ĩno rĩu kĩrĩa hĩndĩ ĩno rĩu wiki ici igĩrĩ ndacoka rĩu nĩ mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtano nĩ arũgama wĩra na thire wĩra rũcinĩ kawaida kĩndũ thaa ithano cia mũthenya acoka oka ndekũnjaria akĩnja nĩ arĩo nĩ mũtwe mũno agĩcoka toro agĩkoma. The following day nĩguo ngĩmũria kĩ ũtarathi wĩra akĩnja nĩ ndĩraresignire wĩra. Anja nĩ araresignire wĩra rĩ ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũresign wĩra akĩnjĩra matiratwarana na manager wake rĩu manager wa ningĩ wa Green Life akĩnjĩra matiratwarana ngĩmũria nĩkĩ ndanjĩrire akĩnjĩra na rĩu rĩ nĩ gũthama tũrathama ningĩ ngĩmũria twathama ningĩ tũcoke kũ kana twĩke atĩa akĩnjĩra rĩu nyũmba ĩno rĩ ũtare nyũmba ĩno nĩ 8,000 nĩ ndarũgamio wĩra niĩ ingĩkwĩra ma rĩ mĩeri ĩrĩ ndirarĩhĩtwo na nĩkĩo ndarakara na ndabuatĩrĩra rĩ manager ndaranjĩra kĩrĩa twĩkĩte atĩa nĩ aranjĩra he kũndũ itarakava areas itarakava na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ every Friday nĩ atũmaga report ngĩmũria atĩrĩ kana nĩ thikũ iria wokaga Naikuru ũgakĩrega gũgĩthiĩ wĩra agakorwo report ĩrĩa aratũma rĩ ĩkorwo rĩngĩ ndarĩ satisfied rĩu akĩhenia nĩyo no ndĩarĩ yo. Koguo Simon ningĩ tũkĩwambĩrĩria mũtũrĩre tũkĩendia indo ningĩ iria kũu nĩ ndagĩkorete at least nĩ arakĩyũkĩrĩirie tondũ kĩnangobu nona tũtiarĩ indo no tondũ nĩ ndanegenire nĩ ũndũ wa indo rĩ nĩ agũra indo. Koguo nyũmba ĩno nĩ ndakora ĩna indo nĩ nyũmba rĩu nĩ ya mũtumia rĩu ningĩ indo icio nĩ twendia twatigwo na gĩtĩ kĩmwe na indo cia kũrugĩra na kĩrĩa. Nake ngande na mathĩna. Rĩu rĩ tũgĩkora kĩrĩa tũkĩendia indo nona tũtiendeirie indo kũu indo twacokire gũthiĩ gũcienderia Naikuru tondũ nĩ emergency yatũnyita na nyũmba nona mweri wa ĩtano already nĩ wambĩrĩria rĩ tarĩki tithiathiĩte tũtikũhota kũrĩha nyũmba rĩ tũkĩra mwene atĩrĩrĩ ndũrĩ na deposit itũ ĩtĩkĩra ũtigwo na deposit ĩyo tondũ nĩ twakũnete deposit ĩ tũgĩthame tondũ rĩu tũtirĩ na rent na tũtirĩ na means. Mũthuri ũcio arĩ mwega mũno mũthuri ũcio na ndakararirie akiuga nĩ sawa rĩu tũgĩthama nyũmba ĩyo twathama tũgĩgĩcoka Naikuru na gũthama gwitũ ona tũtiarĩ mbeca ona ciringi ĩmwe no nĩ tũrendwo mbeca cia gũthamia tũindo tũu twĩna tuo koguo nĩ tuktuku twatũmĩirwo nĩ baba witũ ngĩaria na baba witũ akĩndũmĩra tuktuku kuma Naikuru na agĩthiĩ agĩtũhe ciringi 3,000 tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre tũgĩkombora kanyũmba tũkĩambĩrĩria rĩu kumanagia na hau rĩ reke tuge Simon akĩhana ta anyitwo nĩ depression rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩamũnyitĩte ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa hĩndĩ ĩrĩa ya mwana rĩ rĩu ningĩ kĩũndũ kĩu rĩu nĩ gĩacoka na gĩacoka rĩu full swing tondũ rĩu Simon mũndũ ũngĩmũhe njohi kana nĩ njohi ya raithi kana nĩ njohi ya mbeca cigana rĩu nĩ arĩnyuaga rĩu nĩ ahana ta he ũndũ wamũnyita na ahana rĩu biũ agĩa stress nginya maĩ ndekwenda nginya gwĩthamba to nginya yani mũtũrĩre wa Simon ũgĩcenjia. Kahinda kau ona twaikaranga rĩ twaikarangire ona tũtiaikarire ihinda inene twaikarire ta mweri ũmwe tũikarĩte mweri ũmwe rĩ mũthenya ũmwe niĩ ngĩhinga rĩu haha rĩ nĩ ndokĩte na niĩ hakwa ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia nguo mami witũ akĩhe mbeca ngĩambĩrĩria kwendia nguo o hau hakuhĩ nake Simon mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ Simon we nĩ atĩa ũngĩka gwa thaa ici tondũ nĩ ma rĩu nĩ kwariga akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ingĩona handũ ingĩhingũra onakorwo nĩ movie shop rĩ niĩ no ngene mami akĩmwĩra ingĩkwambĩrĩria movie shop wĩ sawa ĩĩ mami agĩthiĩ akĩmwethera kĩrĩa mbeca agĩthiĩ akĩmũthondekithĩria tũindo tũu twendagwo twa movie shop kĩ ũguo abanigi movie ũguo na nginya laptop nĩ arĩ na laptop nginya yo rĩu thaa ici nĩ atunyĩtwo nĩ mamu wao He kũndũ ndiganĩirwo itanamwĩra nĩ atunyirwo laptop na certificate ciake cia cukuru. Ona gũkũ ethaga wĩra guothe rĩ, ethaga na transcript, tondũ immediately harĩa augire Nyambura ndirate rĩ, certificate nĩ ciakuirwo hau, nĩ atunyirwo. Koguo gũkũ guothe arathiũrũrũka rĩ, ona certificate cia cukuru ndarĩ, ona laptop angĩban movie ndarĩ. Koguo rĩu nĩ twethe ũrĩa tũgũikara. Mami akĩmwethera. Simon akĩambĩrĩria rĩu nĩ arĩthiaga movie-inĩ na niĩ ngatinda nguo-inĩ. Wĩra wakwa, reke ndĩmwĩre, wĩra wanjĩtĩkĩra, wanjĩtĩkĩra na njĩra itangĩetĩkirie. Nguo ndagũrĩrwo, ona niĩ ngarora mbeca iria ndĩrathũkũma mũthenya ngamaka, tondũ nĩ ndagũraga mũrigo wa ngiri 20 na ngiri ciakwa 20 igacoka mũthenya ũcio. Koguo niĩ ngĩhona, ngĩambia gũthũkũma mĩrigo ya mbere tu. Ndahingũrire mĩrigo ta 5 rĩ, mĩrigo ĩyo ĩkĩnjĩtĩkĩra na njĩra nene, ngĩona mbeca ndĩhotaga gũkombithia itũra. Koguo ngĩambĩrĩria kũhana ta ndagĩa kĩama gĩa gũkombithia andũ. Ndakũne 5,000, ũkanjokeria na 10%. Ngĩambia gũkombithia mbeca, ngĩgĩa rĩu ngĩbomu ngurubu, ngĩthiĩ ngĩrĩnjĩstithia ngurubu. Rĩu nĩ ndĩkombithagia na ngĩrutithia nginya mabuku. Ngĩambĩrĩria rĩu nĩ gũkombithagia andũ mbeca, nĩ kũrĩgĩaga mũthenya magoka magakomba mbeca, mũico wa mweri makanjokeria mbia cia ciarana cioka ngiri magana ma, ũndũ ũtangĩetĩkirie. Haha mbeca itanaciarana rĩ, nĩ ndahiũha rĩ, haha ndambĩrĩria rĩ, Simon oka thutha wa mweri rĩ, cibu oka. Cibu oka rĩ, agĩũka mathaa ma ũtukũ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mami, ngĩona mami akĩhũrĩra, na nĩ hĩndĩ ndakorwo ndauma na kũu rĩu ndahinga wĩra. Akĩnjĩra tacoka mũciĩ wĩha, ngĩmwĩra nĩ ndauma. Akĩnjĩra tacoka mũciĩ na ũharakishe nĩkĩ, ĩhĩ hena andũ maragwetha haha. Simon eha? Ngĩmwĩra ndiũĩ kũrĩa rĩ, ndamũtiga na kũu tondũ akiuma nduka na movie ndĩgĩikaraga biũ. Ngĩmwĩra ndiũ ongorwo ndarĩ na kũu ndiũĩ. Ngĩnjĩra hiũha na ũke na ihenya ĩ, he andũ maramwetha. Ngĩũka gũkinya kũu ngĩkora cibũ ũcio ũrĩa warĩ na macira nĩwe warehana gwitũ, na arehe andũ a kambuni noka na thigari cia mwarĩki. Rĩu ndaikara hau ngĩkĩrwo, yani ile kũhutĩrio, ngĩrwo Simon ekĩte ekĩte na nĩkĩo kambuni ĩramwetha. Ngĩrwo he rĩu no matikũtũhe into details mbeca iria ciũrĩte, no nĩ marauga Simon nĩ aiyĩte kambuni. Ngĩmera niĩ Simon ndiũĩ harĩa arĩ, tondũ ona korwo nowe rĩ, wĩ ta mũtumia wake rĩ, ona korwo ndamũtiga toro rĩ, ndũngĩamba kuga nĩkuo ndamũtiga. Ngĩgĩthikĩrĩria, ngĩmera rĩu rĩ, ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. O makĩmũhũrĩra makĩona nĩma ndaroya, no Simon kumbe nĩ amonire, tondũ mokire movie ũrĩa mahete direction nĩ mekũhete wega mũno, tondũ mokire nduka-inĩ yake ya movie. No Simon nake Ngai amũteithia, reke tũhũthĩre nĩ Ngai kwa hĩndĩ ĩyo ora. Koguo rĩu ona ahũrĩrwo thimũ rĩ, gũtirĩ thimũ aroya, tondũ nĩ aramenya nĩwe ũrethwo. Koguo niĩ tũkĩikara tũkĩikara nginya thaa 4, andũ a thigari igĩthiĩ ikiuga nĩ irathiĩ na mũndũ wa kambuni agĩthiĩ. The following day rũcinĩ rĩ, mũndũ wa kambuni rĩ akĩroka tene, oka akĩnjũria kana mũthuri wakwa nĩ aracokire. No mũthuri nĩ okire thaa 8 cia ũtukũ, no niĩ ndiamwĩrire kũndũ mũthuri okire, tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, ona Simon ndetĩkĩraga kuga ma ũrĩa ekĩte. Koguo na ingĩra mũndũ wa kambuni nĩ na riboti ĩrĩkũ, na gũtirĩ riboti nyonete. Simon okire agĩkoma, agĩcoka agĩkinya thinacara, akiuma agĩthiĩ. No ndamũria rĩ, akĩnjĩra bado nĩ ararega, ndaretĩkĩra kwaria. Kiuma thinacara agĩthiĩ, ndamũhũrĩra thimũ akarega kuoya, no ndandĩka message nĩ aracokia. Ngĩmwĩra Simon ĩ, andũ a kambuni ningĩ nĩ moka na moka o gwitũ bado na moka na thigari, no rita rĩrĩ rĩ nĩ mahitha thigari bara. No rĩu tondũ kũrĩ andũ bara rĩ, nĩ twerwo gwĩ thigari bara. Ũndũ ũcio wa kambuni agĩũka akĩaria akĩaria akĩaria. Tũkĩmwĩra rĩu rĩ, ũrĩa ũgwĩka rĩ, tũhe ihinda twarie na Simon ĩ, tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ona rĩu ona o ũguo arakuonire rĩ, gũkũ ndecoka na nĩma ndangĩacokire. No rĩu rĩ, Simon ndamũhũrĩra rĩ, ngĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ tũcemanie kũndũ kũngĩ, rĩu nyume mũciĩ, etĩkĩre tũthiĩ tũcemanie handũ hangĩ, ahe part of the story ũrĩa gũthiĩte. Simon agĩtĩkĩra, tũgĩthiĩ tũkĩaria, agĩkĩnjĩra ũrĩa gwathiĩte na mbere, no nĩ ararega atĩrĩrĩ, mbeca ici ndaciagwetwo rĩ, rĩu haha kambuni nĩ yũkire na yauga nĩ mbeca iria ciũrĩte nĩ 389,000, no Simon ndaretĩkĩra, akauga mbeca icio itikinyĩte hau. Gĩkĩmwĩra angĩkorwo nĩ wamenya mbeca icio itikinyĩte hau rĩ, ũrarega nĩkĩ gwĩka atĩa, gũikara thĩ na mũndũ ũcio mwarie? Akĩrega, akiuga aca. Haya, Simon rĩ, mũndũ wa kambuni rĩrĩa okire rĩ, tũkĩmwĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, gũkũ ona ti gwa Simon, tondũ ũrarehe borithi. Tũkĩmũhe namba ya mamu wa Simon, tũkĩmwĩra thiĩ communicate na mamu wao, riboti ĩrĩa egũkũhe rĩ, nĩ mwana wa nĩ mwana wake. He mamu agĩthiĩ agĩkĩheo, akĩhe, akĩaria na ũrĩa agĩkuĩrwo meciria mũndũ ũcio rĩ, akĩmwĩra we gũtirĩ ũndũ ekĩte, atĩ akĩmwĩra ndarĩ na ũru na Simon ona hanini, etĩkĩre tũke tũikare thĩ. Simon agĩ convince nĩ mamu wao. Aconvince nĩ mamu wao rĩ etware borithi rĩ nĩ Saimo ahũrĩirwo akĩrwo athiĩ etware borithi na Saimo agĩtĩkĩra agĩtwara borithi etwara borithi etwarire borithi ya Mwarĩki na etwara agĩthiĩ agĩikio thĩiniĩ. Ũiĩ ndakwĩra mathĩna ma mwambĩrĩria hau ningĩ arĩcenjagio njera na njera ĩngĩ arĩcenjagio gũkũ agathiĩ kũndũ kũngĩ. Saimo agĩkinya borithi akĩoywo fingerprint akĩandĩkĩrwo statement akĩrokio igoti-inĩ. No gũkũ andĩkĩrwo rĩ ndanandĩkĩrwo ũhoro wa kũiya 300,000 andĩkĩrwo o tu nĩara kwaga ni gwathĩkĩra kambuni nĩara rĩu nĩ kambuni ya mũthitanga ũyũ nĩ mũndũ witũ wa wĩra na harĩ ũndũ ekĩte na nĩ marehoya acokio kũrĩa arutaga wĩra. Koguo agĩtwarwo igoti-inĩ na tondũ cira ũcio ndwarĩ mũnene rĩ akĩheo cash bill ya 20,000. Ngĩroka kuo ngĩthiĩ ngĩrĩha cash bill rĩu mbia tũbeca tũrĩa ndĩreigagĩra rĩu nĩtwambia rĩu nĩtwagĩa na njĩra ngĩka atĩ ngĩthiĩ ngĩka atĩ ngĩthiĩ ngĩrĩha cash bill. Ngĩrĩha cash bill rĩ Saimo arĩ mũũgĩ mũno na niĩ ndiamenyaga maũndũ amenyaga atĩa na njĩra ĩrĩkũ. Arĩ o kũu thĩiniĩ rĩ mũndũ uma igoti-inĩ ambaga agatwarwo cero nĩgetha ngari ya prison ĩgĩũke andũ arĩa mekũrekagĩrĩrio na cash bill makiume na arĩa prison marakĩambata mambate. Saimo agĩtũma mũthigari ũmwe wa kũu thĩiniĩ ngĩtwo ũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩhĩte cash bill ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ngũrĩhĩte. Akĩnjĩra cash bill ĩyo makabote ngũkũrĩhĩte ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ndũrĩ ũra notice kũu nja kwĩna thigari cia Kĩnangobu ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra we umaĩ cash bill ĩyo ndũkaneane rĩthiti reke niĩ nyambate prison nĩ mũkangĩra rũciũ rũcinĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Njũĩ rĩ rĩu nĩ kũmaka na nĩma twauma nja rĩ tũgĩtuĩria andũ aya no mokĩte in civilian koguo tũtiramenya mũndũ ũyũ mũnene wake tũkĩmwĩta twamwĩta tũgĩthiĩ tũkĩaria nake agĩtwĩra hapana hiyo ni maneno hiyo ni siasa hapa hata mimi sijaleta polisi. Reke ngwĩre nake rĩ arĩ onake arĩ na network nene nĩamenyaga tondũ Saimo nĩambatirio prison tũkamũgĩra rũciũ rũcinĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ mamu ũyũ nĩwe ũraugire atwarwo borithi no nĩwe mamu ũyũ ndaroka na nĩwe ona igoti-inĩ mamu ũyũ ndarenda kũmenya. Haya Simon akĩambatio prison the following day tukĩbanga na mami tũgĩũkĩra tene mũno 5:30 to 6 twarĩ prison. To our surprise rĩngĩ twĩcirĩtie nĩ gũcora tũracorire rĩ ngari ya kambuni yaraire prison thĩiniĩ. Koguo Saimo harĩa arekirio gate ya mbere akinya gate ya kerĩ gũcomoka ũũ rĩ thigari ici rĩu nĩ haha nĩ Mungu nisaidie rĩu nĩ ihenya. Agĩthiĩ kũrĩa kũrĩa arorĩra rĩ nako kũrĩa andũ na kũrĩa nja gate-inĩ rĩ nĩ tũramerĩte ũrĩa maragia koguo andũ othe no arĩa me bara rĩ magĩtũ support rĩu nĩ mbu tũteithie Simon tũmenye ũrĩa tũgwĩka no ko bahati mbaya thigari ndũngĩgĩcindana nacio. Akĩnyitwo agĩkuo nĩ ngari ya kambuni Simon akĩrehwo Kĩnango kũrĩa twakoragwo. Twathiĩ kũu rĩ distributor ũrĩa mũnene biũ wa kambuni ĩyo rĩ Simon nĩ arĩte mbeca ciake 150,000. Ũcio akiuga arenda 150,000. Tũgĩcanga mbeca andũ itũra arĩa arata a mami makĩgeria tũkĩnyitana twarĩ andũ tano ũguo kĩrĩa kĩarutirwo mbeca nini iria ndĩrakombithagio na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu bado nona nĩ hĩndĩ ndakoretwo ndambia kawĩra gaka koguo ndirĩ na mbeca nona ndakombithia rĩ no ngongĩgĩtia andũ tondũ nĩ ũragĩire thĩna ndeti ũgĩeterere. Tũgĩthiĩ mbeca iria ciacangairwo hau hau igĩcangwo kĩndũ 60,000 mũtumia warĩ hau akĩongera 10,000 igĩũka 70,000 na mũthuri ũrĩa akiuga arenda 100,000 ndangĩneana mbeca okorwo nini gũkĩra 100,000 ongorwo nĩ tũkũneana rĩ icio ingĩ ningĩ twandĩkanĩre rĩrĩa tũkarehe. Tũkĩgeria gũcanga mbeca icio ikĩaga ciaga rĩ o hĩndĩ ĩyo rĩ mama wa Saimo akiumĩrĩra nona gũkũ kũngĩ matirokaga no hĩndĩ ĩyo nĩoka agĩũka agĩũka akiuga akĩnjĩta ngĩmũria we mathĩ uga atĩa akĩnjĩra hĩ nĩ ngũnetwo 40,000 haha ngĩmwĩra rĩu ũrĩa ndaigua rĩ kũringana na ũrĩa cira ũyũ ndĩrawĩigua rĩ ti mũhũthũ na tũtikwamba gũitĩrĩra handũ hamwe mbeca nengera 10,000. Tũkĩoya 10,000 tũkĩongerera mũthuri ũrĩa ngĩthiĩ ngĩmwarĩria mangĩmũthaitha na mũthuri ũyũ tondũ rĩrĩa twathire Kĩnangobu nĩ introduce-ĩtwo kũrĩ niĩ nĩ Saimo ndĩ mũtumia wake rĩ mũthuri ũcio nĩ agĩire na ngoro ya kũnjohera na kuona kana gakwa ũrĩa gatecekaga tondũ kũndũ kũu nĩ kwa heho mwana wakwa nĩ mũrwaru tũratinda tũkahingĩire ngari-inĩ mũthuri ũyũ akĩigua tha akĩra Saimo ndagũthaitha ndakwĩra atĩrĩrĩ ndinakuohera tondũ nĩ gũkuohera ndakuohera ndakuohera tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndona ruo rwa mũtumia waku ndaiguĩra kana kau gaku tha nĩ karwaru na heho ĩrĩa mwana ũcio aranyua niĩ rĩ ti gũkuohera ndakuohera mbeca icio ingĩ 70,000 ndagũtigĩra ũthiĩ Ngai angĩgakũhe wĩra tondũ nona wĩra ũyũ nĩ wathira ningĩ angĩgakũhe wĩra ũkandehera 70,000 na ti kĩrumi ndatiga no ũngĩkaga nĩ ngoya thengio ya atĩrĩrĩ rĩrĩa Saimo arĩ gwake wĩra-inĩ rĩ nĩ akorwo na mwana wa university mũthuri ũcio na Saimo nĩ amũtrainĩire mwana ũcio nginya akĩmenya ndawa. Koguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke niĩ assume nĩ ngatho ndacokia tondũ harĩ o handũ Simon aranyitĩrĩire na mũthuri ũcio nĩendete Simon na njĩra nene. So ona gũkũ areka ũguo rĩ, eka ũguo nĩ ũndũ wa Simon, nĩ ũndũ wa kũrakara. Ko Simon arĩ mwega rĩ, angĩathire amwarĩrie mũthuri ũcio nĩ angĩamũkirĩrĩirie. Koguo kiburi gĩa Simon no gĩacangagĩra. So mũthuri ũcio agĩtuohera. No twĩcirĩtie ningĩ nĩ twahorereria maũndũ rĩ, o haha tũraneanĩra 80,000 rĩ, thigari nĩ nacio mũtigĩcitiga ũguo tondũ nĩma nĩciatĩkĩra mũcire, mũkĩmahe kĩndũ mũkĩehere. Kengũĩre o hĩndĩ twaneana 80,000 rĩ, ngari ĩno ĩngĩ ya borithi ya Njabi-inĩ ĩ nja. Rĩu tũgwĩciragia kũu nĩ twacobu, Simon ningĩ akĩwakuo o Njabi-inĩ. Twakuo Njabi-inĩ rĩ, he rĩu hau nginya ngo yake nĩho amakĩire. Tondũ rĩu nĩwona tũrathiĩ tũgĩcenjanagio. Tũgĩthiĩ Njabi-inĩ, gũkinya kũu nakuo rĩ, distributor wa kũu arĩ mũtumia. Mũtumia ũcio nake ndirikanaga the exact amount augire arenda mbeca cigana, but it was ciarĩ nyingĩ tondũ ũngĩeheria haha he 150,000 weherie harĩa ciuma 389 nĩ ndona gũtirĩ kĩndũ tũcũvĩte. Koguo mbeca icio irĩ oho. Koguo ũcio nake tũkĩaria kũu Simon aikarire borithi ĩyo nĩ aikarire thikũ 5. Thikũ ici 5 ona tũtimũheaga irio aheagwo kũu, tũkĩgeria kũmaiguithia nginya aheagwo na nguo cia gũcenjia gũkĩrema, gũtuĩka no athire igoti-inĩ no nĩ twamarĩirie na agĩikara kũu thikũ 5 na thikũ icio 5 rĩ, tũkĩgeria kwaria na HR, HR already nĩ amboekete nĩ ithuĩ tondũ ithuĩ tũrarĩra o mbeca. Mamu wa Simon ndarĩ eyumĩria akatũria atĩrĩ, na niwaulize nyinyi juu mnatuambia ni hiyo tu pesa mumepata, familia akina Simon iko wapi? Ithuĩ tũkĩmwĩra wega nĩ atĩ nĩ twakũheire namba. Kĩũria kĩu ũratũria rĩ, we nĩwe ũngĩramũhũrĩra ũkamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma age kwĩyumĩria thutha wa mwana wake maũndũ marĩa aragerera. Anko yake agĩũka, agĩũka magĩthiĩ akĩaria nake akiuga ũguo, akĩmera niĩ rĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga, niĩ nĩ gũtũmwo ndũmirwo, na riboti yothe ũngĩenda gũkinyĩra rĩ, mũhũrĩre thimũ ũmũrie. No mwanake ũyũ rĩ, nĩ makoretwo issue na issue na mamu wao, na nĩkĩo ũrona mamu wao ndaroka. Akĩũria rĩu issue rĩ, nĩ ahutahutĩirio ũrĩa niĩ itarĩ mwega nĩ anko, akĩrwo niĩ ndirĩ mwega. Na mũndũ ũyũ tondũ nĩ aikarĩte nĩ ona ũngĩrwo mũndũ nĩ mũru na mũndũ ũcio arageria gũkũ kuonia mũndũ ũcio nĩ mũru na we nĩ waikara nake wathoma ngoro yake rĩ, mũndũ ũcio nĩ anyendire mũno HR ũcio. Na akĩmera rekei ndĩmwĩre kana ũrĩa kũrĩthiĩ maũndũ maya mothe ona ndohanĩra ndiohanĩra nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ aragerera ihinda iritũ mũno. Reke ngwĩre HR ũcio rĩu rĩ, haha Simon atanarũgamio wĩra rĩ, mĩeri ĩno ĩrĩ aikara nyũmba rĩ, nĩarĩ na stress nyingĩ mũno kũndũ akomete thibitarĩ. Akoma thibitarĩ rĩ, nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio nĩgetha athiĩ thibitarĩ rĩ, nĩwona maũndũ marĩa tũragerera mũndũ ũcio ena maũndũ maritũ rĩ, bado mamu wao kĩrĩa nĩ arĩ na issue ya gũkorwo ũhoro wa mwanake nĩ mathigithanaga mũno. Rĩu agĩkorwo mũthenya ũcio rĩ, Simon athiĩ akoma thibitarĩ, na akoma thibitarĩ athire kĩndũ thaa athiĩte nĩ athiĩte nginya wĩra, no e barabara rĩ, akĩnyitwo nĩ kĩũndũ na agĩthiĩ thibitarĩ. Niĩ nĩ ndakoretwo ndathiaga mũcemanio mũciĩ wa family gathering. Niĩ ndĩ kũu rĩ, gwitũ nĩ kũrĩ thĩna wa network mũno, kwa mami that is. Nĩ kũrĩ thĩna wa network, koguo rĩ, niĩ ndarĩ mteja. Harĩa ndacokire kuona network ngĩona nĩ ekũgeragia kũnjetha, no nĩ apostĩte WhatsApp kĩrĩa status ngĩona e thibitarĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra we athire wĩra-inĩ, ndanamenya nĩkĩ kĩmũnyitire, ambia gũtahĩka akoma thibitarĩ. Ngĩmũria wĩ thibitarĩ kũ? Akĩnjĩra ndĩ thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Valley Hospital, ngĩmwĩra nĩ sawa. Ithuĩ twauma mũciĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrona nĩ kĩndũ 5 ya hwaĩ-inĩ, ngĩthiĩ thibitarĩ twĩna mami witũ tũkĩgerera kuo, tũgĩthiĩ tũkĩmũkora, twarĩ niĩ na mami witũ na sister yakwa. Sister yakwa nĩ arĩ na indo okaga kũgĩra Naikuru. Koguo rĩ, twagera kũu rĩ tũkĩmũkora, rĩu twathire kũmuona yarĩ thaa 10 kana thaa 11 hau. Tũkĩingĩra twathiĩ kũmuona rĩ, ũgĩkora nake mamu wao nĩ okĩte. Nĩ okire yani agĩtũkora kũu. Immediately kũnyona ambire agĩfaint, akĩgwa mũno agĩkira. Gũtuĩka nĩ afaint. Na atĩrĩrĩ, afaint rĩrĩ afaint rĩarĩ rĩa kĩndũ gĩa gatatũ tondũ ona gwa cibũ rĩ, kũrĩa guothe twathiaga nĩ twacemanagia acemania na mũndũ akagwa. Ti rĩa mbere koguo ithuĩ nĩ tuoĩ nĩ kamũthako akoragwo nako. Atĩ anyona nĩ ambaga akaruma na agacoka agafaint. Kaũndũ kau kamũthako kau karĩ ho. Rĩu rĩrĩ ningĩ nĩ afaint, rĩu andũ arĩa egũkĩte nao nĩ egũkĩte na sister ya Simon na auntie yake erĩ. Rĩu gwatuĩka nĩ afaint ahurutĩrwo hau, no wona okĩra kiugo kĩa mbere augire atĩrĩrĩ, atũmire mũirĩtu wake wondi. Twĩna Simon hau tũrĩ erĩ tu rĩ, agĩũka sister yake akĩra Simon atĩrĩrĩ, ati Simon, Mama ameniambia aje uchague kama ni Nyambu ama ni yeye. Acagũre between kana nĩ niĩ ndĩthiaga thibitarĩ kana nĩwe. Akĩmwĩra wamaanisha atĩa? Eh, hivyo ndo amesema. Saimo akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ ngũtũra thibitarĩ gĩkĩ mwanjĩra njagũre nĩkĩ mũranjĩra njagũre? Ah, ithuĩ niĩ tondũ ndirenda haibu rĩ, ona ndiaririe, ngiuma ngĩinũka, tũtiakĩmuona, ngĩinũka. The following day rĩ, thaa 7 rĩ, agĩũka kamũtugo no karĩa kaira. Akiuga rĩu kwĩrwo atĩrĩrĩ, atue itua ũrĩa arenda. Saimo akĩra agĩthiĩ already rĩu nĩmathiĩte nginya kwa ndagĩtarĩ na magatuĩria gũkerwo nĩ food poisoning, gwatuĩka hametwĩrwo kiugo food poisoning rĩ, nĩ ndĩrahea mũrũwe thumu. Na ona gũkũ baba witũ tondũ nĩaroka thibitarĩ rĩ, kuona Saimo rĩ, nĩ kũhang'a tũrahang'a ũrĩa Saimo egũthecwo cindano ya thumu akue. Ndagĩtarĩ mũnene agĩtana tondũ rĩu nĩwona nĩ haibu aroka ageka na kugaga mbu thibitarĩ. Tũgĩtwo ndagĩtarĩ agĩthiĩ akĩra baba witũ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, nũ he mwanake ũcio? Akĩmwĩra ũcio nĩ mũtumia wake. Na aya marauga mbunĩa. Rĩu agĩkĩmũtarĩria akĩmwĩra he mũtumia ũgũkĩte haha ĩ, na marakinyĩra makauga nĩ marenda kũmenya nĩkĩ ũrahang'a ũguo, tondũ baba witũ nĩ ahang'aga mũno. Na ti kũhang'a ahang'aga atĩ tondũ wa kĩ, mũndũ ũyũ nĩ arĩ insured na kandi, na mũndũ ũyũ ndahota kwĩruta ona thibitarĩ yani wodi etware kũhang'a, koguo ona kũhang'a gwake ti atĩ nĩ kĩndũ kĩũru ahang'aga. No rĩu rĩ, nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ auga nĩ thumu mwana wake arenda kũheo, nĩ tũrenda athecwo cindano ya thumu. Ũguo ndagĩtarĩ agĩra baba witũ atĩrĩrĩ, ĩra mũirĩtu waku atĩrĩrĩ, kweheria haibu ici na gũkorwo thibitarĩ na maũndũ maya mothe rĩ, ndirona mbica ĩyo ĩ njega. Etĩkĩre tũthiĩ ikare mũciĩ, mũthuri ũyũ nĩ wake no akamũkora kĩ? No akamũkora mũciĩ. Ngĩcoka wodi, ngĩthiĩ ngĩra Saimo. O hĩndĩ tũraria na Saimo nĩ ta mũirĩtu ũrĩa nderwo nĩ arathecwo cindano ya thumu rĩ, mwarĩ wa nyina agĩũka. Saimo, tulikwambia nini jana? Tulikwambia nini? Haya, Saimo akĩnjĩra, ngĩmwĩra atĩ niĩ rĩ, nĩ ndaria na ndagĩtarĩ ũrĩa twaria, reke niĩ nyino. Akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio, ndũngiuga ndũrĩũkaga thibitarĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo sister ake hau. Ngĩnjĩra, ngĩmwĩra aca, niĩ reke tu nyinũke, niĩ ndikwenda rĩrĩ, tondũ nĩwona ũndũ ũyũ ũtũrĩte ho na haibu icio tũtũraga ũguo. Ngĩmwĩra aca, niĩ ngĩcoka ngĩinũka, ngĩthiĩ kuma rĩ, rĩu tũgĩkora handũ marũgamĩte. Reke tũrumwo, reke tũrumwo, na mamathe ndaconokaga akwanagĩrĩra kũu guothe. Na makĩria ma ũguo haha mũirĩtu akĩruma na mũirĩtu rĩu sister ake akiuga atĩrĩrĩ, ona nĩ ndũrĩte hũrĩire mũrũme ĩ, nĩ nyendaga mũrũme. Na ũririkane nĩ ngũmwĩrĩte he handũ ndakombithanirie mbeca, koguo okorwo nĩ handũ tũrahũranĩra rĩ, nĩ ũndũ ona ndihũraga kaingĩ na thimũ yakwa, hũthagĩra thimũ ya Saimo, na Saimo nĩoĩ kwĩ mbeca ciakombithanĩtio. Akiuga rĩu koguo niĩ ndacoka mũciĩ rĩ, Saimo rĩrĩa aumire thibitarĩ, tondũ aumire the following day, ndaikarire thikũ 3 rĩ, the following day oka rĩ, ngĩmwĩra Saimo ĩ, niĩ ta maka nĩ ndaigua ta ngũnoga. Harĩa ndakinya rĩ, niĩ thabarĩ ya mũciĩ ũyũ wanyu nĩ ndĩrona ĩrathiĩ o ĩkĩnemaga. Sister aku nĩ aranumire ira akĩnjĩra nĩ ndĩrenda mũrũme. We wĩna ma mbeca icio nĩ mbeca ndakombithanirie. Rĩu ũgĩcoka kũnjĩra nĩ ndĩrenda, akĩnjĩra nĩ ndĩrenda mũrũme rĩ, nĩ kuga atĩa? Saimo akĩhũrĩra sister yake akĩmwĩra, Shiro, ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ wakwa ũtigane naguo biũ, na gũtirĩ mũndũ ũramwĩtĩte mũke thibitarĩ mũke mũnyone, na korwo nĩ kũnyona rĩ, handũ ha gũkinya uge atĩ nginya Nyambura nĩ arenda mũthuriguo rĩ, mũthuriguo nĩ arekwĩra kũndũ akombire Nyambura mbeca. Akiuga ndoĩ, akĩrwo mũmenye ũrĩa mũkũrĩha Nyambura mbeca ciake, nĩgetha rĩrĩ ũrata waku na mũthuri na mũthuri wake na mũthuriguo wĩke atĩa, ũthire. Mbeca icio rĩ, nĩ ndacokire kũrĩhwo, ndiagire kũrĩhwo. Mũthuri nĩ agĩthire akĩheo riboti na akĩtũma mbeca rĩrĩa ihinda rĩrĩa augĩte nĩ egũtũma ndatũmire, no rĩu thutha wa harani ici ciothe nĩ acokire akĩndũmĩra mbeca. Koguo ũrata ũcio mũnene wa mũciĩ ũcio wa gwa sister yake ũkĩehera. No thutha ũcio bado sister yake ndekũiganĩra. Rĩu nĩ arĩũkaga gwakwa officially, nĩ atũitwo rĩu ningĩ nĩ egũcoka, no nĩguo nĩ augĩte nĩ ndĩrenda mũrũme, rĩu nĩ egũcoka, na rita rĩu rĩrĩa rĩrehaga hiki gwakwa. Arĩũkaga agetwo nĩ cousin oka nake, nĩ arenda marie na Saimo, he ũndũ mareka arenda amũteithie. Cousin yake ũyũ kwanja wa mbere atĩ nĩ wa university, onake nĩ arenda amũteithie in terms of gĩthomo kĩu ũguo, nĩ arenda hena project ĩnayo, nĩ arenda amũteithie ũrĩa project ciĩkagwo. Koguo ndakĩrwo nĩ project iragĩkwo, ndĩkĩrĩ na thĩna, na tondũ nĩ kwa mũrũ wa nyina nĩ ũgũkĩmwĩra ndagoke. Rĩu mũthako ũcio nĩguo ndathakagĩrwo, akarehe mũirĩtu, ngwĩciria nake mũrũ wa nyina rĩ, no kwaga kĩmwĩra ti mwega, kana tondũ ndikĩũĩ, tondũ niĩ hakwa ndiũĩ ũrĩa gwathiaga, no nĩ ndarehagĩrwo airĩtu nyũmba. Na nĩgetha amenye rĩ, nĩ ndirikanaga mũirĩtu wa mũico biũ, nĩgetha amenye rĩ, nĩ kũndũ kwarĩ party. Ũgĩkorwo kwĩna birthday ĩrekwo na mũthuri wakwa akĩtio mbeca akĩrwo nĩ agacokerio, no athiĩ gũkinyĩra ũhoro wa mbeca rĩ, nĩ erirwo atĩrĩrĩ, unaitisha aje pesa na wewe ndio ulikuwa mũirĩtu ũcio bado etagwo Njoki, unaitisha aje pesa na mbeca icio rĩ we nĩ ũroĩ nĩ ciake. Yani endire kuonania atĩrĩrĩ, aramũtindĩka atĩ na nĩ aroĩ mũhiki wake nĩwe ũrekagĩrwo birthday. Koguo nani no ndathakagĩrwo gĩchini chini, no bado nani ndiamenyaga. Koguo rĩu rĩrĩa Simon amenye nĩ ndamenya rĩ, nĩgetha amenye rĩ, ndakorire rĩu ngũthiĩte riko, ngiuma ũguo rĩ, ngĩkora mũirĩtu anengera brother yake thimũ. Simon kuona ũguo nĩ yani ũrĩa ndamũrora rĩ, agĩ panic. Koguo ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, thimũ ĩno nĩ atĩa yugĩte. Akora message ya ũrĩa kwĩragwo, akiuma rĩ, atue nĩ kũmagarania maraumagarania, amumagarie nĩgetha makĩarie na mũhiki ũyũ ũrekagĩrwo birthday. Koguo birthday ĩgĩkwo rĩ, ekagĩrwo mũndũ atoĩ, rĩu nĩ hĩndĩ areherwo officially. Kuma mũthenya ũcio Simon amenya nĩ ndamenya rĩ, mũthenya ũcio nĩguo aingatire mwarĩ wa nyina. Rĩu agĩtua onawe nĩ innocent mũno nĩgetha eyeherie, na gũgĩthũka na akĩingata mwarĩ wa nyina. Na nĩgetha rĩu anyonithie biũ nĩ atiga rĩ, agĩthiĩ agĩcenjia namba o rĩngĩ. Thiĩ akĩgũra raini ĩngĩ na ningĩ agĩcenjia namba. Rĩu gũgĩikara ũguo, tũgĩikara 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 up to rĩu mĩeri ĩno ĩrĩ harĩa yathirĩra, harĩa wĩra wathira. Tondũ rĩu nĩwona stress ici ciothe gũtirarĩ wĩra, nĩ ka season gaka kwa gũthanwo na nginya kĩrĩa. Koguo twanina mĩeri ĩrĩ harĩa abutĩirwo wĩra rĩ, mũndũ ũtakĩrĩ wĩra no anga akĩrĩ kĩene, rĩu matikũmwetha. No bahati mzuri rĩ, Ngai ndakomaga rĩ, mũthenya ũrĩa Simon abutirwo wĩra rĩ, it is the same same day onire wĩra gwa kambuni ĩtagwo Green Life. Ona kũu gwa kambuni ĩyo rĩ, akĩhũra rũcinĩ, akũhũrĩire thaa 4 nĩ abutwo wĩra, akĩhũrĩra thaa 7 nĩ ona wĩra gwa kambuni, nĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ ona wĩra kũndũ kũngĩ. No rĩu akĩnjĩra atĩ woi, but rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũigua ũru. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, kambuni ĩyo rĩ, ĩraoba wĩra rĩ, ĩraoba wĩra no rĩu rĩ, atĩ ona kĩrĩa kĩangenia rĩ, kũrĩa ndĩraheagwo mũcara wa 40,000 na gũkũ rĩ ndaheo mũcara wa 45,000, na at least gũkũ kwĩna mbeca cia training cia about 15,000 na nĩo makĩneagwo. So we atara nĩonaga ena mbeca. Nja kũu nĩ kwega. No rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkuma transfer ya kuma Naikuru tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo South Kinangop. Ngĩmwĩra nĩ sawa. No rĩu rĩ, hakwa ndaigua ũru tondũ ndĩna mwana ũyũ ũngĩ ũthiaga cukuru, koguo rĩu nĩ ndĩrona ningĩ nĩ hekũgĩa na kĩrĩa gĩa gũkorwo nĩ ndeherera mwana. Haya, gũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ, mĩeri ĩrĩ ĩrĩ no nga tũkĩrĩhĩte nyũmba, no nga tondũ niĩ onokorwo nĩ ndarĩ wĩra rĩ, nona harĩa kuma rĩrĩa ndatigire wĩra harĩa store ĩrĩa ndiacokire wĩra, koguo ndirĩ wĩra, ndĩ nyũmba. Hakĩgĩa rĩu nĩ tũrenda gũthama, na kũrĩa tũrathamĩra rĩ, mbere na thutha tũtirĩ kĩmwe kĩmwe tondũ nginya nyũmba ĩyo ti ndĩhe. Koguo nĩ twendie indo, na indo iria ciakwa igũkorwo itigarĩte rĩ, tũciethere gwa kũiga. Kũrĩa tũngĩiga rĩ, hakuhĩ nĩ gwitũ, koguo nĩkuo twahoire store. Tũkĩendia indo, tũkiuga handũ ha gũkua indo rĩ, tũthiĩ twambĩrĩrie mũtũrĩre kũndũ kũngĩ. Tũgĩtiga twakiria nyũmba ĩyo, tũgĩthiĩ Kinangop. Kinangop twaikara handũ hetagwo kwa Haraka. Twathiĩ twakombora nyũmba, nĩ ndirikana kwarĩ January ya 2018. Ithuĩ twagĩkombora nyũmba, twakombora nyũmba, nyũmba ĩyo na ngorwo nĩ ndamĩkomire thikũ nyingĩ rĩ, ndakomire nyũmba ĩyo wiki 3. Tondũ ndaigĩrĩkia kũingĩra kũu mũthuri wakwa mbeca nĩona nĩ nyingĩ, nĩ ciaingĩha. Niĩ haha arahenia ararĩhwo mũcara wa 45,000, no kumbe mũndũ ũyũ arĩhagwo mũcara wa 70,000. No niĩ nĩ ndahenio. Na ndahenio ngwĩciria tondũ rĩngĩ rĩu nona mamu nĩ aretia mbeca, kĩ ũguo, koguo onage mbeca iria arĩũnganagia agagĩka maũndũ make. No rĩu rĩ, ti mamu wao watũmaga hĩndĩ ĩyo, ndikũigĩrĩra, Simon arĩ mũndũ arĩ gambler mũnene mũno. Nĩendete kĩndũ gĩtagwo gambling ũru mũno, na nĩkĩo gĩacangĩire Simon mũtũrĩre wake gũthũka na njĩra nene. Tondũ rĩu oyaga mbeca, ona gwatuga chemicals nĩ oyaga mbeca, mũcara wa 40,000 wothe akaigĩrĩra. Eterere one kana nĩ cikuongerereka cash out. Nĩ arĩ kamũtugo kau. Koguo rĩu ningĩ akinya kũrĩa rĩ, na nĩwona rĩu nĩ tũrahĩtanĩtie gũkorwo na ndacĩvaga na kĩngĩ nĩkĩo tũrahingĩrwo nyũmba rĩ. Koguo rĩrĩa ndarealizire ningĩ nacoka gambling rĩ, tũkĩhĩtania wiki, within those 3 weeks tũkĩhĩtania. Ngĩmũria Simon ĩ, ũrathiĩ ũkoya ndawa cia mũrĩmi tondũ arathiĩ agrovet, kĩrĩa kĩratũma age ndaraga mbeca rĩ, kambuni ĩyo nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ woe ndawa kwa distributor ũtwarĩre mũrĩmi, mũrĩmi wona oya kĩrĩa rĩ, mũrĩmi wona aneo athiĩ amũrĩha rĩ, akoya mbeca icio agacokeria distributor. Koguo ngwekonetwo ndawa cia 50,000 rĩ, nĩ egũthiĩ endie ndawa 60,000, oye mbeca arehere distributor ciake, we atigwo na kĩrĩa ona, koguo ndagaga mbeca. No rĩu nĩ aigĩrĩra kawaganu ga atĩrĩrĩ, aneo ndawa icio cia 50,000 rĩ, ekũrehera mwene 30,000, 30,000 eigĩre, amũhe nĩ ndarĩ ararĩhwo nĩ mũrĩmi, koguo aigagĩrĩra mbeca nyingĩ. Rĩu akĩambĩrĩria niĩ harĩa ndamenyeire rĩ, nĩ ndirikanaga twahĩtanirie mũno rũcinĩ rũu. Na twahĩtania rĩ, bado ona tũkĩhĩtanagia rĩ, no twahĩtanirie gũkorwo bado sister yake bado nĩ maetha namba, nĩ mamenya arĩ o wĩra, rĩu nĩ mambia kũhũraga thimũ. Koguo harĩ ona hena commotion ya maũndũ maingĩ. No niĩ ngĩmenya ndikũmuonia, ngĩmwĩra nĩ ndainũka gũthiĩ, nĩ ndarĩ na mũcemanio wa cukuru. Koguo wakinya mũthenya wa gũcoka rĩ, ngĩmwĩra ngacoka Jumatano. Jumatano niĩ ndainũka akĩhũra akĩnjĩra ona ndũgatinde ũgĩũka ĩ, kwĩna mũcemanio wa region ĩ, ũrokwo Naikuru. Koguo rĩ, nĩngoka ngĩkuoyaga Friday. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Gwakinya Friday rĩ, tondũ ndarĩ na ma Reke nyambe ngũrenge hanini. Kũria atĩrĩrĩ, wamenyirie atĩa ũhoro wĩgiĩ gambling? Gambling ndamenyire nĩ ũndũ wa thimũ yake, tondũ kuma rĩrĩa reke tuge nginya niĩ ngĩmenya Saimo rĩ, kamũtugo kau arĩ onako gakũigagĩrĩra ona ona 500 akaigĩrĩra mũbira wa endete na njĩra ya atĩ ona kũu ũraigua rĩ, hĩndĩ ĩno twamenyana rĩ, ndakwĩra nĩ mũbira okaga. Koguo nĩendete mũbira ũndũ ũtangĩahotire kũmũtigithia. Gũkorwo ena mbeca Saimo, bata ena mbia mũhuko, mbeca icio nĩ irĩigĩrĩrwo betting. Na tondũ nĩ arĩaga rĩ, na nĩ arĩagwo rĩ, nĩ yatuĩkĩte nĩ yahanĩte tarĩ mũrimũ mũtũrĩre-inĩ wake. Tũgĩcoke rĩu haha haha nĩ wathiĩ thukuru. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ mũcemanio cukuru, nake oka ona Friday arĩkia mũcemanio thaa 7 nĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ arenda, akĩnjĩra nĩ arenda tũcoke. Ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka gwaku, na ngĩkĩmũhe sababu. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, kwaria ma niĩ ngwĩciria ihinda rĩu rĩothe tũtũrĩte nawe rĩ, niĩ ndirĩ ndakũrĩra maũndũ marĩa tũgeragĩra, ndirĩ ndaka atĩa, ndirĩ ndauma mũtũrĩre-inĩ waku. No niĩ nĩ ndĩrona kĩhiko ta kĩanema na kĩanema, tondũ rĩrĩ, ndũngĩnjĩra Saimo ũratũrĩte gwa Twiga rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene ũrekire rĩ, no gwĩkĩra, no gwĩkĩrĩra mamu wanyu maĩ, nĩ koguo ũrekĩrire mburoti, na ti mburoti yaku, na ithuĩ tũtirĩ mburoti. Wa kerĩ, gũkũ kwa Twiga rĩ, kĩndũ kĩrĩa twaumire nakĩo kũu ngwĩciria no nguo, gwĩkĩra nguo, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ twagũrire na wĩra ũcio. Wĩra arutire hakuhĩ mĩaka 2, tondũ aingĩrire wĩra ũcio 2016 na 2017 yothe arĩ wĩra, no gũtirĩ ũndũ tweka. Koguo ndingĩmwĩra wĩra wakwa watuĩkire nĩ betting, na ngweretie gũgũtigithia nĩ yarema. Rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ ndeka atĩa, nĩ ndanoga. Rĩrĩa ũgaikara thĩ wone kĩndũ kĩa mbere aciari aku no andũ anyu no mahote gũhe gĩtĩo rĩ. Akĩũria brother ya Amathe, akĩkĩmũria rĩu rĩ, mwambĩrĩria kũrehe grudges cianyu cia family kesi-inĩ rĩ, nĩ kũmaanisha kesi yakwa ndĩgwĩka atĩa, ndĩgũthira. Gũkorwo mwĩna grudge rĩ, it does not mean tondũ mwĩna grudge Simon mbeca ciake itikũrĩhwo, tondũ kambuni ndiũĩ kana inyuĩ mwĩna grudges. So it is upon you both families mũikare thĩ mũnyitane, mũmenye mbeca icio ũrĩa irarĩhwo, tondũ ũma na kĩhoto ngacoka Nairobi mbeca cieka atĩa, mbeca cia kambuni ciarĩhwo. Koguo uncle rĩu makĩona nĩ serious, nĩ mũthenya wa gatatũ tũrathiĩ o mũthenya kĩnangobu na gũtirĩ ũndũ tũrakũria. So akĩmũhũrĩra akĩmwĩra aria na HR wa kambuni, aria akiuga we ndarĩ mbeca. Auga ndarĩ mbeca rĩ, HR akĩmwĩra sawa, una utanitafuta, tondũ rĩu ahanie tarĩ kũmwarĩria mwarĩria na ũru, kĩmwe nĩ ũkanjetha. Na HR akiuga ndakamwarĩria rĩngĩ. No thutha wa 5 days rĩ, Saimo gũkũ no kũrĩra ararĩra nĩ maũndũ marĩa aragerera, mũndũ etherwo ndethambaga ti atĩa. Ũguo rĩu rĩ, uncle agĩthiĩ akĩmwarĩria, amwarĩria rĩ, gũgĩtuĩka mbeca iria arĩ nacio kwa hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩ, nĩ egũkĩrehe, na ithuĩ iria twarĩ nacio gũtuĩka twarutithania mbeca iria twarĩ nacio na ciake rĩ, kũu ningĩ nĩ twonire, ndirikana kana ciarĩ kĩndũ 90,000, ndingĩririkana exactly tondũ nona nĩ cira wa tene. Na mbeca iria ciarutirwo rĩ, gũgĩtuĩka mbeca iria ingĩ ciatigara rĩ, nĩ mamu wao rĩu etĩkĩre akomitwo, tondũ rĩu nginya HR ũyũ nĩona nĩ ithako enarĩo. HR ũcio akĩmwĩra, akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra arenda mandĩkanĩre atĩ Mathe athiĩ oye kĩrĩa, athiĩ oye checkbook Equity, mbeca icio ci link up na Equity na account ya kĩrĩa ya ĩtagwo ũũ na mũtumia ũrĩa, mbeca ciekĩrwo rĩ, cigatinio gũkũ igekĩrĩrwo mũtumia ũcio mwene rĩu kĩrĩa mwene Agrovet. Ũguo nĩguo gwagĩthire, gũgĩtuĩka mbeca icio nĩ irĩrĩhagwo. Rĩu ningĩ thutha ũcio rĩ, niĩ ndimenyaga ũrĩa moranirie, tondũ rĩu ningĩ HR akiuga, akĩhũra thimũ akiuga nĩ maragiana. Auga nĩ maragiana rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa kwaririo, no finally nĩ acokire agĩtĩkĩra, magĩthiĩ magĩcemania. Saimo arĩ o borithi, gũgĩtuĩka athiĩ rĩu kuoywo checkbook ĩkĩandĩkanĩrwo na maratathi mothe makĩandĩkanĩrwo na borithi, rĩu cira ũkĩ withdraw. No ndũna withdraw atĩ nĩ gũthira wathira, wa withdraw na nĩ cira wa kambuni ndũngĩthaka naguo, na nona nĩ kambuni nene, koguo mbeca nĩ gwĩkĩra cirĩkĩragwo o mweri tarĩki 15. Mbeca igekĩrwo ngiri 40 o mweri tarĩki 15, na mbeca ici ciandĩkĩrwo atĩrĩrĩ, mami arĩhage ngiri 20 nake mamu arĩhage ngiri 20. Andũ magĩkĩiguanĩra, mami akiuga nĩ ekũrĩha. Tũkĩinũka, twainũka rĩ, the following day rĩ, how do ona ti the following day, I think it is the same week, harĩ o kaũndũ Saimo ekire. Eka rĩ, he ngĩigua aca, ngĩona rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota kũ learn lesson, tondũ he ũndũ ekire na wahusikaga na wĩra-inĩ wa mami. Ngĩona mũndũ ũyũ kumbe anga ndangĩ learn lesson, mũndũ anga nĩ tũmũtũnirie mũno nginya aga kuona seriousness ya mũtũrĩre wake. Na tondũ mũndũ anga angĩamba kĩndũ kĩa mbere, mũndũ angĩthoma ngoro yaku nĩ ũmwendete rĩ, nĩ amenyaga wananjohera ona ũkanjohera ũkanjohera, koguo rĩu nĩ amenyerie nĩ kaũndũ arĩkaga. He rĩu niĩ ngĩona aca. Na hĩndĩ ĩyo areka ũguo rĩ, haha arekio na haha rĩ, mbeca icio ciarĩ ciĩkĩrwo o mweri o ũcio cia mbere, tondũ tarĩki nĩ ikinyire. Nĩ twerirwo tũthiĩ twethe ngiri icio twendi na mamu wao ethe. Mami akimwĩra, mami agĩkĩra mbeca, no mũthenya ũrĩa mbeca ciekĩragwo rĩ, nĩguo Saimo ekĩte ũndũ ũcio ndĩrauga. Koguo niĩ ngĩra Saimo, Saimo agĩthiĩ magĩthiĩ, mbeca igĩtwarwo na agĩcoka agĩcoka. Oka ngĩmwĩra Saimo rĩu ndĩrenda twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, we no anga wĩ mwana? Ndũrĩ mwana. Na tondũ ndũrĩ mwana rĩ, Saimo no ngĩohwo ũmũthĩ rĩ, to nĩ ũkũra. Ũkũnjũra ũre mwana waku na ũre ũ na ũre mamu wanyu. Na tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrenda kũingĩria atĩ ũriumaga he kaũndũ gaka tũtanariganĩrwo geka kaũndũ kangĩ rĩ, niĩ ngwĩciria hakwa na niĩ rĩ, niĩ hakwa gũtirĩ mbeca ingĩ mũciari wakwa akarĩha. Rĩu kumanagia na hau, nĩwona mamu wanyu aremwo kũrĩha mbeca icio, ndatua itua ũkohwo. Mbeca cia tissue rĩ, na gũkũrehagĩra tũindo tũrĩa ũngĩhũthĩra prison rĩ, ndingĩremwo. Tondũ rĩu ndĩimagine atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ onakorwo no gũkĩra aciarĩ, mbeca iria tũrutire nĩ nyingĩ, mami witũ no gũkua arakua mĩrigo, na kwaria ma mbeca ici ti handũ niĩ ndĩrahusika. Haya, Saimo rĩ, akĩmenya ũguo nawe ndũkũrĩha. Saimo ndanyonirie na ũhoro, athire agĩtaimana naniĩ, ngĩthiĩ nduka-inĩ harĩa ndendagĩria nguo. Saimo agĩcoka nyũmba, agĩthiĩ akĩendia ũrĩrĩ, akĩendia ngasi tũraribirĩte ta ira, na akĩendia mattress atekwenda kũmenya ndĩkomagĩra kĩ. Na hĩndĩ na indo icio ciothe rĩ, imagine ũrĩrĩ wa buti 5 na ngasi njihũru rĩ, na mattress rĩ, mattress ndendirie, endirie indo ici igĩrĩ. No nĩ ũĩ indo icio aciendirie ta gũte, endirie ngiri 5, one mbeca cia gũthiĩ kwambia mũtũrĩre kũrĩa athiĩ, na akĩtũrĩra. Atũrĩra rĩ, nĩetheirwo wĩra nĩ mama wao, brother ya mamu wao wa kana, nĩ amwetheire wĩra kũndũ kwa mahũa, Naivasha kwa mahũa. Athiĩ anina wiki akĩhũrĩra, akĩnjĩra niĩ ndinendia indo na ũru, na ti kũmweherera ndĩramwehereire, nĩ haibu ciakwa ndĩreheririe itũra, tondũ nĩma nĩ ndĩrekire ũru. Na tondũ nĩ ndĩrekire ũru na ũraugire mũtingĩkũndeithia rĩngĩ rĩ, nĩma mwĩna right ya kũrakario nĩni, no niĩ rĩ, mũnierewe ta mũndũ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrandĩa, na ndiũĩ nĩkĩ kĩrangia. Akĩgeria kwaria ĩ, niĩ ndiamũthikĩrĩirie. So Saimo akĩandĩkwo wĩra kũu kwa mahũa kĩndũ mĩeri ĩigana? 6. Andĩkwo kũu mĩeri ĩyo 6 rĩ, Saimo no ahũragĩra, nĩ arararĩra, anga nĩ areka atĩa, niĩ na o ũguo na yani no ndĩ ngoro ya gũkorwo atĩ nĩ ndamwendete na nĩ ndĩ ngoro ya ũmũndũ, no ndĩraigua tha. So kũu no ikara nĩ ndiakiumire ndĩmũtũmĩire mbeca, no rĩu no ndamũthikagĩrĩria. Kũu aikara mĩeri ĩyo 6 rĩ, agĩkorwo mbeca iria rĩ, akĩnjĩra meranie na mamu mbeca iria ciothe ciauma rĩ, agakĩmũtũmĩra kĩrĩa amũtũmĩra, magasapotana mbeca ciĩke atĩa, cirĩho. Mweri wa 7 rĩ, Saimo akĩambĩrĩria kũrwara nĩ ndawa cia mahũa na kĩ ũguo. Rĩu ningĩ wĩra ũcio nĩ wambĩrĩria kũrema, ũkĩmũrema, agĩcoka Naikuru. No nĩ ndakoretwo ndathiĩ kũu kwa mahũa gũcera na ngacoka ngainũka mũciĩ. Na rĩu tondũ wĩra nĩ warema rĩ, rĩu ningĩ nĩ oke acoke nyũmba tũikarage tũroranĩte hau. No niĩ indo iria mbeca iria no rĩu no nĩ njokete wĩra wakwa officially, no ndĩrakombithia andũ mbeca, koguo niĩ nĩ ndonete mbeca. No no igua ndiramũtũmagĩra ona kĩ. Koguo rĩrĩa acokire rĩ, ngĩona rĩu ningĩ acoka nyũmba atuĩka mũrigo, nĩ arĩthiaga mwako, athiĩ na kũu ũkaigua nĩ agũire nĩ stress, ngetwo ngamũgĩra ũguo. Ũngĩona aca. Na tondũ kwa kawaida kambuni ici nene mũndũ angĩthũkia wĩra rĩ, nĩ ũheagwo probation ya 5 years. Koguo haha ndangĩonire wĩra na mũndũ ũyũ HR rĩ, in fact ona HR niĩ no njugire nĩ pride ya Saimo yamũgiaga, tondũ HR rĩrĩa mbeca icio ciatuĩkire nĩ igũkomitwo irĩhwo rĩ, nĩ erete mwanake ũyũ amũcokie wĩra, akĩrega. Akiuga ũcoke wĩra ũrĩhage mbeca wĩ gwa kambuni. Akiuga niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, andũ aya marenda money committee, na ũma na kĩhota nĩ ndarĩhio mbeca ici ciothe, no ũmenye atĩrĩrĩ, ngiri ciakwa 140 nĩ cianyua maĩ mĩeri ĩrĩa ĩrĩa atarĩhi. Akiuga we ndegũcoka, no ngwĩciria no haibu Nĩ ahũra mathabu akona haibu maũndũ marĩa ekĩte. Koguo rĩu nĩona ndangĩhota kũ withstand andũ arĩa marĩmuonaga na arabu rĩ ũracokia the same region andũ arĩa ũraiyĩte mbia ciao rĩ no marĩkuonaga ngwĩciria akĩona ndekũhota. Akiuga we ndegũcoka wĩra. Koguo rĩu acokaga rĩu no mũnene ambĩrĩria gũthiaga mwako. Hĩndĩ ĩmwe ngĩtwo nĩ agũire ngĩmũgĩra ũkagĩikara nyũmba. Rĩu akĩambĩrĩria gũthiaga agathiĩ akahoya squad andũ a nduthi arata ake agathiĩ squad ũguo. Ngĩmũria mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ Saimo ingĩkũgũrĩra nduthi rĩ njethe mbeca tuthiĩ njethe ũrĩa nguona mbeca ngũgũrĩre nduthi rĩ no ũhote kũruta wĩra na nduthi yaku. Akĩnjama ni reke ngwĩre mũthenya ũrĩa ũkangũrĩra ona ndiũĩ ũrĩa ngoiga. Ngĩmwĩra rũciũ rũcinĩ nĩ tũroke tũgethe nduthi. Tũgĩthiĩ tũgĩetha nduthi. Mbeca iria ndarĩ nacio kwa hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndĩ nacio cash tondũ mbeca i mĩhuko ya andũ rĩ citiiganaga. Na tondũ citiiganaga na harĩa nĩ off tu arahetwo andũ oke athondekwo ti wĩra aratigĩte kwa mahũa rĩ. Akĩnjĩra acha nirudi huko mwezi moja tukorwo twebanga. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ na niĩ ngorwo mbeca ciakwa ciauma harĩ andũ mĩhuko tondũ rĩu tuona handũ ha kuoya mbeca ici nĩ nini na nduthi ĩrĩa yatũkenia rĩ nduthi ĩyo nĩ ĩrenda mbeca nyingĩ. Koguo tũkĩrana atĩrĩ handũ ha tuoye nduthi ya rũni na mbeca ciakwa nĩ igũkiuma rĩ reke tũkirĩrĩrie. Agĩcoka wĩra mweri ũmwe kwa mahũa. Akĩruta wĩra mweri ũmwe ngĩkorwo ndona mbeca ngĩthiĩ ngĩoya mwanake ũngĩ wa itũra ritũ tũgĩthiĩ tũkĩgũra nduthi. Twagũra nduthi rĩ agĩũka. No nduthi ĩno twagũra twagũrire like nĩ ta twagũrire like ona ndarutire wĩra mweri ũmwe arutire mĩeri ĩrĩ tondũ mweri ũmwe rĩrĩa twagũrire rĩ nĩgetha tũmenye wega wayo na kĩ na ĩkwo service rĩ he mũndũ ndaneire taũni ngĩmwĩra amba ũtware nduthi ĩno mweri ũmwe ĩ tũmenye wega wayo na kasoro ciayo na tũmenye service ĩrĩa ĩrabatara. Koguo Saimo auma kũrĩa rĩ oka rĩ nĩokire tũgĩthiĩ tũkĩgĩra nduthi he mũndũ ũngĩ taũni rĩu akĩmĩoya officially nĩwe ũrĩkoragwo nayo. Nduthi tũkĩoya akiuga arenda etherwo kĩwanja taũni. Baba witũ bado rĩ baba witũ atũraga arutaga wĩra Naikuru o ĩyo. Koguo akĩmwethera kĩwanja athiĩ kũu akĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mawiki cigana ũna agathiĩ thiaga rĩngĩ agoka na mbia rĩngĩ akaga. Tũrawe nĩ arona hena challenge wa kĩrĩa gĩa taũni stage icio ĩ tondũ ndoĩkaine ĩ rĩu ona kamũiria ĩkue namba yake ĩkinye rĩ nĩ arakorwo atukĩrĩirwo mũno. Koguo nĩ araga mbeca. Akĩnjĩra nĩ ngwĩciragia atĩ tũthiĩ gũkũ njethe gũkũ pipeline ĩ mwena wa pipeline thiĩ njethe handũ ingĩthiĩ at least ndĩyarie nyone kana no mahe kĩrĩa kĩwanja. Ngĩthiĩ tũgĩũkĩra nake mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ handũ stage andũ acio o harĩa twathiĩ tũkerwo nĩ ĩrĩhagĩrwo. Harĩa twakorire the cheapest rĩ marĩhagia 10,000 kĩwanja. Na tondũ ndĩrenda mũthuri wakwa ehere nyũmba rĩ ngĩwetha 10,000 ningĩ ngĩwarĩha kĩwanja. Koguo officially nĩ agĩa kĩwanja handũ arĩrokaga. Haya rĩu haha rĩ rĩu rĩ nĩ tuona atĩrĩrĩ bado ona niĩ mwena wakwa wa nguo rĩ nona rĩu tũbeca nĩ tũingĩ. Koguo nani no ndĩrenda gũcenjia wĩra mũno kĩũĩ wona mbeca ciaingĩha mũndũ nĩ akĩ upgrade-aga. Meciria makĩnjĩra tondũ mbeca ciakwa nĩ irathiĩ igakwama andũ makaga gũcokia mbeca ũrĩa ciagĩrĩire rĩ mbeca ici ndathaka nĩ ndĩrĩa nĩ andũ ciage gũcoka. Koguo niĩ hakwa ngĩĩta mũcemanio ngĩona aca. Ngĩcoka kũndũ ndarĩ na ngurubu ona niĩ. Ngĩoya ngurubu mbeca ngĩkomba rũni rwa 50,000 na haha ndarĩ na 300,000. Ngiri ici 50 ndoya nĩ ũndũ wa rĩrĩ thiĩ nyambĩrĩrie handũ wĩra nyũmba ĩyo ĩrĩhwo tondũ nĩ ĩrenda mbeca nyingĩ. Ngiri ici makokorwo 300 rĩ ndĩciongerere kĩrĩa ndĩciongerere rĩu ihane nĩcio stock. Koguo rĩu ningĩ gũthiĩ gũkombora nyũmba ĩyo rĩ nyũmba ĩyo yarĩ 15,000. Koguo nyũmba ĩrenda 45,000 mĩeri ĩtatũ na nĩ ĩrenda gwakwo na kĩ ũguo. Ũthiĩ ngĩthondeka nyũmba ngĩka atĩa ngĩiga stock. Stock ĩno ndaiga rĩ ndacokia wĩra wa Wine and Spirit wholesale. Na ti idea yakwa nĩ idea ya Saimo. Na nĩ ma idea tondũ nĩ ruta wĩra wa irabu wega rĩ na ndanakorwo na kĩrabu rĩ koguo ndionire idea ĩyo ĩ njũru. Niĩ ngĩona idea ĩyo ti njũru. Tũgĩthiĩ tũgĩthondeka nyũmba na nĩwe mũnjetheri nyũmba ĩyo akĩhe na landlord namba yakwa tũgĩ communicate hĩndĩ ya gũthiĩ kũrĩha nyũmba ngĩthiĩ ngĩkora landlord na ngĩrĩha nyũmba. Koguo niĩ ngĩaka na ngĩambĩrĩria wĩra. No ndambĩrĩria wĩra rĩ haha Simon nĩ akenire mũno nĩ nduthi koguo akĩambĩrĩria kũhana ta egũcangamũka. Ngĩmwĩra tondũ nĩ wholesale rĩ o nduthi ĩno rĩ handũ ha ũkuage rĩ nĩ tũgarũre meciria. Nduthi ĩno rĩrĩa ĩtarĩ wĩra rĩ ũgathiĩ gũkua. No rĩrĩa tuona ũthiage ũkamba ũgathiĩ ũgetha order. Wona wona order rĩ ũgoka ũgakua njohi ũgatwara order icio irabu. No rĩrĩa wona order ũmũthĩ gũtirĩ order rĩ ĩgathiĩ ĩgakua. Koguo nĩ tũgũkorwo nduthi ĩno nĩ ĩratũteithia mĩena ĩrĩ. Kĩnjĩra nĩ sawa. Simon akĩambĩrĩria gũthiaga irabu agathiĩ akahoya order. Na kũu irabu-inĩ icio rĩ rĩu nĩwona nĩwe ũĩkaine ti namba yakwa agathiĩ akoya order akandũmĩra agakora tũpakĩte njohi na kĩ ũguo agakua agatwara. No rĩu rĩ Simon akĩgĩa kamũrimũ kangĩ. Kakũmuonithia atĩrĩrĩ rĩu no menya mũhiki wega ũrĩ wothe kĩrabu mwega nĩ ũrĩmenyaga tondũ nĩ airĩtu no makĩendagia. Koguo rĩ o haha gacagaca-inĩ agũkorwo nĩ arĩ supplyaga njohi rĩ akĩgĩa nĩona mũirĩtu handũ. Koguo rĩu ũyũ ona rĩ ũcio mo arĩkia gũ supply njohi okorwo ndarenda gũthiĩ wĩra wa gũkua rĩ arĩthiĩ agatinda kwa mũirĩtu ũrĩa toro. Niĩ ngĩrwo nĩ mũndũ wa mbere haiya mũndũ ũcio wanjĩra nĩ neighbor yakwa kũrĩa njikaraga ngĩnjĩra niĩ he ũndũ ndĩronire ĩ na niĩ rĩ we tuĩria na njĩra ciaku ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩikaranga ningĩ mũirĩtu ũngĩ akĩnjĩra ngĩnjĩra ngũrie kaĩ mũrũme waku akorwo na nyũmba ĩngĩ na haha tondũ he handũ njokete kũmuona na mũkĩra ũrĩa aroka rĩ nĩkĩratũma ndĩcirie biũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ ngĩtwara mwana wakwa cukuru rĩ nake nĩguo okaga gũtwara kana kau na arĩkia gũtwara mwana cukuru nyonaga moka makaingĩria nduthi makaingĩra nyũmba na nyũmba ĩyo ĩtindagwo toro. Koguo rĩ we wĩmenyere bado ndioririe niĩ ndiendaga ũndũ tondũ Saimo kwanja kĩndũ kĩa mbere ũngĩaga kũmwelewa Saimo nĩ mũndũ very toxic na ihinda rĩrĩa njikarĩte nake rĩ ũngĩmũria kĩndũ rĩ niĩ ndakĩrĩ ahũra no Saimo ti mũndũ wa kũũria ũndũ ũngĩmũria nĩ ũmũke na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ koguo niĩ ona ndona ũndũ rĩ ona ndaigua ũndũ rĩ ndioragia kwa ihinda rĩu. So niĩ ngĩmenya nĩ ngũtuĩria na njĩra ciakwa na itanatuĩria rĩ mũtino no mũũru rĩ ona nduthi ĩno rĩ agĩkorwo athiĩ kũndũ athiaga mathiko. Niĩ ndamũria nĩkĩ atarathiĩ boda rĩ haha rĩ akanjĩra boda nĩ ndĩrenda kũmenya nĩgetha menye kũrĩa atindaga. Akahenia nĩ thire boda gũtiuma wĩra agakĩ agathiĩ agoka rĩngĩ na tũbeca tũnini no mbeca-inĩ ici rĩu ngĩmwĩra ndĩrenda tũbangane haha. Boda rĩ ũgathiĩ boda nyũmba nĩ ndĩrenda kũmenya kana kũrĩa ũrĩtindaga yani ndĩrenda kũmũhutĩria nĩ menyete ũhoro wa mũhiki. Ngĩmwĩra ndĩrenda kũmenya kũrĩa ũrĩtindaga nyũmba ĩyo ĩ mũirĩtu wa wĩra twĩna nyũmba ya gũikara twĩna nyũmba yakwa ya wĩra-inĩ na on top of that twĩna ciana na wĩra ũyũ wakwa rĩ bado rĩ nĩ ndakoretwo ndebanga ngahingũra ka joint kangĩ handũ hangĩ no joint ĩno ndahingũra ti wine and spirit ti wholesale ndamĩhingũra ĩ kĩrabu na rĩu nĩ kĩrabu kĩu gĩ taũni. Koguo rĩ Saimo nĩona mbia nĩ nyingĩ koguo rĩu ona gũthiĩ toro rĩ ndaramaka nĩamenya. Ngĩmwĩra Saimo ndĩna nyũmba igĩrĩ cia wĩra twĩna nyũmba ĩrĩa tũrakoma haha he ciana tondũ rĩu ciana nini ciakwa nĩ ndatukanirie nginya ũcio ũngĩ nĩ ndamarehire na kwĩ maid ndĩrenda he maũndũ macio mothe ũnjĩre ũrĩa ũrĩkaga nĩ nĩkĩ ndĩmũ-commit nĩgetha rĩrĩ ihinda rĩrĩa agũthiaga kũrĩa rĩrĩage. Akĩnjĩra we nĩarĩrĩhaga nyũmba na nĩarĩtũheaga irio tondũ boda ndĩrĩ na mbeca nyingĩ ngĩona na tondũ nyũmba ĩyo tũraikara nĩ ya 7,000 rĩ na irio rĩ ngĩona ona mũrigo ũcio no ũmũiganĩte tondũ boda ndĩkĩrĩ na mbeca nyingĩ nĩmo maũndũ maya mangĩ ũndigĩre. No to my surprise bado ndĩcirĩtie nĩ gũkomiti ndakomiti rĩ bado ndegũtiga mĩtugo na rĩu rĩ nĩ ndaremwo gũtinda ngĩkinyĩra tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ mũrĩire rĩ wĩ mũhũnu rĩ nĩ atĩa ũngĩ ũgũtinda ũgĩkinyĩra ndirĩ ndahota kũũria tondũ ona ndoria nĩ haro ĩriuma niĩ ngĩmenya ndikũũria. Nake Ngai tondũ nĩendaga kwanĩka mũndũ tondũ Ngai nĩoĩ ngoro yakwa ndirĩ na ũru nake na Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa mothe aranjĩka. Saimo ona ndaikarire na mũirĩtu ũcio ihinda magĩthiĩ Saimo athiĩte kũndũ athiĩte mathiko agĩcoka akĩhũrĩra akĩhenia athire handũ atĩ athiĩ kũndũ handũ hetagwo Greenstead nduthi yathũka. Ĩkĩnjũria wĩ ha ngĩmwĩra ndĩ taũni ngũthiĩte gũcokia nguo ndagũrĩire mwana ĩkĩnyiha. Akĩnjĩra atĩrĩ no ũhetũke ũke ngirini wone nduthi nĩ thũku tondũ niĩ ngwĩraga nduthi nĩ thũku ndaga gũka na mbia hwainĩ ũkanegena. Ngĩmwĩra ĩhĩ ndigũka kuona nduthi angĩkorwo wĩna mbeca iria wĩnacio thondekithia nduthi wĩinũke. Tondũ Ngai nĩendaga kũmwanĩka rĩ thutha wa ndagĩka 10 rĩ Saimo akĩgĩa accident ngĩhũrĩrwo thimũ nĩagĩa accident ngĩrwo rĩu nĩ arata ake mahũrĩra na nĩagĩa accident na nĩomĩra mũno eha ngĩrwo omĩra kũrĩa agwĩra rĩ agwa handũ hetagwo Twiga Camp na Twiga Camp rĩ nĩ on your way to kũndũ gwĩtagwo Elementaita na niĩ kũhenetie Greenstead koguo no Ngai wendaga kũmwanĩka. Niĩ ngĩtwo na tondũ mũthuri wakwa no wakwa rĩ no ngũkĩrega ngĩreherwo mũthuri ngĩrwo tũcemanie thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na gwitũ. Niĩ ngĩthiĩ gũkĩra bara rĩ thiĩ ndige ndabanga ciana ngĩteng'ere thibitarĩ kũu nderwo tũcemanie rĩ ngĩona nĩ mokire ihenya mũno tondũ nĩ anduthi enzake mamũkuire kũu megũthiĩte mathiko rĩu matiga nduthi ĩyo ya gũthwo mamũkua na yao mamũiga gatagatĩ koguo akĩhetũka rĩ nĩ ndamuona ũthiũ ndũngĩmũmenya ũthiũ wothe nĩ thakame rĩu ona rĩu nĩ ndamakire rĩu ndaingĩrire nyũmba ihenya ihenya ngĩtiga mbeca itekwenda kũmenya ngiuma. Gũthiĩ gũkinya thibitarĩ ngĩkora at least nĩ mamwĩka first aid makĩmũthambia thakame gũtuĩka nĩ ame crack yani ti gũ crack nĩ nyama ena handũ ena cut nĩyo ĩraita thakame ũguo makĩmũtuma ĩgĩthondekwo no ehe matiamũtumire nĩ first aid yaheirwo nĩ kũhingwo yohirwo akĩheo first aid na tũkĩrwo atwarwo kwanja ihenya emergency atwarwo medical. Ahũrwo mbica. Mbica ĩyo twerwo rĩ, ĩrendwo 20,000. Na mbere na thutha rĩ, kwanja hĩndĩ ĩyo agwa rĩ, mũthenya ũcio nĩ wa kũrĩha nyũmba. Tũtirĩhĩte nyũmba na nĩ mũthenya wa kũrĩha nyũmba ĩrĩa tũikaraga. Na mbere na thutha mbeca iria we esavĩire icio aigaga cia nyũmba rĩ, ena 7,000 ciake. No rĩu rĩ, niĩ ndakinya rĩu twerwo ũguo rĩ, ngĩhũrĩra mami witũ. Ma mami ona ũkĩnogaga nĩ njũĩ mũnogu nĩ ndeto citũ na Simon, no ndũkanoge ũmũthĩ. Simon agĩa na accident ũke ũtũtware thibitarĩ, tondũ rĩu ningĩ kwambĩrĩria gwetha njethe rĩu ningĩ ngari ĩngĩ ya kũmũtwara rĩ, ambulance ĩyo no mbeca ĩretia. Mami witũ agĩtĩkĩra ihenya, agĩũka thibitarĩ, agĩũka kũu thibitarĩ, tũgĩkĩrĩrwo mũrwaru witũ tũgĩkua. No Simon kakĩrĩa karĩa nĩ kamũteithirie, ka first aid kau nĩ kamũteithirie. Tũgĩkinya handũ hetagwo Burĩria rĩ, akĩambia gũtahĩka. Rĩu aratahĩka ngari-inĩ. Agĩtahĩka wega we. Na atahĩka rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, tuko wapi? Nĩguo nĩ aria. Harĩa ndekũigua no nĩ ũrĩa tuko wapi, ngĩmwĩra we tulia, tunakupeleka hosi. Ndaririe rĩngĩ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, twakinya twĩ hau Burĩria ngĩhũrĩra sister yake ũrĩa mũnini, tondũ rĩu nĩwona ũyũ ũngĩ tũtarumanĩte koguo tũtiaranagĩria. Ngĩhũrĩra sister yake ũrĩa mũnini, ngĩoya namba ngĩmwĩra rĩu rĩ, Simon agĩa accident na ndũkere mami ĩ, no teng'era ũke medical ĩ, ũke tũmũtware thibitarĩ. Ngĩnjũria mũko wapi, ngĩmwĩra twĩ Burĩria, thiĩ tũcemanie medical. Na ngĩmwĩra ndũkagerie kwĩra mathĩ, tondũ nĩwona thibitarĩ rĩa mbere kũrĩa kũngĩ ningĩ okĩte barĩ ũngĩ na nĩtũramũhe thumu. Anga nĩoka akirĩtie nginya kũndũ egũbeintaga. Koguo rĩu ngĩmenya wona ndamwĩta gũkũ, ũyũ ningĩ nĩ thĩna ũngĩ ndĩretanĩra. Ũguo niĩ ngĩthiĩ, tũgĩkinya medical. Twakinya medical thutha wa ndagĩka cigana ũna itarakĩra 30 rĩ, mamu agĩũka ningĩ na sister yake na mũndũ ũngĩ marĩ nake. Noguo nĩ njuge ndagetwo no nĩoka. Na no wega tondũ nĩ mamu wao rĩ, no sawa. Moka rĩ, magĩkora hau, no tũtithondeketwo, twĩ hau tu casualty tũikarĩte, no nĩ tũmũingĩrĩtie. Ndagĩtarĩ magĩũka makiuga marenda, ngĩmanengera maratathi ma referral marĩa tũgũkĩribaĩtwo, tũkĩrwo tũkĩmera twerwo tũrendwo mbica. Makĩnjũria nũ ũkũmũtwarĩte, ngĩmera nĩ we wĩ harĩ we, ndĩ mũtumia wake. Maratathi makĩrorwo. Simon rĩu makĩambia kũmũ examine hau, makĩmũria Simon ndararia, Simon ndararia, no nĩ araigua nĩ kũnana kana nĩ arenda tuone nĩ kũmĩra, nĩ akĩũmĩrĩte mũno. Simon ndararia, magĩthiĩ makĩgĩra madawa hau, makĩmũthecatheca, tũkĩrwo tũmũhe ndagĩka nini. Simon akĩhana ndararia, no nĩ arona, nĩ aroneka nginya nĩ arabucabucia. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ mamenya mũndũ ũretua. Ndagĩtarĩ rĩ makiũka na ndagĩtarĩ agĩũka rĩu twĩna sister yake na andũ acio na mũndũ ũcio mamu egũkĩte nake na mamu wao na niĩ, no mami witũ na baba witũ. Baba nĩ okire na tũjoinire no ndanaingĩra, maikarĩte na mami nja. Ndenda wone atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũkoretwo ũgĩkĩka, baba witũ na mami witũ makoragwo ho, no mamu wa Simon ndaumagĩra hĩndĩ ciothe. No ũmũthĩ rĩ, nĩ ageria, nĩ agĩũka. Oka rĩ, rĩu tũkĩtwo tũkĩigwo ũguo hau kando, ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na niĩ rĩ, mbica ĩno Simon arabatara rĩ, nĩ ya mbeca nyingĩ mũno. Nũ ũrarĩha mbica? Athiĩ arĩhe. Mamu wao oria ũguo, erire ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, we ndararĩha mbica ya mũndũ mũrĩu, mũka nĩwe ũmũheaga njohi. Ndekũrĩha tondũ ngwĩciria nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndĩ kĩrabu rĩ, nĩ niĩ ngĩmũheaga njohi. Kĩu nĩkĩo kiuga we ndararĩha mbica ya mũndũ mũrĩu, mũka nĩwe wĩkaga atĩa? Mwĩra nĩ sawa. Niĩ ndiamwarĩirie ona ndiamũcokeirie. Arĩkia kwaria rĩ, Simon haha mũndũ ũgũtua ndaraigua nĩ nĩaigua. Daktari rĩ akiuga, sasa mkianza kuvurutana hivyo na mgonjwa ni wenyu, mimi naweza wafukuza. Daktari rĩ, no niĩ ndiraria na ndirauga ĩ kana caka nĩ ngũrĩha kandi kũrĩha ngirĩte ki. Daktari rĩ akĩtwĩra tũthiĩ tume nja, tũthiĩ tũmenye ũrĩa kĩrĩa gĩkũrĩhwo. Rĩu niĩ na sister yake, rĩu mamu wao rĩrĩa augire ũguo nĩ eherire athiĩ mwena-inĩ, twatigwo na sister yake haha. Sister yake rĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Nyambu, sasa tutafanya aje? Ngĩmwĩra, umesikia venye mamako amesema? Najua amesema hivyo, hata mimi najua sema si mimi nilimpea pombe na hakuwa amekunywa kwangu. Kwa hivyo hata mimi naenda home. Akija Nyambu, sasa ukisema hivyo, alafu ngĩmwĩra we rĩ, kĩndũ kĩa mbere ngwĩrie mathĩ ndagoke, no bado nĩ mũrehe oke athũkie ngo athũkie ngoro, na tondũ nĩma niĩ ti niĩ ndĩmũrehire rĩ, na ti niĩ ndĩmũheire njohi rĩ, ngwĩciria ona hau ndamũkinyia rĩ no gĩtĩo. Ũguo niĩ nĩ ndoya ohora. Ndagĩtarĩ akĩnjĩta akĩnjĩra, hebu kuja madam. Ngĩthiĩ hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hau ndũmwe ndĩrenda gũkwĩra, mũthuri waku korwo nĩ mũgũthe rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, twĩtĩkanĩrie mũndũ ũgũthĩtwo mũtwe ndaragia na nĩ arabucabucia maitho, koguo mũndũ ũyũ rĩ no fracture, no no kĩrĩa no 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 nĩ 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 nyama igũthirwo, no ndarĩ na fracture mũtwe kana ũndũ wothe serious. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũgũteithia nĩ atĩrĩrĩ, wĩinũke, ũgoka rũciũ, akome gũkũ, athecwo cindano ya ruo, akome gũkĩe rũcinĩ. Rũcinĩ rĩ Mbica ĩyo nĩ ĩgakorwo tũmenyete kana nĩ ĩrabatara kana ndĩrabatara tondũ kuma rĩrĩa ũrauga gũthirwo 11 thaa ici nĩ thaa 2 rĩ, mũndũ angĩteire network tene. Koguo mbica ĩyo ndĩrabatarania, amba wĩinũke. Niĩ ngĩra Mary ũcio sister yake mũnini, ngĩmwĩra Mary nimeenda home. Ngiuma ngĩra mami witũ ta nĩ twĩyohorei, tũkĩmatiga kũu. Niĩ kuma na hau ndigũkwĩra atĩrĩrĩ, kana Saimo waraire thibitarĩ, kana Saimo wainũkire ũtukũ, ndiũĩ. No the following day, mũthenya ũcio ũtukũ ndakinya rĩ, ndathire ngĩtheca thimũ yakwa ngĩhoria itekwenda kũmenya kana ũrĩa kũrĩthiĩ, tondũ rĩu rĩ tũrĩgĩtindaga o hĩndĩ nĩ macira. Niĩ ndiendire kũmenya, ngĩra Ngai ũmũthĩ, thĩ Ngai ndũĩ nĩ ngeretie, niĩ ndatua itua o ũrĩa kũrĩthiĩ nĩ sawa. Niĩ ngĩhoria thimũ ngĩkoma. Mũthenya ũcio ndakomire ndaiguire rũcinĩ thinacara. Ndakoma rĩ, ndokĩra rĩ, ngĩkora thimũ nĩ akũgeretie kwandĩka message, andĩkĩte araire akĩandĩka message, nĩ areiguire na arahota kwandĩka message. No na ngiuma harĩa na rĩrĩa araiguire ngiuga nĩ ndathi nĩ anja, babe usiende, babe usiniache huku. Ngĩmenya we babe rĩ, nĩ niĩ ũrathima tondũ mamu wanyu aga gũthondekithia no niĩ ndĩrĩha. Koguo babe ici ndacithikĩrĩria nĩ ngũigua tha. Niĩ ngĩinũka the following day nĩandĩkĩte ma message maingĩ mũno, akĩona ndiracokia. No ndakwĩra gĩkinya kĩndũ thaa 1 thaa 2 rĩ, Saimo ndararĩte kĩrĩa thibitarĩ. Nĩ mamũhũrire mbica ya kĩande na makĩmuoha guoko mũthenya ũcio ũtukũ, no nĩ mamũkuire. Ũndũ ũcio ndagĩtarĩ nĩ onire nĩ okĩra na magĩka atĩ na makĩmũthondeka na akĩinũka. Tondũ thaa 1 ya rũcinĩ rĩ, niĩ ngiuga nĩ njũkĩre ndĩthambe rĩ, Saimo arĩ mũrango-inĩ. Nĩ maramũinũkirie kwao, matinona bata wa Saimo acukĩre gwake, maramũinũkia kwao. Nake Saimo nũ rũcinĩ rĩ amorĩra acoka gwake. Koguo rĩu nake mamu athire thoko acoke akĩmenye mũrũwe ũrĩa araire rĩ, akorire mũrũwe nĩ orire, ningĩ acoka gũkũ. We agĩgĩthondekwo, agĩũka akĩnjĩra he ndawa auma agĩre na ndekũgĩra tondũ mamu wao mauma macoke me taũni athiĩ agũrĩrwo ndawa cia ruo na kĩ na ndanakũgĩra. Ndirĩ na ũhoro nake. Rĩu rĩ, guoko kũrĩa kũraumĩrire rĩ, nĩ guoko kwa right, koguo mũndũ no athambagirio. Na nĩ wona maũndũ marĩa aranjĩka, tondũ despite of it all, onongorwo mamu wao nĩ maranjĩka rĩ, onake to ũrĩa mwega, tondũ arĩ ona tũmehia gũkũ thĩiniĩ. Na tũmehia tũtũ nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra, tondũ korwo no hote ona niĩ kwĩrũgamia rĩ, ndĩmuonie ũũ nĩguo ndĩrenda rĩ, ngwĩciria maũndũ mangĩ nĩ ndonaga no meke atĩa. Niĩ ngĩkĩmwĩra ndagĩkwĩra ũũ, ũrarĩ no ngorwo arĩ green, ũkũrĩa wanjĩrĩte Greenstead aca. Thĩ ndũrarĩ mĩago yaku ĩ, kũu nĩ ũrathũkũmĩte ona kĩ aca, no koguo ndũraiguagĩra ciana ciaku tha hwaĩ-inĩ nĩ irĩrĩaga. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, niĩ wethe mũndũ wa gũgũthambagia, tondũ niĩ nĩ ndĩthiaga wĩra na ndwĩgĩthambio nĩ maid. Niĩ wĩra ndigũtiga, tondũ wĩra ũyũ nĩguo ũrĩrĩhaga nyũmba ĩyo ũtarendaga kũrĩha, nĩguo ũrĩkũheaga irio we na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo we meciria maku ũngĩkorwo ũrenda kũnjĩra ũni komiti njikare thĩ ngũthambagie rĩ, reke kwa rita rĩrĩ rĩ, nĩ ndatua itua ndikwenda ndikwagĩra rĩngĩ. Niĩ wĩra nĩ ndĩthiaga. Koguo angĩkorwo no nginya ũthambio, nĩwona ndiũkĩra thinacara, ũrĩũkĩra thinacara ngatiga ndagũthambia. No ngorwo ndũrenda gwĩthamba thinacara, nĩ gwetha ũgwetha mũndũ wa gũgũthambagia. Niĩ hakwa hĩndĩ ĩyo ngĩhĩa, ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩrokĩra ngagĩthiĩ wĩra. Okĩra agethamba ona mathĩna make agoka wĩra-inĩ tũgatinda. Thutha wa wiki 1 rĩ, kairĩtu ndarikana nĩma na kairĩtu ga kĩrabu, kairĩtu karĩa mũirĩtu ũcio marakoretwo moyana. Mũirĩtu akĩmwĩra we ũragĩkwo matharau atĩ na nĩ ngwendete, thiĩ ũke wĩikare gwakwa nĩ ndĩgũthambagia. Ũguo mũrwaru githĩ ti akĩona kũndũ araheo pole. Mũrwaru wakwa rĩ, ũtikũhĩtania, no egũkĩra ũguo, oke atinde hakwa wĩra-inĩ, anjĩre athiĩ Barnabas kuona mũbira, athiĩ na ndegũcoka hwaĩ-inĩ. Na kũu Barnabas athiĩ kuona mũbira rĩ, nĩkuo mũirĩtu ũyũ arutaga kĩrabu. Na niĩ nĩ njũĩ macio mothe, na niĩ ndarĩ mũkirĩrĩria tondũ ndiamũragia, ndioragia. Agĩthiĩ maikara magĩikaranga na magĩtinda kũu magĩgĩikara mũbira ũgĩthira, mwanake gwakwa ndegũka na onire mũndũ wa kũmũthambia agĩthama. Niĩ ndiamũhũrire ndĩmũrie ũraire kũ kana wĩha, ndiamũririe. Rĩu ndatuire ũrĩa wothe arĩkaga nĩguo tũrĩkaga. Rĩu nĩ gũkira. Agĩthiĩ agĩikara, athiĩ aikara rĩu nĩguo officially andũ arĩa maranjĩraga rĩ, ngĩũria mũhiki ũcio, ngĩmũria ng'ania nĩ ũmuonete kũu? Aca ndimuonete ĩ, tondũ mũrango ũcio rĩu thaa ici ũratinda kĩ. Koguo ithuĩ tũkĩihũrĩria no nginya akorwo after kĩndũ thikũ 3 rĩ, mũirĩtu akĩnjĩra nĩ amuona mũhiũko o kũu Buroti. Ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndingĩũria ona ndingĩũka, na ti handũ hanene, nĩ hakuhĩ mũno, nĩ handũ ũrathiĩ tu magũrũ. Ngĩmwĩra ndirathiĩ, ngagĩra mũthuri mũndũ mũgima, ithe tiguo aronire kwagĩrĩire, no ngahe kĩndũ arakuire nyũmba, aca. Niĩ ndiathire, niĩ ngĩikara. Mũirĩtu rĩ, mwanake nĩ akĩonire ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mwendete mũno, Na ngwĩciria agĩtua itua tondũ mami nĩ atũrĩte ndindĩkĩte ahikanie rĩ, officially rĩu nĩ atua itua nĩ arenda kũhikania kũringana nake. Na niĩ ndiakĩrirwo. Koguo rĩu ndeto ĩyo kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ, tondũ mũirĩtu nĩ ekuoywo within that ka 1 week atwarwo kwao, na mũirĩtu ehĩngĩce oe indo ciake atware kwa mamu wa mwanake athi kũhika na indo ciake. Mũirĩtu ũyũ ũrahikio rĩ nĩ mũndũ mũnene tondũ nake arĩ ona mwana wa kahĩ wa kĩndũ mĩaka 5. No nĩwona niĩ kũrĩa ndaregagwo tondũ ndĩna mwana, no ũyũ ũngĩ mareherwo nĩ metĩkĩra. Magĩtwarĩrwo mũirĩtu, mũirĩtu magĩikara na Saimo magĩikara na Saimo mweri ũmwe. Maikara mweri ũmwe rĩ, mweri within the mweri ũyũ ũmwe haha araunĩkĩte rĩ, nĩ akorwo nĩ apurayaga rĩrĩ ona ataneka accident na kĩ, nĩ apuraya wĩra gwa kambuni yendagia cumbĩ handũ hetagwo Barnabas. Na wĩra ũcio ũgĩkorwo waumĩra. No rĩu wĩra ũcio rĩ, ũgĩkorwo hĩndĩ ĩyo waumĩrire rĩ, wĩra ũyũ ũgĩkorwo nĩ wa gũthiagwo kĩrĩa, nĩ wa gũthiagwo rĩrĩ nĩ kũndũ tofauti, ũmũthĩ e Nyĩrĩ, rũciũ e Kiambu, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo rĩ, Simon agĩa na rĩrĩ na kũhenagia atĩrĩrĩ, akahũrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, ũhũre wĩra ciana ĩ, no menye ndirĩ ndamenya kũndũ atwaranĩte kwao. Niĩ nĩ njũĩ nĩ arathire kwa mũirĩtu nĩkuo araikara, no niĩ ndirĩ ndĩramũria. No ũhoro wa we kuoyana na mũirĩtu mathamĩra kwao rĩ, ndirĩ ndĩramenya. Na tondũ ndirĩ ndĩramenya kũrĩa marathamire na ndĩrerirwo nĩ marathamire mburoti ĩyo rĩ, by the way ndiagĩire na bata. No niĩ nĩ menyete ũhoro wa mũhiki na ndirĩ ndĩramũria ona ndoĩ nĩ njũĩ. Rĩu nĩ arahũrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ na ikuru ĩngĩgerera rĩ, nĩ ngũgerera njoe nguo ndĩthambe, njenjie na ndehe kĩna. Agathiĩ agoka na irigũ ũrĩa ta irigũ ũguo rĩũka rĩ igima kĩ ũguo, agatiga nyũmba agethamba akauma agathiĩ. Na ngamenya ndikwaria, ngakira. Rĩu ndendaga atĩrĩrĩ, okay, angĩkorwo we arenda aikarage kwa mũhiki kana aragĩtuire ahikie rĩu mũtumia ũrĩa mamu angĩkĩenda rĩ, niĩ ndĩ ũ? Niĩ ndiaririe ona ndiamũririe. Agĩthiĩ agĩikara, agathiĩ onake ekũrĩa ngwĩciria rĩrĩa arenda gũka gũkũ rĩ, kũrĩa nakuo ngwĩciria hau ũrĩa akĩhenanagia tondũ nĩokaga, no ndegũka kũrara. Rĩu endire kũnyonia ũguo ndĩratuire kichwa ngumu, nake nĩ atua itua rĩa kichwa ngumu. Koguo ithuĩ erĩ nĩ gũcindana tũracindana. Thutha wa kĩndũ mweri ũmwe rĩ, agĩũka na athuri angĩ nĩ ndirikanaga. Oka na athuri acio rĩ, rĩu nĩ arata ake arĩa maranyuaga nao, no nĩ athuri tu agima, nĩ andũ mena mĩciĩ yao ĩrũgamĩtie. Hĩndĩ ĩmwe makĩnyumĩrĩra wĩra-inĩ, akĩnjĩra arenda twarie, akĩnjĩra ndĩmwĩre ndĩrenda mũciĩ witũ wĩikare atĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda wĩikare tondũ we nĩwe waumire nyũmba. Na tondũ nĩ wakiumire nyũmba no anga waingatirwo, aca. Rĩu tondũ nĩwe wagĩtuire itua nĩ ũrenda rĩ, we nĩwe ũngĩroka gũtwĩra atĩrĩrĩ, kana wacokera indo ngũnengere kana nĩ ciana wacokera. Bado ndiramuonia nĩ njũĩ ena mũhiki. Akĩnjĩra we rĩ, arehoya arenda acoke nyũmba, nĩ arona nĩ arahĩtirie. Ngĩmwĩra aca, gwakwa kũu rĩu nĩ gwakwa thaa ici tondũ nĩ ndĩrarĩha nyũmba nĩ niĩ kila kĩndũ, no tũgayanire indo, thiĩ ngombore nyũmba nawe ũthiĩ wambĩrĩrie mũtũrĩre waku tondũ niĩ hakwa nĩ ndanoga. Rĩu tũkĩaria hĩndĩ ĩyo nĩguo nderire athuri acio, mũndũ ũyũ rĩ aikaraga kwa mũhiki na haha handũ hangĩ, na kũu aikaraga rĩ nĩ nduĩrĩtie na ngamenya nĩ arathamire mũhiki ũcio, no niĩ ndiũĩ kũrĩa magĩikaraga. Akiuga niĩ rĩ, na niĩ rĩ ndĩrekire ũguo nĩ ũndũ wona niĩ nĩ nyũmĩrĩte, nĩwona ũrĩa ndĩna kĩronda, nĩ arĩ na kĩronda na haha thutha. Kwaria ma ndingĩahotire maũndũ marĩa mothe ingĩekire atĩa. Koguo niĩ ndekire maũndũ nĩ ũndũ wa anga. Na tondũ nĩũĩ kuma rĩrĩa twanaikarania nawe ndirĩ ndakinya gũkuonia mũhiki rĩ, na nĩma nĩ haumĩra na nĩma nĩ wamenya rĩ, niĩ ndagũthaitha ũnjohere. Athuri magĩũka makĩnjarĩria mũthenya ũcio ngĩarega, mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ rĩ, athuri magĩũka me wika. Tondũ ũrona no nĩ marathiĩ makaheo pole magoka magakĩaria. Ngĩmera nĩ sawa. Saimo agĩcoka. No kumbe acoka tondũ ndetĩkĩra rĩ, nĩ ndacokire na tũkuo tũtũ arathiaga agoka agacenjia ndegũka na kĩndũ ona kĩmwe. Na nĩ athiaga agakua nguo ta igĩrĩ tondũ athiĩ okorwo nĩ egũthiĩ Kiambu egũthiĩ anine thikũ igĩrĩ. Koguo hena tũkuo arakuĩte no gũtirĩ. Rĩu acoka rĩ, mũthenya ũrĩa acokire rĩ, acokire ũmũthĩ akĩnina mũthenya ũcio thimũ yake ĩkĩrara ĩkĩhũrwo mũno nĩ mamu wao. Na niĩ ngakĩassume atĩrĩrĩ, tondũ nĩ maragĩcokanĩtwo, tondũ anytime twahĩtania nake nĩguo acokaga kwa mamu wao. Nake mamu wao wona makorwo matiraiguana rĩ, twĩ nake rĩrĩa niĩ tũiguanĩte rĩ, nginya thimũ cia mamu wao nĩ iremaga, tondũ hĩndĩ ciothe mamu wao akĩaria rĩ, akoragwo akĩaria ũru wakwa, koguo ndoyaga. Koguo agĩcoka akĩhana rĩu nĩ acoka, ngĩũka ngĩikara mũthenya ũcio thimũ ĩkĩrara ĩkĩrĩra, the following day ndathiaga wĩra. Mũthenya yani ũrĩa wabuata ndarĩ wĩra. Da thimũ ĩgĩtinda ĩkĩhũrwo. E babu rĩ, ngĩmwĩra sister yaku nĩ arahũra thimũ. Akĩnjĩra oya, ngĩmwĩra aca. Tondũ nĩwona ũrĩa ndĩrerwo njoere thimũ rĩ, nĩ ũrĩa ũrumanaga. Ngĩmwĩra aca. Kĩhũrwo rĩu ningĩ na namba ng'eni 0 yarĩ anga 0745 bado ngĩmwĩra he namba akĩnjĩra aca akĩnjĩra oya ngĩmwĩra ndiroya akiuma bafu ora okarora rĩ ngwĩciria nĩamenya namba iria irahũra ndahũrire immediately ngĩhũrĩrwo nĩ namba ng'eni ngĩoya namba kuoya ndakwĩra atĩrĩrĩ ndarumirwo nĩ sister ake ũrarumana ũrĩa mũrũ wa nyina nĩ arahikanĩtie na niĩ rĩ mĩtĩ ĩyo hũthĩraga rĩ njikare njũĩ ndĩrĩ na hinya na mũrũ wa nyina nĩ ageretie kũrũgamia mũciĩ no niĩ rĩ nĩ njoka kũgĩra ndawa tondũ rĩu nĩ araikarĩte mweri mũgima na mũtumia ningĩ ndawa ciakwa rĩ nĩ ndagĩra nĩ cianina hinya koguo rĩ njikare njũĩ atĩrĩrĩ kwa ona ndatũra ndigatũra ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩũria Saimo ĩ kaũndũ gaka nĩko gatũmire tũtigane nawe kĩnangobu ĩ rĩu ningĩ nĩgecokera ngũtũra ndeaga raini tondũ by the way tũikarĩte na Saimo nĩ ndĩratete raini makĩria wa inya o ndaikaranga ngagũra raini ngamenywo ngorĩra Airtel ngahũrĩrwo ũguo twatũrĩte ũguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ gaka ningĩ nĩgecokera Saimo tũgũtũra maica maya nginya rĩ niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ korwo kwahoteka thiĩ tu ũhikanie ona kana he marriage ndigakũria ndigagũtwara igoti-inĩ wambe ũikare na mũtumia ũngĩ ũngĩkona mamu wanyu angĩgathiĩ one mũtumia ũrĩa angĩenda rĩ mũgaikarania tondũ nĩ makwaria ma ndigũtũra ndeaga namba ciakwa cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ. Saimo hĩndĩ ĩyo nĩ arutire magũrũ kĩraĩ akĩamba agĩthiĩ kũu agĩthiĩ agĩtaima mũirĩtu ũcio atarĩ kuo agĩthiĩ akĩiya nguo ciake niĩ itarĩ kuo agĩũka akĩamba agĩcokia nguo kumanagia na hau agĩetha athuri agĩtũmanĩra mamu wao kĩama matigane na mũciĩ wake na we rĩ ona mũirĩtu ũcio aramatwarĩire rĩ ndanamatwarĩra tondũ nĩ mũirĩtu arendaga aramatwarĩire tondũ arendaga mũndũ ũkũmũteithia na nĩ arahonire nao matingĩramũthambirie na tondũ nĩ arahonire rĩ we nĩkĩo areherire. Sawa mũirĩ Saimo rĩu mũthenya ũcio rĩ nĩguo mũthenya ũcio ndarumwo noguo agĩra nguo na acoka the following day githĩ ti agĩcokia wĩra officially kwarĩ weekend Monday rĩ akĩroka wĩra kũroka ũguo kũingĩra wĩra kwa kambuni rĩ augĩirwo mbu akorwo mamu nĩ akinyire na mũthuri wa itũra ũrĩa itangĩkwĩra nginya ũmũthĩ ndioĩ arĩ ũũ no nĩ anjĩrire akora mamu ona mũthuri ũmwe wa itũra no ndiamũririe nũ akiugĩrwo mbu gwa kambuni ĩyo mũthuri ũcio agĩthiĩ akĩrwo atĩrĩrĩ ndenda gũka gũkwĩra atĩ niĩ nĩ niĩ nyina Saimo na kuma ũmũthĩ Saimo ti mũriũ wakwa nĩ ndakũhe officially na Saimo nĩ aiyaga ona nĩ araiyĩte gwa kambuni 400,000 koguo nawe wenda ĩno yaku ĩiywo rĩ ona wenda ĩno yaku ĩiywo nĩ ĩkũiywo na ĩngĩkaiywo gwakwa mũndũ ndikanamuone. He mwene kambuni akĩra Saimo atĩrĩrĩ Saimo ĩ ndeto icio nderwo nĩ ciama tondũ ndakĩrĩtwo na kũu thutha ũrĩa Saimo arekĩte. Saimo akĩmwĩra ti ũhoro wa 400,000 mbeca irarĩ ho na ũrĩa gwagĩthiĩte rĩu akĩmwĩra rĩu rĩ mũtikũruta maũndũ manyu ma kĩmũciĩ ũndehere thiĩ mũgacobu maũndũ manyu. Saimo agĩbutwo wĩra abutwo wĩra kĩndũ mũndũ ũgũthiĩte thaa ĩmwe rĩ thaa ithatũ ĩgĩkinye nyũmba ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra niĩ ndakora mami na haibu iria njĩka kũrĩa ĩ ndaingatwo ndacoka nyũmba rĩu kumanagia na hau Saimo yandĩkĩire arĩthiaga agakoma arĩthiaga aitha agatinda toro na harĩa aumĩra rĩ akauma agathiĩ akanyua njohi ngĩetĩrwo e bara kana e kĩrabu akomete aranyua piũ rĩu yani tuge atĩrĩrĩ kuma na hau anga nĩho depression rĩu yamũnyorotheire kuma kũrĩa tũrĩte ekĩte tũmaũndũ agakorwo ena tũ stress tondũ rĩu ena stress cia niĩ nĩ ndĩmũtindĩkaga mũciĩ wao ũrĩa manjĩkaga ena stress cia mamu wao ndanyendaga na nĩ arenda mũciĩ at the same time wĩra wake ndũrĩ ũrarũgama koguo arĩ ona maũndũ maramũtindĩka. Tũgĩcemania hĩndĩ ĩmwe oka season kau ningĩ na mamu wao taũni mamu akĩ ũrĩa mũndũ acinũraga mũndũ ĩ niĩ ona ndiaririe ndĩetuire kana nĩ niĩ era niĩ ngĩinũka ngĩũka ngĩra Saimo atĩ na mamu wanyu nĩ acenjirie anyona thoko ĩ acinũra na ona ndinaria ĩ na ngirĩra ngĩcoka mũciĩ ngĩikara rĩu ngwĩciria kĩama kĩrĩa atũmanĩirwo rĩ somehow nĩkĩamũ kana nĩ kũnoga nĩ mũndũ ona angĩgĩtũra arũaga nĩ akinya handũ akanoga rĩu hĩndĩ ĩyo ndakũhe ndeto icio nĩ 2020 2020 twaikara kĩndũ mĩeri ĩigana ũna rĩ ngĩoha nda ya mwana ũyũ wakwa mũnini rĩu hĩndĩ ĩyo ekũragĩra mũirĩtu no mwaka ũcio na rĩ ndakĩhikania mweri ũmwe ningĩ na agĩcoka rĩu o thutha ũcio we acoka rĩ tũtiaikarire ngĩgĩa nda ya mwana ũyũ mũnini kwambĩrĩria hau rĩu ona tondũ ndagĩa nda ĩno ndĩragĩa rĩ ona ndiũĩ rĩu kana nĩ arĩkũranaga kwĩ ihu tondũ ndĩtagwo bara ona nĩ ndĩmũgĩraga nĩ mũrĩu akomete bara na nĩ aroire nginya nduthi ene arakomborire nduthi ya kũrĩhaga 300 o mũthenya no nduthi aranyua arĩ wa mwathani tondũ nduthi icio citioraga nduthi kwanja ũrĩa wamũnete amũnete nduthi njerũ ĩtarutĩtwo karatathi no ĩrakoma hau nake agakoma bara ngetwo nĩ anyuire Yaku nayo ĩyo yakwa rĩrĩa twathire medical rĩ na anathondekwo twacoka rĩ medical mamu hĩndĩ ĩno ararumana nĩ ekuga ndĩragũrire nduthi ndĩrenda kũmũraga na mwana wake ena thĩna wa gĩthũri na nduthi rĩrĩa acoka rĩ nduthi kũrĩa ĩratigĩtwo kũrĩa Twiga Camp rĩ nĩ ndamĩgĩrie na ndĩrakora kĩongo gĩothe ĩno kĩa mbere ndĩrĩ koguo nĩ thũku koguo ĩ hau ĩkuĩte na rĩrĩa acokire ahona rĩ na nĩona nĩ abutithio wĩra gwa kambuni ningĩ ithe ndegũgĩetha nduthi ĩrĩa ĩthiaga nayo koguo rĩrĩa agĩire nduthi ĩngĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ ĩno yakwa ĩtio ĩrakosi accident ĩtio njũru koguo yakwa ngĩthondekithia na ngĩmĩendia ngĩamua reke ndĩmĩendie kĩehere tũkĩone kana rĩrĩ yakwa yakĩehera kana mathĩ nĩ egũkĩmwethera wĩra ũngĩ ngĩmĩendia ngĩoya nduthi ngĩthondekithia ngĩthiĩ ngĩona customer tũkĩmĩendia 50,000 ngiri ici 50 ngĩra Simon atĩrĩrĩ ngiri ici 50 ndĩrenda twambĩrĩrie gũ save kĩrĩa we wona tũcige bengi kĩrĩa wona nani kĩrĩa ndona rĩ tũ save rĩu tũtue atĩrĩrĩ tondũ mbeca ici irarĩ itũteithie rĩ tuone kana nĩtũkũgũra ona rĩ handũ mburoti handũ ha mburoti akĩnjĩra aca niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ tũ save mbeca iria tũkuona rĩ tũgũre Uber twagũra Uber rĩ at least Uber nĩ ĩrĩtũheaga ngiri cigana 6 wiki ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu kĩrĩa niĩ ndona o mũndũ aga save tũkerana atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo warutire na gĩkĩ nĩkĩo ndarutire no kaĩ we angĩhota gũ save nĩwe arĩ o betting ici ndegũtiga no arabeti ehithĩte. That is 2020 ndoka twatindĩka na mathĩna anyuaga njohi ekaga atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo atuĩka kĩndũ kĩũru atuĩka toxic nginya kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra nao nĩndĩretwo nĩ marũire anga nĩekire atĩa ũguo rĩu akĩhana ta erigwo 2020 rĩ ngĩhũrĩra mamu wao na kwĩ hĩndĩ bado 2017 ndamũhũrĩire tondũ kamũtugo gaka ga kũnyua njohi rĩ rĩu nĩ kaingĩrĩte biũ rĩu ngorĩa 2017 ndamũhũrĩire ningĩ hĩndĩ anyuaga mũno ngĩra Mathĩ amũteithie akĩrema 2020 rĩu ningĩ nĩacokerera gũkoma nginya bara ngĩhũrĩra mamu wao rĩngĩ ngĩmwĩra mamu ĩ niĩ nĩnjũĩ nĩ ũthũire mami gũtirĩ ũndũ tũtarĩ twageria ũgetĩrwo nginya andũ ũgatũmanĩrwo ũgekĩrwo atĩa nĩnjũĩ nĩ waregire niĩ nĩnjũĩ nĩ ũthũire biũ no atĩrĩrĩ nĩ tũrore Simon maica make Simon rĩ harĩa arorete rĩ ti hega tondũ kwaria makuma gũkũ guothe ona he kũrĩa itanamwĩra rĩ Simon ageretio nĩ ngari maita maingĩ mũno Simon accident iria anagĩa twanathondekithia nĩ ciarĩ makĩria wa 10 na nĩathire ona ngari ĩrorete kũmũgũtha agwa mũtaro agoka na kĩrema nĩathire aunĩka twatũraga ũguo koguo accident ciarĩ nyingĩ mũno koguo niĩ ngĩra Mathĩ atĩrĩ ona okorwo nĩ ũthũire mami rĩ ĩtĩkĩra tu wĩikarie Simon thĩ we ũmwarĩrie kwĩra thĩna ũrĩa ena tondũ rĩu niĩ ona ni mwana wakwa ndarakĩnjĩra no rĩu nĩatuĩkire too much tondũ mũndũ ũcio rũcinĩ ona ndanyua cai no arũ aikarĩte ainainaga nginya moko no nginya okĩre anyue njohi atangĩnyua nginya ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka koguo njohi nĩ ĩingĩrire mwĩrĩ niĩ ngĩra Mathĩ ngĩmwĩra mami nĩ njũĩ nĩ ũthũire ĩ Mathĩ agĩthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo arĩ mwega mũno athikĩrĩirie no wona ndarĩkia kwaria rĩ handũ ahe feedback rĩ akĩndinĩria thimũ akĩambĩrĩria kũhũragĩra mũrũwe akamwĩra thiĩ ũke ndĩrenda ũthĩnjĩre ngũkũ mwanake agathiĩ gũthĩnja ngũkũ agakua mwana wake agathiĩ magathĩnja ngũkũ mathiĩ gũthĩnja rĩngĩ gũtuke tondũ nĩ megũgĩikara rĩ we akaheo burana na mwana wakwa akaheo burana no rũciũ burana ĩyo ndĩgacokio tondũ wona yacokio nĩ ndoge cigacinwo agathiĩ agacina rũciũ rũrũ rũngĩ rĩ ũkaigua rĩrĩa marambicana akĩmũria atĩrĩrĩ ithe ndiekũreheire burana nginya ndĩ hau ũkenda kũnyonithia burana ĩyo tondũ nĩ ĩrahũrĩirwo gwakwa yani nĩ marambicana ngĩiguaga kĩndũ kĩarehwo gwakwa gĩtingĩacokire kwao na hĩndĩ ĩno arathiĩ agathĩnja ngũkũ rĩ bado ngũkũ ici aretanĩra nĩ matharau tondũ bado no arathiĩ agakinyĩra kana ka mũirĩtu rĩu nona he mũirĩtu ndakwĩra ngugaga wa mĩaka kwa kana ka mĩaka 2 ndugire nĩ athire akĩhika no rĩu ona ahikĩte tondũ nĩ athire akĩremwo nĩ mũciĩ wake rĩ agĩcoka na kana kangĩ rĩ rĩu kana gaka rĩu rĩ ndiũ harĩa mamenyanĩire tondũ harĩa mbere mũirĩtu nĩ anjĩrĩte matioaine no rĩu nĩ ma gang up rĩu ndĩrumagwo nĩ sister ya Simon ngarumwo nĩ Mathĩ mũirĩtu ũrĩa nĩethaga namba yakwa nĩ arĩnumaga and on top of that rĩu mũirĩtu ũrĩa arĩethaga namba yake na ya sister yake ni tani ũguo na sister yakwa magakorwo mena namba 2 koguo niĩ ndĩrarumwo nĩ andũ ana namba tofauti haya niĩ ngĩmenya atĩrĩ mũndũ arĩrumanaga ndona nĩ namba yake ngaburoka athiĩ ndangĩ arumana tondũ ndamenya no mararumana rĩu mangang'ĩte andũ ana na rĩu on top of that nĩ moya kana gaka ka mũirĩtu ũyũ nĩ karĩthiaga gũcera gwa Simon mũirĩtu ũyũ wahikire nona nĩ acokire na mwana ũngĩ no rĩu nĩ ariumaga kũu agathiĩ mwana nĩ arĩthiaga gũcera kwao Simon niĩ ndiũĩ ũrĩa amenyire hĩndĩ ĩmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Nyambura nĩ ũkũbindika wĩtĩkĩre ĩ no thikũ ici rĩ he mũndũ ũnjĩrire rĩu anjĩrire nĩgetha ndikerwo mbere he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ Abi nĩ aratwarĩtwo gwitũ Sawa, ngĩmwĩra atakĩrĩ ũru, akĩrĩ kwao nake mwana ũcio akĩrĩ kwao tondũ manakĩhota ti kwao. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu rĩ akĩnjĩra akĩtwo athiĩ athĩnje ngũkũ. Imagine mũciari wĩna ũmũndũ kana mũciari wĩna Simon arĩ mwana wake nĩ akĩmene niĩ. Athiĩ ngũkũ yathĩnjwo rĩ, nona joint ya kũgũrũ harĩa ĩrĩ, joint harĩa ĩnyitanĩirio ũguo rĩ, joint ĩyo ya kũgũrũ kũmwe nĩyo aneagwo oke arugĩrwo. Nyũmba ĩyo ĩ mwana, ona ti mwana nĩ ciana, no tũkĩ assume ũcio marauga moĩ rĩ nĩ ũmwe. Ĩga akaneo kũgũrũ kũmwe na tondũ aneirwo mwana eho rĩ, no nginya gũgĩte bara, nĩ egũka nayo. Oka nayo agakiuga aneo kũrugwo. Na tondũ nyama ĩno ndĩngĩgĩtũigana ithuothe rĩ, agakĩrugĩrwo akaneo we akarĩa na agakĩhe mwana ũcio mũnini. Rĩu macio nĩmo maica marĩa twagĩtũra. Finally rĩ, hĩndĩ ĩno ndahũrĩire Mathi kũmwĩra ateithie mwana wake rĩ, ngwĩciria ũndũ ũcio no wamũingĩria na njĩra ĩrĩa wamũingĩrĩte naguo, no ngwĩciria ti kũmũingĩra, no gwethethaga ũndũ ũrĩa ũgũtũma Simon arĩo nĩ thĩna agathiĩ amũturĩrie maru. Tondũ ona nĩ ndirikanaga kĩndũ 2018 rĩ, hĩndĩ ĩno abutwo wĩra rĩ, bado harĩ o handũ ageragia kũmũgucia gũkarema, akĩmwĩraga atĩrĩrĩ, kana ũtigane tigana na mũirĩtu ũcio, ingĩkorwo no mũtigĩte rĩ, nĩngagwethera wĩra majuu. Na tondũ he sister ake ũmwe wabaũrĩte 2017 gũthiĩ majuu rĩ, koguo Simon onaga nĩma no ateithio, no Simon ndarĩ willing gũgũtũtiga tondũ condition yarĩ mwatigana nĩngagũtwara kĩ. Koguo rĩrĩa rĩu Simon rĩrĩa onire haha 2020 ũrĩa tũrĩirwo nĩ thĩna nĩ aranyua njohi agakoma bara hĩndĩ ĩmwe ngĩmũria atĩrĩ Simon, tondũ handũ ha wĩheage stress ũkoragwo na stress ici ciothe rĩ, kĩ ũtangĩnyihĩria mamu wanyu wone kana no ũtwarwo. Akĩnjĩra ingĩkĩmũnyihĩria atĩa na condition nĩ tũtigane nawe. Wa mbere ni ndingĩtĩkĩra ũthiĩ tondũ ũngĩthiĩ rĩ ni ndingĩkorwo ndĩna mũciĩ, yani ingĩthiĩ tondũ na ndamwĩra athiĩ majuu akarega. Na niĩ rĩ ingĩamua athiĩ rĩ ndamũtiga famĩlĩ nini ũũ ndamũtiga atĩa. Koguo Simon akĩrega. Arega rĩ, akĩikara mwaka ũcio wothe ũguo mũtugo ũcio wake wa kũnyua agakoma bara, mũtugo ũcio nĩ endereire ũguo nginya ngĩheo mwana. Ndĩna mwana wa wiki igĩrĩ rĩ, agĩka accident ĩngĩ ningĩ. No ndomĩrire mũno, no nĩ agũthirwo kũndũ irema icio na citiathiraga, ona agĩũka gũthiĩ rĩ, irema icio citiathirĩte wega. Aka accident rĩu rĩ, ngĩmwĩra rĩu haha Simon harĩa twakinya nyũmba rĩu nginya tũkinyĩte aranyua ũndũ rĩu nginya nyũmba ndĩrarĩhĩka. Na already nĩ twathamĩte nyũmba ĩrĩa tondũ nona kwĩna maid, kwĩna ciana na kwĩna mwana ũngĩ ũraciarwo. Nĩ twaumĩte nyũmba ĩrĩa tũgakorwo nĩ twathamĩire nyũmba nene, na kwa bahati mbaya 2020 kĩrĩa nĩ ndiganĩirwo covid ya strike rĩ, koguo nĩ nginya wĩra ũrĩa ndarĩ wa wine and spirit rĩ bado akĩhingwo. Kĩrabu kĩrĩa kĩngĩ ndaigĩte taũni wĩra ũcio ndwakĩhingwo andũ a njohi, koguo niĩ ndacoka nyũmba officially ndirĩ wĩra. Koguo mũndũ ũrĩa tũrategemea nũ nĩwe breadwinner. Na rĩu ndaheo mwana no nga ngũgĩcoka ona ko he handũ ngũthiaga gĩbarũa nĩ ngũgĩthiĩ, koguo niĩ ngĩcoka nyũmba. Koguo ona ngĩheo mwana nginya kũrugĩrwo nginya kĩ, Simon nĩwe warugaga, nĩwe wahiũhĩirie ũguo. No rĩu harĩa ndahania ta ndambia kũgĩa hinya wiki 5 rĩ, agĩcoka kamũtugo karĩa ga kũnyua njohi agoka rũciũ rũcinĩ. Na ti kwa mũhiki araire, araire kĩrabu gwakĩa. Na ti atĩ araire nĩ kwenda, araire tondũ ndangĩhotire kwĩrehe na niĩ ndĩkĩrĩ mũciĩ ndiĩmũgĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩno ndageragia kwaria na mamu wao kwarema rĩ, nĩ ndathiĩte nginya ngeta chairman wa stage yao, andũ arĩa marutaga no arĩa ndĩrona nĩ athuri, ngameta gwakwa, ngameta, ngamarĩria, ngamwĩra thaithai Simon, mwarĩrie mũmuonie njohi ũguo anyuaga ti wega, no kũnyua nĩ ekũmũ. Koguo nginya andũ a chairman na arĩa marutaga wĩra nĩ mamũgeretie. Haya, chairman ũyũ bado rĩ, onake no aramũiguĩra tha tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ ti accident ĩmwe kana igĩrĩ hau anagerio, koguo nao no maramwarĩria gũgakĩrema. Rĩu ithuĩ tũkĩamua itua rĩa atĩrĩrĩ, ha njohi tũtikũmũria, no nĩ agerie, nĩ ngũgeria na njĩra ĩngĩ, bado hũrĩre mamu wao tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Ngĩhũrĩra mamu wao rĩngĩ, mamu wao rĩu akĩni assume ndahũra thimũ ngĩmburokwo, koguo niĩ ngĩiganĩra. Kwa bahati mbaya mamu wao akĩrwara, arwara gĩtuĩka nĩ akoma thibitarĩ, koguo Simon agĩthiĩ kuona mamu wao thibitarĩ. Athiĩ kũmuona agĩkĩũrio rĩu rĩ, tondũ nĩ ũrakĩregire gwĩka atĩrĩ, nĩ ũraregire gũkaga thibitarĩ rĩ, kuma rĩrĩa rĩothe ndakomire thibitarĩ, akĩmwĩra mami, nĩ thaa ici tũraria nawe nyũmba yakwa ĩrorete kũhingwo. Niĩ ndirĩ nginya rent, gwakwa no na mũtumia wakwa ũrĩa ahana, mwana mũtumia wakwa nĩ mũciire, na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, niĩ nĩ ndĩramenya maica maitũ ti mega. We ngwĩciria na tha tondũ nĩona nginya mwana wake ũrĩa ahana rĩ, niĩ Simon akĩnjĩra ũrĩa itangĩkwĩra kana nĩ ma kana maheni rĩ, mamu wao nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ke ũtangĩcoka nyũmba ĩrĩa kũndũ yani kũrĩa akĩte kũrĩa rĩu gwekĩragwo plumbing, ũthiĩ wĩikarage kũu. Ngĩmũria arakwĩrire ũgaikare wĩ wika kana arakwĩrire tũthiĩ nawe? Ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ. Ngĩmwĩra rĩu Simon nĩ ma tondũ nyũmba ĩno nĩ kũhingwo ĩrahingwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka ndĩrenda twĩbange tondũ tũrĩ andũ agima na tũcore. Githĩ ndirĩ mũciĩ rĩ, no ngorwo agĩbatara mũtumia thaa ici. Ũhana ta wacoka kwanyu, na niĩ hana ta ndacoka gwitũ. Wona ndacoka gwitũ rĩ, we ũthiĩ wonie mamu wanyu nĩ tũratiganire, we nĩ ũramenya ũrĩa ũrĩtũteithagia, akuonage hau tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake, tũmũcorere wone wĩra. Koguo ũguo nĩguo wĩra wa Dubai wonekire. Agĩthiĩ akĩbanga agĩcoka kuo, no rĩu acoka rĩ, anina mĩeri kĩndũ ĩna rĩ, akĩona nĩ ndarega. Rĩu nĩ aranjĩra tũkombore nyũmba, rĩu onake mũtũrĩre wa kũrĩa nĩ ũramũrema, nĩ arenda tũkombore nyũmba, no nyũmba ĩno aranjĩra tũkombore, aranjĩra tũkombore nyũmba single. Nyũmba ĩno single rĩ, nĩ nyũmba ya 2,000 nĩ sawa, no na nyũmba ĩno ya 2,000 rĩ, ti 2,000 angĩona tondũ bado no anyuaga. Ona mĩeri ĩno ĩna njikarĩte mũciĩ rĩ, nginya pamper ya mwana nĩ ĩraga ndangĩgũra, atũraga kĩrabu we. Ona wahũra thimũ kaingĩ yoyagwo nĩ airĩtu a irabu. Ai, niĩ ngĩnoga, niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ ndĩratuĩte matua ma gũikara gwitũ, ndatua itua rĩa gũikara biũ, we ikara kwanyu na niĩ njikare gwitũ. Akĩnjĩra we ndegũikara kwao, agĩthiĩ agĩkombora nyũmba na hau kacingo. Agĩthiĩ agĩkoma thĩ thikũ igĩrĩ anga ningĩ akĩnoga, akĩwacoka kwao rĩu officially. Akĩnina mwaka ũmwe rĩu, twanina mwaka mũgima. Twanina mwaka mũgima rĩ, akĩhũrĩra mũthenya ũmwe. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndathiĩte nginya rĩu hakwa nĩ ndatuĩte itua, nĩ ndatua itua rĩu na ngoro yakwa ndirenda mũthuri, tondũ nĩwona ona haha ndatigana nake atĩ ndamwĩra to nĩ tũgũcora tũracora atũteithagie nĩgetha tũkorwo twebanga tuone nyũmba ĩngĩ. Handũ ha gũtũbanga rĩ, ambĩrĩirie rĩu nĩ hĩndĩ ekũnyua biũ tondũ nĩona nabathi. Ona cukuru ĩrarĩhagwo rĩ, nĩ araremwo nĩ kũrĩha. Out of cukuru ĩyo yarĩhagwo 19,000 ciana igĩrĩ rĩ, nĩguo akinya cukuru kũhingũrwo agatũma 1,000 ĩyo. Na ti nĩ agatũmĩra 1,000 ĩyo, agatũmĩra hendi. Koguo rĩ, nginya kũnona niĩ nĩ ndamũhũthĩirie mũtũrĩre na njĩra ya atĩrĩrĩ, nĩ ndauma nyũmba na cukuru ĩrĩa ciana ici irathomagĩra rĩ, ĩrarĩ cukuru ya goro. Ndĩraciruta cukuru ya goro, cukuru ciana icio ciathomagĩra cukuru ya 30,000 kĩndũ rĩ, ndamarehe cukuru ya ũmwe e 6,000, ũcio ũngĩ arĩ 13,000 tondũ arĩ boarding. Koguo nĩ 19,000 ciana cierĩ. Rĩu mwana ũyũ ndamũikia boarding tondũ rĩrĩ, cukuru harĩa mĩaka rĩu harĩa akinyĩte rĩ, arĩ grade kĩ, arĩ grade 6, na grade 6 ĩyo rĩ, no nginya akorwo yani rĩu akorwo kĩrĩa mũno na gĩthomo. Koguo ngĩmwĩra atĩ kĩrĩa ndĩrona nĩkĩo ndĩtũma, nawe kĩrĩa ũrĩonaga ũgatũma kuo tũkahũthia bithi. Na tondũ ndakĩrĩ na rent na ndaratũhe irio rĩ, no harĩ ũndũ ũngĩtũma nĩ araritũhĩrwo. Ndonaga out of cukuru ĩgĩthiĩ kũhingũra tũma 1,000 akauga ĩyo nĩyo aronire. Na nĩma nĩyo akoragwo nayo tondũ akoragwo e mũrĩu throughout. Koguo rĩu ngĩona mũndũ ũyũ ndarĩ serious na mũtũrĩre. Na ningĩ rĩ, mũndũ ũyũ angĩgakwĩra moko-inĩ makwa na atũraga na accident thaa ciothe rĩ, gũgatuĩka nĩ niĩ. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ndatua itua ndirenda kũhika rĩngĩ. Rĩu ngĩgĩikara mũciĩ. Thutha wa mwaka ũmwe niĩ ĩhĩ, before mwaka ũyũ ũthire nĩ ndakoretwo ndamũtwara mbere ngĩmwĩra tondũ nĩ ũregete nginya mbeca icio cia kũrĩha cukuru rĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩamba ngĩciria, meciria makwa makĩhenia, ndeciragia atĩ nĩ gũthondeka ndĩrathondeka. Ngĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ gwa ciana ĩ, ũkomiti ũrĩa ũrĩhaga cukuru. Athiĩ kũu rĩ, tũgĩtwo, agĩthiĩ agĩthaithanĩrĩra akiuga we rĩ, ndathũire ciana ciake na we ndaregete, no niĩ njĩtĩkĩre njoke nyũmba, we ndarĩteithagia ciana e mũciĩ. Agĩcoka akiuma hau we na magũrũ make agĩtwarana agĩthiĩ kwa AG, agĩthiĩ agĩetha namba ya AG, akĩaria AG ũrĩa tũnyitithanĩtie. Nĩ athiĩte kwa AG maita maigana ũna na tũgekwo counseling. Tondũ maũndũ maya mothe aranjĩka na kũrumagwo rĩ, niĩ nĩ ndahĩa ndauma agathiĩ agathiĩ kwa AG ũcio agathaitha, mũtumia ũcio nĩ amũĩ na nĩ endete Simon mũno. In fact Simon ngĩraikarire nake rĩ, nĩ mũndũ ũrarĩ na ũhoreri mũingĩ, ona ũngĩrwo nĩguo ekire nĩ ũkũmũtetera. Nĩ mũhoreri na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ mahotaga kũmũthikĩrĩria, ngetwo ngekwo counseling, agekwo counseling tũgacoka nyũmba. Ona mĩaka ĩno yothe ndaikara nake rĩ, nĩ through counseling icio nĩ tũrathiĩ counseling sessions nake. Tũgathiĩ tũkarĩrio rĩngĩ, tũkarĩrio nĩ athuri, mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Rĩu koguo hĩndĩ ĩno athiĩ aria na AG rĩ, tũkĩaria nake akĩnjĩra nĩ atua itua nĩ auga na kanua gake na nĩ egũcenjia. Na kĩrĩa gĩatũma oige ũguo rĩ, ona gũkũ guothe tũtũraga tũhĩtanagia, ndakwĩra nĩ ndanarakara ngoima ngathiĩ rĩ, ingĩmũtiga nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ndainũkaga. Athiĩ agetha nyũmba ĩngĩ agakombora, akahũrĩra akanjĩra atĩ ũcokie ciana ciakwa gwakwa ĩ, githĩ ti niĩ mũru, ndona njehere. Agathiĩ kaba akomagĩre nguo kũu athiĩ, no ona nyũmba ĩno ndagaikara, akanjĩra we ndangĩhota gũikara nyũmba ĩrĩa ciana ciake itarĩ. Koguo niĩ nĩ ndakinyire handũ niĩ ngĩtua itua ndikora, tondũ ona ndora rĩ, nyũmba ĩno tũmĩtigaga We ndegũkorwo kuo na ndigũkorwo kuo, agathiĩ akombora nyũmba ĩngĩ. Koguo ngĩona nĩ wana ndĩnaguo, ningĩ itua hakwa ndigakĩũra. Rĩu hĩndĩ ĩno athiĩ twarĩrio rĩ, akiuga we nĩetĩkĩra nĩarĩrehaga cukuru ũrĩa kwagĩrĩire, nĩegũpunguza njohi, but at the same time as a wife rĩ, na niĩ njĩtĩkĩre njoke nyũmba nĩgetha onokorwo nĩ mĩago ĩyo rĩ ĩkĩthire. Ngĩmwĩra nĩ ndikwamba gũcoka, amba wone niĩ commitment. Koguo Simon agĩthiĩ cukuru akĩoya namba rĩu akĩra head ndarenda namba ĩno ya thimũ, aheo rĩu arenda kuonania nĩ aratuĩkire mũthuri, na nĩma akĩkorwo nĩ arĩrĩhaga, no ndarĩrĩhaga cukuru na njĩra njega. Yathiĩ agatũma 5,000, rũciũ 2,000, ngahũrĩra head ngamũria head nĩ ũtũmĩirwo kĩndũ, akanja ndatũmĩrwo 2,000, ngamwĩra iganĩra kĩrĩa nani ndona rĩ, ngarĩha cukuru ciakorwo ciĩ kĩru rĩ, ngera head ona watũmĩrwo icio ingĩ rĩ, ndũkanakiuge nĩ watũmĩirwo ĩ, reke cigakaba kĩ tamu ĩyo ĩngĩ, tondũ macio nĩmo maica marĩa twaikaraga. Na head ũcio akĩnierewa mũno. Ciana ciakwa igĩthomera kũu standard 6 na 7, na tũkĩrora grade 8 rĩ, ngĩruta ciana cukuru ĩyo. Na kĩrĩa gĩatũmire hĩndĩ ĩyo ndĩmarute rĩ, ndiamarutire atĩ tondũ wa kĩ, tondũ kũu kwarĩ kwega, mwarimũ ũcio nĩ atwerewaga na nĩ arerewa mũndũ ũyũ ũrĩa ahana, no rĩu rĩ, ngĩona ciana ciakwa mwana ũyũ ũmwe gĩthomo gĩake ti kĩega, koguo ngĩmũcenjia, ngĩmacenjia cukuru. Ndamacenjia rĩ, that was last year part 1 2023, ngĩmacenjia cukuru. Simon agĩkorwo nake nĩ akĩapplyga wĩra hĩndĩ ĩyo, no hagacagaca-inĩ rĩ, mwaka ũyũ ũmwe twatigana rĩ, ndĩronire biũ nĩ kwarema na nĩ commit nginya cukuru na nĩ ndarega gũcoka rĩ, nĩ anjĩrie kana ahikanie. Ngĩmwĩra ĩ, ngĩmwĩra we waikara wona kĩndũ kĩrĩa ũngĩka nĩ kũhikania rĩ, hikania, niĩ ndiregete. Agĩthiĩ akĩnjĩra nĩ ekũhikania, na ngĩkĩmwĩra mũtumia ũcio kuona ihũa ũgũthiĩ ũgũre nduka-inĩ ũhikanie rĩ, wahikania. Ningĩ ona no nyende kuona atĩrĩrĩ, ũrĩa mangĩikarania na mamu wanyu atuĩke example mũtũrĩre-inĩ wakwa. Akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩciria nĩ itherũ rĩ, ngwĩciria harĩ o handũ ehocetie mũirĩtu mwaka ũcio ũmwe. Agĩthiĩ agĩetha mũirĩtu, agĩthiĩ akĩhikania. Anjĩra nĩ ahikania, ona ndiarĩ na thĩna. Koguo ona tũkĩaria nake na thimũ, twahũraga story, tũtiaranaga ona tũtiumire tũranĩtie ũrahikanirie nĩkĩ. Koguo Simon akĩhikania, akĩnina mĩeri ta ĩtano ũguo. Na niĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ arandeithia, no wona aikaranga rĩ, ona mũndũ nĩ ekũmũnengera pamper, enda ũperekee fulani ũguo. No ti atĩ nĩ kuonana tũtangĩonanire, niĩ nĩ kũmia ndomirie ngoro, ngĩmenya atĩrĩrĩ, kũngĩgatuĩka tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ahikanirie mweri ũmwe gwatuĩkire nĩ ndacangĩire rĩ, ũguo thaa ici ingĩingĩra mũciĩ wake rĩ, kana hũre thimũ rĩ, gũgatuĩka nĩ ndĩrathũkirie mũciĩ ũcio ũngĩ. Koguo niĩ ngĩamua ndikamũhũrĩra, ngĩmũblock, no ahũra rĩmwe nĩ ahũraga thimũ ya mũndũ wa wĩra, rĩngĩ agatũma mami ũguo, akagera haitũ mami nĩ arĩ na nduka, agathiĩ agatiga arĩha pamper ũguo. Hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ akĩarĩria mũno, nĩgetha ona ahikanie rĩ, nĩ ageretie kwaria na mami mũno, na mami akandindĩka mũno njoke. Ngĩra mami, niĩ ũngĩmenya maũndũ marĩa ngereire na Simon rĩ, ngĩgakinya haha rĩ, reke Simon ahikanie. Ũguo arauga nĩ ekũhikania rĩ, niĩ ndiragũra guoya nĩ ahikanie. Agĩthiĩ agĩkĩhikania, na andũ othe makĩambia kũnjĩra ĩ nĩ arahikania, ngĩmera nĩ njũĩ nĩ arahikanirie, magĩciria nĩ itherũ. Ngĩmera niĩ nĩ njũĩ Simon nĩ arahikanirie na ndĩ sawa, tondũ nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, mũtugo wake atangĩcenjia gũtirĩ, ona niĩ nĩ gũkirĩrĩria. Haya, ahikania nina mĩeri ĩyo ĩtano rĩ, niĩ ndiũkĩra moranirie na mũirĩtu. Mũirĩtu akiuma irima, tondũ hĩndĩ ĩno rĩu mũirĩtu ũcio ora rĩ, kamũtugo karĩa gake ka kũnyua njohi rĩ, no anyuaga, ona niĩ hĩndĩ ĩyo aratũmana pamper akarĩha geka atĩa rĩ, no ndĩrerwo okire e mũrĩu, koguo no korwo mũirĩtu no njohi yamũnogetie, niĩ ndiũĩ. No mũirĩtu nĩ anjũĩ, ngĩigua niĩ ndioĩ mũirĩtu ona thura, no mũirĩtu nĩ anjũĩ, tondũ nĩ he hĩndĩ ndirikana nĩ atĩa gwathire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwani hata Jerry ndiye anakujua. Rĩu anjĩra ona mũirĩtu ũcio nĩ anjũĩ. Ngĩmwĩra njũĩ atĩa, akĩnjĩra ĩhĩ nĩwe warĩ mũtumia wakwa, koguo rĩ, ona ingĩkũhũrĩra nĩ kũhũra hũrĩte thimũ, na hũrĩte anga thaa 7. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩhũra thimũ ũrahũra mũtumia waku eha? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, agĩkũĩ, ona akĩhika gũkũ akĩũĩ, ehe ona ti akĩhika, akĩũĩ ona agĩũka gũkũ nĩ arĩ ndĩ mũtumia. Niĩ Nyambura ona ti kũhikania ahikanĩtie. No tondũ anjĩra ũguo rĩ, niĩ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, ũngĩona ũguo matiraiguana, nĩkĩo arauga we ti kũhikania ahikanĩtie, nĩgetha mũirĩtu agĩturwo athiĩ. Niĩ na niĩ rĩ, ngĩmũrengera thimũ ngĩmburoka, na by the way ndamũblock hĩndĩ ĩyo ndiahingũrire thimũ rĩngĩ, ona ndiaririkanire kũndũ ndĩraburokanire. Ũguo ona ndamũblock rĩ, aikaranga kĩndũ thutha wa kĩndũ mĩeri 3 rĩ, rĩrĩa ndatuire gwethwo rĩ, ndethirwo nĩ thumu anyuĩte. Na thumu ĩno nderwo anyuĩte rĩ, hakwa nginya ũmũthĩ ndionaga tarĩ thumu anyuĩte, no nĩ arĩ mũrwaru biũ. Tondũ nĩ ndambĩte ngethwo nĩ mũthigari ũngĩ warĩ mũrata wake, Nĩ arĩ na cira borithi kũndũ ahũrĩtwo nĩ mobu handũ na ti yani ti mobu yani sorry nĩ kũndũ akĩinũka rĩ arĩa manyuaga nao rĩ makĩmuma thutha ndiũ makĩngang'apu nĩ ũndũ wa puru arĩ mũndũ wa puru mũno makĩmũhũra koguo agĩtwara cira mũthigari ũcio agĩũka oĩ tũrĩ o hamwe ngĩmwĩra niĩ tũtitũraga hamwe koguo mũthigari ũcio akĩnjarĩria akĩnjĩra mani nĩ njũĩ kĩhiko kĩanyu na nĩ njũĩ kĩhiko kĩanyu nĩ gĩa gũtura mũndũ na tondũ nĩ ndĩmũĩ ĩtĩkĩra tũcokie Saimo mũtũrĩre-inĩ waku Saimo ũrĩa arenderea nĩ aratho ngĩmwĩra aca mwĩra no nĩ ngwĩciria agĩthiĩ rĩu mũndũ ũrĩa wacokire kũnjetha rĩ nĩ mũrata wake mwanake wĩho wetagwo Wanga Karanja mwanake ũcio agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ twakũhũrĩra thimũ na thimũ yaku ĩrauga mbici mbici na Simon anyuire thumu ngĩmũria kũ kĩnja Simon anyuire thumu ningĩ tondũ no endete mũndũ nĩ wa ciana ciaku ti ũgĩteng'ere o kagũro gaka gakwa kanandehera mehia ihenya o kuo mũndũ ũnyuire thumu rĩ tondũ akuga nĩ anyuire rĩ ndirake expect mũndũ ũkuire ndakinya kũu rĩ nĩ marĩ mũrwaru wega biũ hakũrwo ararĩ mũrwaru no ndigũcia nĩ thumu anyuĩte no we ũĩ kĩrĩa ekĩte kana nĩ njohi ciagĩtũraga anyuaga rĩngĩ na ndararĩa rĩngĩ nĩcio ciakĩrehete thĩna ngĩmuoya ngĩmũtwara thibitarĩ koguo gĩkorwo rĩu o mũthenya nĩ ndĩthiaga kuo ngamũrora nginya akĩhona ahona rĩu agĩkĩambia kũnjĩra ũrĩa agereirio nĩ mamu wao ihinda rĩu aikarĩte na mũirĩtu ũcio maũndũ marĩa magereire tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ he is very good at kũ create story rĩ of course ni ndiamũtrustire ngĩmwĩra rĩu rĩ ti atĩ nĩ gũcoka ndĩracokete ũhe mathĩna makwanyu ndĩrenda kũmenya mũirĩtu eha tondũ nĩma ndarora nyũmba ĩyo rĩ ndĩarĩ na any sign of kwĩ mũtumia gũtiarĩ nguo no nĩ ndirikanaga rĩu ndĩrambirie kũmbĩrĩirie gũcokia memory nĩ kwarĩ na kamũnyonyi ndonete nyũmba ĩyo nĩ kwarĩ kamũnyonyi no gũtiarĩ nguo na ngĩũria hĩndĩ ĩyo kamũnyonyi nĩ gakĩ ngĩrwo kamũnyonyi nĩ ka mwana ũrĩa wokĩte wa mĩaka ĩtano rĩ nĩ anyuaga na mũnyonyi ngĩmwĩra mwana wa mĩaka ĩtano angĩnyua mũnyonyi atĩa akĩnjĩra ũguo nĩguo areretwo